Jesu, wimwega, wimwega Jesu, wimwega, wimwega Jesu. Mwathani agocwo. Rucinĩ rwega, Ngai nĩ mwega, nĩ atũririkanĩte, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tũtongorio nĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, tũtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa Danieli mahoya-inĩ, twĩ mahoya-inĩ, tũtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa Danieli 2 mũhari wa 20, Danieli 2 mũhari wa 20, nĩkĩo gĩgũtũhingũrĩra na mahoya. Tuhingũre na mahoya rũcinĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Danieli 2 mũhari wa 20. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ no ũhoti nĩ ciake. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ no ũhoti nĩ ciake. Koguo ngwenda tũkĩre na igũrũ tũtongorio na please twambararie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, tũkumie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, tondũ nĩrĩo rĩtũhotanagĩra, tondũ nĩrĩo rĩna ũũgĩ, nĩrĩo rĩna ũhoti. Ũguo ngwenda tũkĩre na igũrũ rũcinĩ rũrũ, twambararie Ngai ũyũ, tũgocithie Ngai ũyũ, rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai tũrĩambararie, tũrĩkumie, tũrĩgoce, tondũ nĩrĩo rĩatũtũma tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Tondũ ũũgĩ no ũhoti, tiga nĩ ũhoti wa Ngai tũtingĩhota gũkinya, tiga nĩ ũũgĩ wa Ngai atũhete, agatũhe ũũgĩ wa kũhota gwĩka maũndũ tũtingĩhota. Ũguo ngwenda tũkĩre na igũrũ, twambararie Ngai ũyũ, ũgocithie rĩtwa rĩrĩ rĩa Mwathani ũyũ, wambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tondũ nĩ rĩtwa rĩna hinya, nĩ rĩtwa rĩa gũkumio, nĩ rĩtwa rĩa kwambarario, nĩ rĩtwa rĩna ũhoti, nĩ rĩtwa rĩna ũũgĩ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngwenda twambĩrĩrie. Ngai tũhoe. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo rũcinĩ rũrũ, Ngai nĩ twagũthathaia Ngai, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambara, nĩ twagũkumia mũno Mwathani. Twahoya Jehova Ngai ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ngai twetia hinya waku tũhothamakĩre Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩrĩ rĩaku Mwathani Ngai nĩrĩo tũka gũkumia rũcinĩ rũrũ Ngai. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikanage kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Reke ndũkanage gũkumio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Reke ndũkanage kwambarario kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaia rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai, tũnyitanĩte na athuri, tũnyitanĩte na atumia, tũnyitanĩte na anake na airĩtu Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ, na ciana nini cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Mwathani. Tũũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, o gũkumia rĩtwa rĩrĩ rĩaku Ngai, kwambararia rĩtwa rĩrĩ rĩaku Mwathani, kũgocithia rĩtwa rĩrĩ rĩaku Ngai, kuga rĩtwa rĩaku nĩ itheru, kuga rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku tũgũtũũra rĩkumagia Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Rĩrĩa twambararia rũcinĩ rũrũ Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, twahoya vĩva, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Rũcinĩ rũrũ Ngai tũkĩambĩrĩria, rũcinĩ athuri makĩambĩrĩria, rũcinĩ rũrũ Ngai atumia makĩambĩrĩria, rũcinĩ airĩtu makĩambĩrĩria, rũcinĩ anake Ngai makĩambĩrĩria, praise and worship gĩkĩambĩrĩria Mwathani, tũkĩambĩrĩria Ngai, o Jehova Ngai ona macini ciothe ikiambĩrĩria Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twahoya vĩva, twahoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai, marĩtwa maitũ Mwathani Jehova nĩ twameheria, twekĩra rĩtwa rĩaku Mwathani, tũrĩgocithie rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, o tũrĩa ũragocwo kũu igũrũ mũno, o tũrĩa ũrambararia kũu igũrũ mũno. Ngai nĩ twa matu-inĩ, tũka gũkwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũka gũgũtĩithia rũcinĩ rũrũ Ngai mũtũũra muoyo, tũka gũkũnenehia, tũka kuga nĩ wĩkaga maũndũ manene, tũka kuga Jehova Ngai ũũgĩ nĩ waku, tũka kuga Ngai ũhoti nĩ waku, ũhotaga Ngai mũtũũra muoyo gũtũhotithia gũkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, twetia vĩva Ngai, twetia vĩva Mwathani rũcinĩ rũrũ Ngai mũtũũra muoyo. Ndahoera athuri othe
ndahoera atumia othe, ndahoera anake othe na airĩtu othe. Jehova Ngai ũmeke maũndũ manene, ũmahotanĩre Ngai ũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Twahoya Jehova Ngai ũtũhotanĩre Jehova Ngai tondũ wĩ mwega. Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩneana kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai ũtũhotanĩre, ũtũrũĩrĩre, ũtũtigithũkanie na ũru wothe, ũtũtigithũkanie na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigithũkanie na maroho ma mwĩtĩĩo, tũtigithũkanie na maroho ma kwĩyambararia, tũtigithũkanie na maroho ma kwĩhũra gĩthũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigithũkanie na maroho ma ũmaraya, tũtigithũkanie na maroho ma ũtharia, tũtigithũkanie na maroho mothe Ngai ma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho waku mũtheru athamake, hinya waku Ngai ũthamake, ũhoti waku ũthamake, ũũgĩ waku ũthamake, hinya waku ũhotane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, twahotera twagũcokeria ngatho na twoiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wata Kariuki, Pastor Kariuki, kuja uendelee. Praise Jesus. Mwathani agocwo rũcinĩ, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtwara na gũtũkinyia nyũmba-inĩ yake, nĩ tondũ kiugo kĩrauga nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kiugo na inyuĩ mũigua mũiganĩire na mũigua mũkenete nĩ tondũ mwĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Tondũ twĩ mathaa ma mahoya ndĩrenda tũthome kiugo. Kiugo kĩ Jakubu nĩonete Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthoma Jakubu 2 kwanjĩrĩria hau 19 nĩgetha gĩtũtongorie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mahinda ma mathaithana. Tũgĩthaithana kwĩ Ngai witũ na nĩ agũtũigua. Mũkinyĩte hau 13:75. Kene ngũthoma. Wee nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe. Mwathani agocwo.
nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai no ũmwe, ũguo wĩkĩte no wega. Mwathani agocwo. Ũguo mwĩkĩte no wega. Ona ndaimono nacio nĩ ciĩtĩkĩtie igakĩinaina. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa mũthĩ twenda gwĩtĩkia Ngai nĩ ũmwe. Mwathani agocwo. Nĩgetha ndaimono ciothe ingĩenda gũtakia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke wa gũcinainia. Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Tũrenda rĩu twambe tugĩrĩrie ũhoro wa ndaimono ici nĩgetha ciĩtĩkie atĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe. Andũ a Ngai nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe? Ndĩrenda twanĩe na mũgambo mũnene nĩgetha ndaimono iria cingĩkorwo ikĩenda kwatakia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ cituĩke cia kũinaina, tũtuĩke a gũcinainia nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie, tũgũtara 1 nginya 3 tugĩrĩrie ndaimono ici rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũciĩre Ngai no ũmwe na nĩwe tũratungata rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũtigũcenjia nĩ tondũ ũcio Ngai nĩwe tũratungata rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono rĩngĩenda gwatakia athuri matigoke kĩgongona-inĩ nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono rĩngĩenda kwatakia macini citũ nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono ciothe ona ingĩenda kũnyita TV itũ ndĩgakinyĩre andũ matũra-inĩ me mothe nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no nginya cituĩke cia kũinaina nĩ tondũ tũtungataga Ngai ũmwe, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩoguo ndĩrenda twĩharĩrie. Samuel ndũkĩoe microphone. Tugĩrĩrie ndaimono ici rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũciugĩrĩria maita 3. Ndatara 1 2 3 tũkaugĩrĩria ndaimono irĩkũ. No ũkagweta nyũmba ya Ngai, ũkagweta athuri, ũkagweta matigatakwo nĩ ndaimono irĩkũ. Ũkagweta macini, ũkagweta indo ciothe cia kĩgongona gĩkĩ iria ciothe ingĩkorwo ciohetwo nĩ ndaimono ici tũmenye atĩ nĩ ikũinaina. Tondũ no cikorwo ciohete nginya indo citũ nĩgetha tũtikahote kũgoca mũthenya wa ũmũthĩ. No ciũkore ciohete athuri aitũ, atumia aitũ, ciana citũ nĩgetha matikahote kwambararia Ngai ũyũ na twerwo Ngai nĩ ũmwe. Kĩoguo no to nginya tugĩrĩrie ndaimono ici rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ imenye tũratungata Ngai mũtũra muoyo. Ngai warutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha atũkuĩre nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene tene. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Mũtikĩharĩrie. Tũgũtara 1 2 3 tũkaugĩrĩria ndaimono ici nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩharĩirie? Haya. 1 2 3. Shindwe katika jina la Yesu. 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 Ndaimono ciothe ingĩenda gũtũataki nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ituĩke cia gũtũma, ituĩke cia gũtũma nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Ndaimono ici nĩ cikũnina rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono ici nĩ ikũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Ndaimono ici nĩ ikũmenya nĩ kũrĩ Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani agocwo. Twauga Ngai no ũmwe na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ me mothe. Kĩoguo ndaimono ciothe ingĩenda gũtakia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciramenya atĩ Ngai tũratungata Ngai ũyũ, Ngai cio mũtũra muoyo. Reke tũthiĩ ibuku rĩngĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Twauga twaciugĩrĩria nĩ ikũmenya indo citũ nĩ ikũrekia maũndũ maitũ mothe matigũtuĩka gũtakwo nĩ ndaimono ici. Tũgũthiĩ Akorinitho wa mbere. Tũkagenwo tũrĩ o mahoya-inĩ. Ndĩrenda gũthiĩ ũgĩthoma nĩgetha twatua kũingĩra mahoya-inĩ tũmenye tũrenda kugĩrĩria ndaimono mũthenya ũrĩkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Akorinitho wa mbere 1 kwanjĩrĩria hau 23. Mwathani agocwo.
tuikare tuiguite biu nigetha tugererie ndaimono ici itigatuike kuya meciria maitu ona itigatuike cia gutuhingica maundu-ini memo. 23 na ni guthoma Akorintho wa mbere 23 kwa jiha 23 mwathani agocwo 12:94 twenda kumenyithio horo o ndaimono ici ati Ngai ura turatungata ni Ngai wi muoyo. Mwathani agocwo. Ana ni guthoma amu Ayahudi metagia ciama. Mwathani agocwo. Ati Ayahudi metagia ki? Nao Ayunani macaragia ugi. Mwathani agocwo. No hani ho ndera tunyite riu kiugo kia twira amu Ayahudi metagia ciama. Mwathani agocwo. Amen. Nao Ayunani macaragia ugi. Mwathani agocwo. Amen. No ithuĩ Ngai no ithuĩ tuhunjagia uhoro wa Kristo. Mwathani agocwo. Amen. No ithuĩ tuhunjagia uhoro wa Kristo uria mwambe muti iguru, naguo uhoro ucio ni muhinga hari Ayahudi na hari andu a nduriri no urimu. Mwathani agocwo. Amen. Kiugo ndaimono ici cionaga utungatira tutungataga tari urimu. Turenda gucimenyithia rucini rwa muthenya wa umuthi ati na ithuĩ tuhunjagia uhoro wa Kristo uria mwambe muti iguru. Mwathani agocwo. Ithuĩ tutikuhana Ayahudi aria metagia ciama. Mwathani agocwo. Ithuĩ tutikuhana Ayunani aria macaragia ugi. Mwathani agocwo. Ithuĩ tugutuika tukuhunjia uhoro uria wa Kristo uria mwambe muti iguru, ni tondu no turerirwo twahunjia Kristo uyu uthamaki wa tweteirwo ni wa kuhunjagiria aria arwaru magatuika a kuhona. Mwathani agocwo. Nikio turero no ithuĩ tuhunjagia uhoro wa Kristo. Mwathani agocwo. Kiugo rucini rwa muthenya wa umuthi tucamanitie ha nigetha tuhunjie uhoro wa Kristo uria wambirwo muti iguru, nigetha twahoera arwaru magatuika kuhona, nigetha twohorithia kigongona gigatuika gia kuohorwo, nigetha tweteria andu neema magatuika kuona neema. Nituguthi na mbere. No kuri andu aria metitwo Ayahudi ona Ayunani, Kristo niwe hinya wa Ngai na niwe ugi wa Ngai. Mwathani agocwo. No kuri andu aria metitwo Ayahudi na Ayunani, Kristo niwe hinya wa Ngai. Turenda kumenyithia aya Ayahudi na aya Ayunani aturerwo maretia ciama na ugi ati hinya wa Ngai tuhunjagia uhoro wa Kristo uria wambirwo muti iguru, nigukorwo urimu wa Ngai uria ugi kuri uria uigi gukira andu, onaguo uhuthu wa Ngai ni uri hinya gukira andu. Mwathani agocwo. Amure ariu a ithe witu. Mwathani agocwo. Ariu ithe witu, kibarei mwitire uria mwetirwo naguo. Mwathani agocwo. Kibarei uria mwetirwo naguo. Mundu ni uyu uria etirwo, muone ati andu aria ete hari aingi. Muone ati andu aria ete hatiri aingi. Mwathani agocwo. Toko nikio takiingiha kanitha-ini tondu aria ete ti aingi. Muone ati andu aria ete hatiri aingi ogi na ugi wa guku thi. Mwathani agocwo. Na hatiri aingi mari na hinya, na hatiri aingi mari na igweta. Mwathani agocwo. Kiugo mutikana make ati tondu mutikoragwo mwina igweta ona thiini wa bururi, mutikana make tondu mutiri aingi, no mumenye atiri rucini rwa muthenya wa umuthi muhunjagia uhoro wa Kristo uria wambirwo muti iguru. Mwathani agocwo. Na niwe turenda gwita rucini rwa muthenya wa umuthi Kristo wambirwo muti iguru. Niwe turenda gwita rucini rwa muthenya wa umuthi atuike wa gutuinainiria ndaimono iria ciothe ingenda gutwataki muthenya wa umuthi. Atuike wa gutuinainiria ndaimono iria ciothe cingenda kuinainia utungata wa athuri. Atuike wa guka muthenya wa umuthi, atuike wa kuinainia
undu wothe gutuika kigoco kia muthenya wa umuthi gitikagirire ni tondu ni tuwe ithui tukuhunjia Kristo uyu ngina Jesu akagira kanitha tukugoca ngina Kristo akagira kanitha. Ngai wa mwenda kimurathime riu ndira twarahuke na iguru tuhoe Ngai ainainie ndaimono ciothe ingikorwo ikienda kwata kigongona gitu ainainie ndaimono ciothe ingienda gutwataki ni tondu twerwo tuhunjagia Kristo uria wambirwo muti iguru nigetha twahunjiria aria arwaru magatuika kuhona. Mwathani agocwo. Worship ni atuthie na mbere na mahoya tuhoere kigongona tuhoere mairo na maitu kuria guothe mainainitio ndaimono ingenda guka gututingithia ri Ngai atuka kuinainia ndaimono icio. Amen. Otoreta to gloria maitho maitona igoro Mungu mwega Ngai
twagwĩta Baba nĩ ũgũtuĩka wa gũtũigua Mwathani, ndũngĩtuĩka wa gũtũũmĩria ũthiũ waku Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakwĩra wĩ mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwetia ndũgũ Ngai Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani, ndũgũ ĩrĩa terera na Ibrahimu Mũrungu mwega Ngai, nginya arakũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe Baba nĩ ũndũ wa ndũgũ Mwathani. Ĩyo nĩyo twetia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũtuĩke Baba gũtungata manothe na ũthingu na ũhoro wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe tũreta Ngai Mũrungu mwega Ngai, tũkiuga ndaimono yothe ngĩenda kwarahũka Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩyo tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmĩra ithuĩ tũratungata Ngai mũtũũra muoyo, tũkĩmĩra ithuĩ tũratungata Ngai watũrutire mũrũ wake wa mũmwe Ngai. Nĩkĩo tũrakũhe na tũgagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrauga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai, gĩtuĩka gũtuonekania Baba wa Nazareti Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Ũratwĩra nĩ watũĩ Ngai mothe ta twaciarwo Baba wa matu-inĩ, ũratwĩra wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo twoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo na mũbango mwega thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ hamwe naguo Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo twaregana Mwathani na ndaimono ciothe ikĩenda gũtwataki Mwathani, maroho mothe makĩenda gũtwataki nĩmo tũgĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũuga matirĩ na hinya igũrũ ritũ Baba wa matu-inĩ Ngai, twamatũma marima-inĩ marĩa mariku Mũrungu mwega Ngai, tũuga ithuĩ nĩ twenda gũgũtungata nothe na ũthingu na ũhoro wa Jehova wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Gĩũke Baba ũtũtirĩre ũthiũ waku Mwathani, gĩũke Baba ũtũtambũrũkĩria gwaku gwakũra kwĩ hinya Mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩakĩratũra guoko gwaku ti gũkuhĩ na ti kwanju Baba mũtũũra muoyo. Nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũragwĩta ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũthamaka Mũrungu mwega Ngai, ũtuĩke wa kuonekana kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũtũũra muoyo Ngai. We nĩwe gũtũhotithia gũtungata Mwathani Ngai, we nĩwe kũhota gũtũteithia Baba, tũkwambararia na tũkũhe Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũtũũra muoyo. Nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we wetĩkĩra tũkinyithie magũrũ maitũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, we wetĩkĩra Ngai Mwathani gũtwarana na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, we watũgitĩra mothe moru Baba wa matu-inĩ nginya nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ kiugana no kĩratua nĩ twakenyehera manjĩrĩrie tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Baba Ngai. Nĩkĩo Baba tũnganĩte haha Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ twĩna gĩkeno Mwathani Jehova wa matu-inĩ, nĩ kũmenyera tũrokire nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai, mothe nĩ mahoteka harĩ we Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo tũrauga we wĩ Ngai mũthemba mwega Jehova wa matu-inĩ, nĩkĩo tũrahoya Mwathani ũtũtongorie Mwathani, nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũtũraganĩria tũthũng'ũri tuothe Baba tũngĩkorwo twĩ mbere itũ Mwathani, tuothe tũngĩtũma tũtigagũtungate Mwathani, tuothe tũngĩtũma Mwathani ũtungata waku ndũkagĩrĩre Baba wa matu-inĩ, tuothe tũngĩtũma Baba Ngai tũgatuĩka wa kuonekana Mwathani, kana kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma tũtigacemanie na ũthiũ waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kana kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma Baba tũtikaigue mũgambo waku Mwathani, nĩkĩo twoka kinyume nakĩo Baba wa matu-inĩ, tũkiuga Baba wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai. Twakũhoya Mwathani tũtongorie Mwathani, twakũhoya Mwathani ũtũrĩithie Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ ũguo nĩ ũgakenanĩra ciothe Mwathani ikaingĩra Baba wa matu-inĩ, twĩ nja-inĩ ciaku Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgwĩta Ngai mwega Ngai, tũgĩgwĩta Ngai kĩhoti mũtũũra muoyo, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba wa matu-inĩ. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩwe tũrabatara Ngai, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩwe twetereire Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ ithuĩ tũtikũhana Ayahudi na Ayunani Baba wa matu-inĩ, arĩa mendaga ciama na ngumo Baba wa matu-inĩ. Ithuĩ tũrenda gũtungata Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, ithuĩ tũrenda gũtungata Ngai ũrĩa mũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki Baba, arigicĩirio nĩ athuuri acio 24 Baba wa matu-inĩ, makiuga kũgocwo nĩwe Baba wa matu-inĩ, ũcio nĩwe twĩrĩgĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũcio nĩ aringaga ciama nene Mwathani, nĩ tondũ ũcio nĩ ekaga maũndũ ma ũtugi Mwathani. Nĩkĩo tũragwĩta Mwathani Mũrungu mwega Ngai, tũkiuga ũrogocwo na ũrotũgĩra Baba wa matu-inĩ, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai, tũkiuga wamũkĩre ngumo na ũgooci Baba Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ
wa matu-inĩ turauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega mũtũra muoyo turauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai Baba wa Nazareti nĩwe tũreta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Baba wa Nazareti nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we Baba wa matu-inĩ we nĩwe twetereire kũigua mũgambo waku Mũrungu mwega Ngai nĩkĩo tũrakũhoya Baba ũtũtongorie Mwathani nĩkĩo tũrakũhoya ũnyite makinya maitũ Mwathani nĩkĩo tũrakũhoya Baba ũtuonekanĩre mũtũra muoyo nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai tũrenda kũinainia ndaimono ici Baba Mwathani ingĩenda gũtuonekanĩra maũndũ marĩa matarĩ mega ingĩenda gũtũgendera maũndũ marĩa matarĩ mega Baba wa matu-inĩ twacira rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũratungata Ngai mũtũra muoyo ithuĩ tũratungata Ngai ũrĩa wautire mũrũ wake wa mũmwe Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire Baba nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩkĩo tũrauga wĩ kĩhoti wa maũndũ me mothe Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na twagũtĩa Baba nĩ ũgũtuonia maũndũ matarĩ monwo kana magecirio kana magathugundwo nĩ mũndũ Ngai nĩ tondũ Baba we wĩna hinya na wĩna ũhoti nĩ tondũ Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega ngumo na ũgoci Baba ituĩke cia gũcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamaka kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thamaka tondũ we wĩ Ngai twakĩhoera athuri na atumia na ciana na anake na airĩtu Ngai Mwathani thabarĩ njega magĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani ona ndungata ciaku Mwathani ikiuma kũrĩa ikuma Baba ciũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani twatherithia barabara ciothe na thakame ya Jesu Kristo twathika marima mothe magĩkorwo menjeirwo ndungata ciaku Mwathani mĩtego yothe ĩngĩkorwo ĩtegetwo Mwathani ihana rwanda rwa mbũmbũ ĩtonekaga Mwathani ĩyo nĩyo tũka kinyumena na twahoya Baba mategũrĩre Mwathani ũtuĩka kũmakinyia nyũmba-inĩ yaku Mwathani o wega nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twakĩhoya ndaimono ciothe ingĩkorwo cimenjeire marima icio nĩcio tũrainainia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũhotithĩtio nĩwe tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai
Ngai mwega, Ngai mutugi, twathenga gitini kia uthamaki, twagucokeria ngatho, twagutia, twakunenehia ni tondu wa utugi waku Ngai. Ni wikite magegania, nikio twi muo muthenya wa umuthi, nikio tukite nyumba-ini yaku gucokia ngatho na guguteithia muno makiria Baba. Ni tondu wa twira wina hinya makiria hinya muthamaki, ni tuonekaga turi orimu ni andu aria mari guku thi Ngai. Nikio twakwambararia kiroko kio muthi tukiuga wi Ngai, we Ngai makiria muthemba uria mwega, Ngai wa kugocwo na Ngai wa gutio. Ni tuonete utugi waku, ni tuonete unene waku muthamaki Ngai, ni tuonete ugitwarana muhena ithio muthamaki Baba, ugatugitira kuri mitino ya mibituko muthamaki, ona mirimu iria ikoraga andu a Ngai muthamaki ni utumenyereire. Twagucokeria ngatho, twagutia, twakunenehia muno makiria twi muthenya wa umuthi kigongona ni giki muthamaki wiriri, giki gitanitio na ritwa riaku muthamaki wiriri, nikio twakwambararia na twagutia muthamaki Baba. Twaigiriria ngoma na mawira make mage kiene, tumurenda na fathi thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi. Ni tuguuriirio ona ni turotete muthamaki wiriri uria hiteire muthenya wa umuthi, na ithue ni twoka kumwira ndari na kamweke na ndari na kanya thiini wa muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ni wa Ngai munene, muthenya wa umuthi ni wa Ngai uguthamaka, umuthi ni Ngai tukwambararia na ni Ngai tukugocithia. Saitani coka na thutha witu ni tondu uria twetikirie Ngai. O mundu athi mbere ya Ngai akihoyagira muthenya wa umuthi, no tungata wa muthenya wa umuthi tukira Saitani ndari na kamweke Ngai, o kamuthamaki uthamake muthenya wa umuthi. Twakone utungata wa muthenya wa umuthi, tutari nawe tutingihota Ngai. Kwana bango maundu maingi muthamaki Baba, no utari ho no wira wa tuhu Ngai. Niwe twarikitio tuike mugeni wa muthenya wa umuthi, uke wikarire giti Ngai, utwire ukwenda muthamaki Baba, uria ugutukania ni tugukandika, uria ugutwatha muthamaki ni tugwathika. Twakone athuri atumia na kena iritu, ona ciana ni toe kuma kana gutonya, tukiambararia Ngai munene, tukiambararia utungata wa Ngai. Riria rwimbo rurainirwo ni Mariamu muthamaki Ngai, no gwikorekire maundu mega na mautugi, na tondu ni muthenya wa umuthi Ngai, ni muthenya wa gukugocithia, na ni muthenya wa kwambararia rugoco rwa andu aku Ngai. Ukawike undu ni tondu wi Ngai mwega. Rathima kigongona giki muthamaki, rathima athuri na atumia na kena iritu, ona ndungata ciaku twaciga moko-ini maku Baba. Woririkanaga andu aku Ngai, wogitagira andu aku muthamaki Baba. Gitira andu aku muthamaki, gitira roru ruru rwaku Ngai, gitira ng'ondu ciaku muthamaki. Tukiumagara na tukihunduka, ni turamenya matua maria tutuite muthamaki, tutigucoka na thutha, tutigucoka na thutha muthamaki. Uguo ni nduguo ndungata yaku iraigire, ndegucenjania utungata na kindu kana maundu muthamaki. Ndeguthie tuguthie Roho Mutheru wa Ngai atutongoretie, Ngai wakwa na mwathani wakwa tuteithie. Ni tondu rugendo ruru muthamaki ruri na nyamu ndiani, ruri na mitito mitumanu muno muthamaki Baba, wikwire irio cia kuigana na mai ma kunywa. Ni tondu ni mugendi arerwo ukire ehotore mwathani Jesu, nigetha tuhote gutuikania kiriti giki. Ngai wakwa na mwathani wakwa utari ho tutingihota, kigongona gitingihota utari ho Ngai, athuri matingihota utari ho muthamaki Baba. Utangimateithia muthamaki, gutiri undu tungihota gwika. Ni twatia Roho Mutheru wa Ngai agite guthamaka muthenya wa umuthi, mahinda ma kiroko na mahinda maria megukorwo ma muthenya ona hwaini. Twatia Roho Mutheru wa Ngai, andu a Ngai mwetie breakthrough ya Roho Mutheru wa Ngai, mwetie Roho Mutheru wa Ngai agite guthamaka ona cia kigongona giki. Tutingihota tutare na muthamaki Ngai, twirite umundu othe ucoke na thutha, ni tondu uria twetikirie Ngai, tukira Saitani acoke na thutha witu. Gutiri undu tungihota muthamaki utare na ithue Ngai. Uka muthamaki utwarane na ithue, uka muthamaki utureithie, uka muthamaki utwambararie. Na weka uguo ngumo na ugoci-ini ciaku Ngai. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki wiriri, ona ihinda riri uhete ndungata ciaku muthamaki, ugatuhingura maitho ma kiroho, ugatuhingura matu ma kiroho muthamaki, tukaigua mugambo waku Ngai. Nikio twoka kugiriria ngoma, tukimwira tutire urumwe nake, tutire kamboni nake. Kigongona gia Theophilus Church
tutiri urumwe na ngoma na tutiri hamwe nake muthamaki wiriri uka muthamaki uthamake ni tondu niwe twambararagia tutikwambararia ngai cia ciama tutikwararia ngai cia moriru tukwambararia ngai mutura muoyo we urathimaga andu aku muthamaki we utugaga andu aku baba niwe tukwambararia na niwe tugwita kiroko kia umuthi wetwo ni athuri muthamaki niwe itikaga wetwo ni atumia niwe itikaga wetwo ni ciana niwe itikaga wetwo ni anake niwe itikaga ona wetwo ni tukenge niwe itaga muthamaki ngai we niwe tweta we niwe twambararia kiroko kia umuthi uko twike maundu mega muthamaki kona ciothe ciumaga huwa muthamaki wiriri twaria roho mutheru wa ngai twaria thakame ya Jesu Kristo iria itirwo mutharabaine ni undu witu na mitonde iria muthamaki wahurirwo ni tondu wa mwiri witu ngai uka tuhania muthamaki baba merimu iria ngikurehetwo ni saitani maonje mothe mangirehwo ni ngoma ni tureganite namo muthamaki wiriri uka muthamaki wambararia andu aku ngai uka tungatia andu aku muthamaki baba uka twarane na ithuĩ muthamaki wiriri kigongona niwe tunete kuri we muthamaki giki niwe twambararĩtie muthamaki giki ni kia ngai ũyũ nikio turagwĩta tondu ni tukũĩ giki ni kia ngai onekanaga ni tondu ni tukuonete kigongona-inĩ gĩkĩ ngai uka ũthamake muthamaki na koguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku we ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega ngai wa kũgocwo na ngai wa gũtĩo ngai wa kunenehio muno makiria uko turirikane utuiguire tha muthamaki wiriri uka muthamaki uthare ruciaro ritu baba uko uthare aria twitanitie no muthamaki ngai mari ciaria itu muthamaki mari aria maitu ngai ona aria ithe witu aria turiaga na mugate wa muoyo uko tuiguire tha no turirikane muthamaki ngai macoki ma ngomo tuohore muthamaki wiriri na we koguo Jesu ni tugukwambararira tugutie ona tunenehie ritwa riaku ngai we mwega na we mutugi we wa kugocwo na kwambarario ona kunenehio na gutio na we koguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ngai ngai Jesu ni mwega atwendete ũũ nĩaimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathĩnirie mũno na nĩathĩnirie akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno kuomeya o ũrĩa werira akamuoyokia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie o amũteithagie hingo ciothe Jesũ narĩa kũreme ndũgũ mũno we
Thank you. Tuhoe nĩ tondũ wa mũhunjia, nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ egũtũrathima na twĩke wega. Mr. Njuguna nĩgetha ũkohoere mũhunjia Kevin nĩgetha tũtware mbere ya Ngai, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kuga. Na nĩ ingĩenda tũgũthoma tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana, na tondũ tũrĩ a Ngai nĩ tũkwenda gũthoma, mũthiĩ mũthome kiugo gĩgũcokerithia Maathani 20, mũigue ũrĩa Mwathani ekaga andũ ake. Na rĩrĩa tũgũthiĩ mbara-inĩ nĩ tondũ nĩ kugĩrĩria tũraigĩrĩria ngoma, tũtigetigĩre nĩ gũkorwo Jehova arĩ mwena witũ. Koguo rĩrĩa kiugo kiugĩte hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mbara-inĩ ũngĩkona ita rĩingĩhe rĩa mbarathi, ndũkanetigĩre nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Koguo tũtigetigĩre tũgĩtungata Ngai, tũkĩhunjia Ngai, tũkĩambararia Ngai, tũtigetigĩre nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ mwena witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩtungata, nĩ tondũ nĩ ũtungata Ngai ekenereire na nĩ Ngai etereire. Koguo Saitani akawĩhĩtĩra nake tũkamwĩra ndarĩ na kamweke, nĩ tũgũtungata ngoma akĩendaga na atakwenda. Thank you. Na mũthome kiugo kĩu, mũigue ũrĩa Ngai egwĩka na ũrĩa Ngai ekũmwĩra nĩ tondũ wa tha ciake. Karibu Mr. Njuguna. Mwathani agocwo. Praise God. Mwathani agocwo. Marĩtwa ake Peter Njuguna wa Nding'uri, ndi mũhonoku. Kwenda tuige mũhunjia witũ mahoya-inĩ, kiugo kĩrĩa gũtũhe tũkĩega gũtũrathima. Tũhoe. O rĩngĩ Mwathani ngũgũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ũtũrarĩtie na hinya waku na wega waku. Tũiga athuri a kĩgongona gĩa Theophilus nĩ arathime, tũiga atumia a kĩgongona gĩa Theophilus nĩ arathime, tũiga airĩtu a kĩgongona gĩa Theophilus nĩ arathime, tũiga anake a kĩgongona gĩa Theophilus nĩ arathime, tũiga airĩtu na ciana nini cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩũhiana tawe, wee wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Tũiga kiugo kĩrĩa tũkũheo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ũrĩa tũthurĩte mũthuri atũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩguo tũtongorie na gĩtũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩũhiana tawe, wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtũũrĩra Ngai. Tũrega na mĩbango yothe tũgĩkorwo tũbangĩirwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũiga Saitani rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩũhiana tawe, wee nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, wee nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete, gũtirĩ Ngai ũngĩũhiana tawe. Tũiga nĩ tũgũkũgoca Ngai, tũiga nĩ tũgũtũũgĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ Ngai ũngĩũhiana tawe. Nĩ thengio nĩ harĩa tũkinyĩtie Ngai. Wiki ĩyo yathira Mwathani, kũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno Mwathani, gwakorwo kwĩna mĩtino mĩingĩ Mwathani ya barabara Ngai. Twaregana na mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Tũiga na Mr. Derito thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Tũiga nĩ mũrathime Ngai, ona hau arahutirio Mwathani nĩ ngoma na nĩ hote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩũhiana tawe. Tũiga Derito nake nĩ mũhonu Ngai. Tũiga Derito nĩ akũigua wega Mwathani, ona arĩa matakinyĩte kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũiga nĩ megũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona arĩa me bara-inĩ mebangĩte gũka Ngai, tuohorithie thabarĩ ciao. Tũiga nĩ megũkinya Ngai, tũiga nĩ megũkinya kĩgongona-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuohera mũhunjia wa ũmũthĩ oke atũhe kiugo Mwathani, na ngumo na ũgooci wa gũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Yeah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Rekei tuikare thĩ. Nĩ thengio kwĩ Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ atwarahũrire na atũrehe nyũmba-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Pastor in charge Kawangware na Njathainĩ, Pastor Lucy, ndanyiha mũno mbere ya maguta ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka ũikarĩte thĩ ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Athuri na atumia, anake na airĩtu, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai na tunyihe mũno nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ Ngai. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ngamwenda mũno makĩria tondũ nĩ kũngũra angũrĩte gatagatĩ ka kũrĩa nyumĩte, akagũra gatagatĩ ka arĩa tũciaranĩirwo nao agathura. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũtũthura atũthurĩte, athuri na atumia na anake na airĩtu, tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ tũgĩage na time, nĩ tũgĩage na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa atũrutĩte, nĩ mbara iria atũrũĩrĩire na ũhotani ũrĩa atũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ ti kwagĩrĩra nĩ tha cia Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra waigua wĩ mũgima, waigua wĩ na thayũ, ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ kũrĩa andũ mokĩrire matinathiĩ kũrĩa megũthiaga. Bwana asifiwe sana. Matinakinya kũrĩa megũthiaga. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mokĩrire mathiĩ na thibitarĩ, Mwathani agocwo, no ithuĩ Ngai nĩ atũheire kanya ga gũka nyũmba-inĩ yake kũigua kiugo gĩake. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a bata mũno makĩria, nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, nĩ gũtuo tũtuĩtwo itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩkĩranage hinya, rekei tũhoyanagĩre, rekei twendanage rĩrĩa tũgũtungata Ngai. Mwathani agocwo mũno makĩria, na gũtirĩ ũngĩtungata Ngai atendete. Mwathani agocwo. Koguo hau ũrĩ ũmũthĩ nĩ Ngai wendire nĩgetha ũkorwo wĩ haha. Koguo tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ hĩndĩ ciothe nĩ Ngai ũkwarahũraga na agagũtua ũguo ũtuĩte. Nĩkaga ũguo nĩgetha rĩtwa rĩake rĩkĩte rĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Koguo rekei tũgocage rĩtwa rĩa Ngai mũno makĩria na tũkarĩambararia na tũgakena mũno makĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ kĩgongona kĩa mwanya mũno makĩria. Nĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria kũgĩa na igongona ta ici, na andũ aingĩ nĩ morĩte magĩetha kĩgongona kũrĩa mangĩhonokera, kũrĩa mangĩonera gĩthima kĩna maĩ matarĩ majuge. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church maĩ makĩo nĩ matheru. Mwathani agocwo mũno makĩria. Na andũ arĩa moka kũnyua kĩgongona kĩna maĩ matheru nĩ Ngai akoragwo amathurĩte na akamamũra matuĩke ake a kũnyua kĩgongona-inĩ gĩa. Andũ nĩ marateceka na gũkũ nja, andũ mena maruo maingĩ na mũno na gũkũ nja tondũ kũrĩa mũrathi tũrarũmĩrĩra andũ mararũmĩrĩra andũ no matirarũmĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgagĩkora andũ me process-inĩ ĩyo ya gũthiĩ gwetha Ngai magategwo matakinyĩte kũrĩa Ngai arĩ. Mwathani agocwo mũno. Mũkerwo gũkũ nĩkuo Ngai no tiguo arĩ. Nĩkĩo nĩ ndĩrauga atĩ we wĩ hau ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, we ũtuĩkĩte wa gũthurwo nĩ Ngai gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church ti kawaida. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũthuraga andũ arĩa ekũrutithia wĩra nao. Rekei ndĩmwĩre gũkorwo atĩ nĩ ũratembea ũguo, gũkorwo nĩ ũramenya atĩ nĩ ũroka na ũkauga Ngai nĩ mũtheru, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai na agakwamũra rũciaro rwaku tondũ kiugo gĩtwĩraga atĩ arathimaga na akarathima nginya njiarwa citũ. Andũ aingĩ tumĩte kũraya mũno makĩria nĩ gũthurwo tũtiarĩ kĩndũ harĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka ona akwendeka. Ngai agĩũka agĩtũkũra kũrĩa twarĩ mĩtondo-inĩ ya mehia, kũndũ twathinĩkanĩtio, kũndũ tũtangĩendekire nĩ andũ, agĩũka agĩtũruta kũu twarĩ, agĩtũcagũra, agĩtũthambia, agĩtũhumba riri wake. Ũmũthĩ ũtũthiana na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkuona hĩndĩ ciothe ũgĩka kaũndũ, rĩrĩa ũkuona ũgĩthiĩ na njĩra, rĩrĩa ũkuona atĩ nũma
undu-ini uyu wathi undu-ini ucio ungi ti hinya waku ni hinya wa Ngai. Bwana siwe sana. Ningenagira Ngai muno na ngaigua ngigoca Ngai muno tondu nie ni njui ati thino ni ya Ngai na indo ciothe ci muhuro wario ni cia Ngai ni waciumbire na nduri undu ungika utahotithitio ni Ngai. Bwana siwe sana. Ngai ni oheanaga ugi na utoku wa maundu na umenyo wa kiugo kia Ngai na heaga aria ake athurite na amurite na akamaitiriria maguta nigetha atungate nao, akamatu itugi cia wira wake mamutungatagire utuku na muthenya. Bwana siwe sana. Koguo hari uhetwo ni wira ni Ngai, ruta wira na hinya, na haria wathie kugonderera Ngai arokuririkana na kuiguire tha. Ni tugondagirira tondu tumbitwo na mwiri na thakame. Ni tunaga maathani ma Ngai, turi andu ehia kuma guciarwo gwitu ni mehia. Bwana siwe sana. Ni twihitie na meciria maitu, ni twihitie na ngoro citu, ni twihitie na miri no itu tutiagiriire, no ni tuhoyaga urekeri tondu uria watumire kiria giatumire Jesu Kristo abo mutharabaini ni undu wa maihia maitu. Korwo tutiehirie ndangiambirwo mutharabaini. Koguo hindi ciothe ukamenyaga we wi mukwire mutharabaini na hindi iria wakwirirwo mutharabaini Ngai agiguthura na agikwamura na ni endaga ugaturania nake matuko matari muthia tondu ndakwira ni guthura uthuritwo. Kuri andu makomete na gukubara mari arebi, kuri andu mohetwo na gukunja ni ndawa cia kurebia, kuri andu mohetwo ni maundu maingi muno ni Saitani na kuu. No we Ngai ni akuoneire kanya agatuika wa gukuohora, agatuika wa guthura nigetha uke nyumba-ini yake uigue kiugo giake, akurathimire ciana ciaku, akurathimire uturo waku, no thereme no thegee muno torerire Ifraimu ni ugathegea thi yothe ati eri Ifraimu ni ngarathima andu othe a nduriri ni undu wa ritwa riaku. Bwana siwe sana, ni undu waku. Bwana siwe sana. Koguo ni ngenaga muno gitungatira Ngai na ngaigua njiganite muno ndi kiugo-ini kia Ngai. Ona bara cioka tondu bara cioka cikoraga andu, moritu moka makoraga andu, ari na ari aitho itu giagai na hinya tondu mutire bara ona imwe mungihota kwirwirira mutarwirirwo ni Ngai. Koguo ni ngwenda tuhumburie thini wa ibuku ria Isaia 33 8:46. Isaia 33 Ndĩrenda tuthome verse 2. Verse 2. No erauga atiriri we Jehova tuiguire tha, we no tuikaraga tucuthiriirie, twaguthaitha utuike guoko wa kugitira andu marucine mothe, ona utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina. Bwana siwe sana. Ihoya twahoya rucine rwega rwa muthi ni ihoya ni horo arari uhoro ni Isaia akagwa atiriri we Jehova tuiguire tha. Bwana siwe sana. Kiria tubataritio ni tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Tubataritio ni tha cia Ngai nigetha tutuike agwitikirika giti-ini giake kia uthingu. Bwana siwe sana. Nigetha hindi iria wathie gwika kaundu waiguirirwo tha, undu ucio guthia gwika ugatuika wa gwitikirika. We niwe tuikaraga tucuthiriirie. Bwana siwe sana. Gutire handu hangi twetereire mwihoko, gutire handu hangi tucuthiriirie. Rekei tuikarage tucuthiriirie Ngai we wiki tondu niwe mwihoko witu na niwe hinya witu, niwe kirigiriro gitu, ona niwe mwigitio hindi iria yothe wekora wihetikaini ya mathina, hindi yothe wekora wina kaundu ubatarite, ringi mundu ni kuguthuka kwi murata waku no kuruo. Rekei tugiage na uhoro wa gucuthiriria Ngai. Rekei riria twabatara mabataro maitu tugatengera kwi Ngai tukamumenyithia mabataro tondu nowe uri tuhingagiria mabataro maitu. Riria twagia mathina, riria twarwara, rekei tugiage na uhoro ucio wa gutengera kwira Ngai, tulirikanire miri no itu.
riria twagia na mauru matukirira rekei tugatengeraga kigongona-ini tugatengeraga kwi Ngai witu tukamuhoya agatuike wa gutunirira mathina maria twinamo tukerwo atiriri ati twaguthaitha utuike guoko gwa kugitira andu aku marucini mothe o riria twokira tukiumagara. Bwana siwe sana tugithie mihango-ini itu rekei Jehova atuikage hinya witu atuikage guoko gwitu wa gutugitira riria tukumagara ona riria tugucoka twi biacara-ini citu rekei tucuthagiririe Jehova atuike hinya witu tumucuthagiririe atuike guoko gwitu riria twi maundu-ini maitu mothe riria tugwika maundu riria tuguthie o karia hothe turigia utungatira Ngai tuthiage tucuthiririe Ngai ariwe hinya witu ariwe mwihoko witu ariwe kirigiriro gitu na Ngai ni arituonekanagira maundu-ini maitu mothe naguo uruoka werekeire na kuri ithue werekeire micii-ini itu kiugo gigatwira tukauga ati utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina. Bwana siwe sana tondu thino turi thiini wayo ihurite mitangiko ihurite maruo ihurite mathina ihurite bara rekei Jehova atuike uhonokio witu. Bwana siwe sana rekei Ngai atuike kirigiriro gitu iguru ya maundu maitu mothe tugika maundu maitu mothe rekei twihoke Ngai na ona twamwirigirira maundu manene ni magwikika miturire-ini itu na mathina maria ni kuigua turiguaga wona twihoka Ngai ni kuigua turiguaga maundu magikika kuria kungi no ithu turi agite especially andu akigongona. Bwana siwe sana matuku maria turatura ni matuku mena bara ni matuku mena ugwati ni matuku mataramenyeka nginya uria matari maundu maria turaigua maundu maria turona maundu mangi ni kuigua tuigua na kuu riu marekika gatagati gaitu marekika kuria tutagira wira ha ni turabatara hinya wa Ngai ha ni turabatara kuhithwo ni Ngai ha ni turabatara guikara hema-ini ya Ngai tondu wona tuikara hema-ini ya Ngai wona twacuthiriria Ngai ni tukugitirwo na ugitiri wa Ngai ni ugutukinya. Bwana siwe sana wona tuikara hema-ini ino ya Ngai mauru maria methino matitukinyirira. Bwana siwe sana turiumaga no hotani wa Ngai witu turiumaga na kuhotanirwo ni Jesu Kristo tondu ni ututhurite na agatwamura ni ututhurite mutura moyo nigetha tuikare nyumba-ini yake. Riria twi kiugo-ini kia Ngai kana riria twi nyumba-ini ya Ngai Ngai agitagira aria mari ake aria athurite na akamura na akauga ni ngurutine wira nao ni wathurite na akamura mahinda-ini maria turi ni mahinda mena ugwati mahinda mena bara nyingi muno makiria na rekei tuikare thiini wa kigongona iburi riria twi thiini wario iburi riria twihumbirite ni iburi ria bata muno makiria kigongona gia Theophilus Church. Bwana siwe sana twi hema-ini ria yagiriire mbura ni yurite mbura ya mathina maingi muno makiria. Bwana siwe sana na andu ni marurirwo ni mathina maingi andu ni mahitukire maundu-ini maingi tondu matiri thiini wa iburi-ini riria riramahumbe riramagitira no inyue tondu ni guthurwo muthuritwo muthenya wa umuthi na mahinda-ini maria turatura mutuike ituge cia wira wa Ngai rekei turute wira wa Ngai na ngoro ino imwe rekei turute wira wa Ngai tutari kuringiririo tutari horo wa kuringiririo na wona twaruta horo wa Ngai twi thiini wa Kristo no turihotanirwo ni Ngai witu tutirituika akuhoteka ona twakorwo twi bara-ini cihana atia wona twamumathia ni turimuonaga maundu-ini maitu mothe wona twamwita ni aritwitikaga gutiri hindi agatutiganiria na gutiri hindi agatutirika twi thiini wa Kristo. Bwana siwe sana tondu ndatiganagiria yake aria athurite na akamura. Ngai wa moya murathime muno na amwike maundu mega na ma utugi na turia muririkanite tene na tene. Amen. Thank you Mr. Kevin. Ngai akurathime na gwike wega tuthiete kurikiriria ni tondu wa wega wa Ngai na utugi wa Ngai ni tuonete utugi wake na unene wake ni tondu ni atwaranite hamwe na ithue kuma riria twambiriirie tukamuona na gikiro kiarie na kiriku. Ngai wa mwa kurathime na gwike wega. Pastor ni ugutwitikirio hanini ni tondu tuma na muhujia wake ri Mr. Karogo na Ngai ni akumurathima na mwike wega. Mr. Gathu sana mutungatiri wake ri. Thank you. Karibu sana.
Mwathani agocwo andũ a Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nganyiha mũno mbere yanyu na mbere ya kanitha wa Theophilus. Ngĩrũgama tũgane kiugo kĩmwe kuma kũrĩ Ngai. Ibuku ritũ tũkũrĩrwo kuma rĩa Jakubu 1:3. No twanjika mũhari ga kerĩ. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũrĩtũmaga mũkirĩrĩrie. Haha tũraheo ũhoro wa gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩrĩka. Ũkerwo haha ũhoro wa gũkirĩrĩria magerio nĩ mokaga ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩngĩ hihi wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ũgũkaga na njĩra, ngari yaku yathũka na ũgakinya wa gũkua ngoro nĩ gũka. No ũngĩkirĩrĩria na weterere ũndũ ũngĩ, no ũcenjie ngari na woye ngari ĩngĩ, no ũgũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ũngĩgeria kũrora ũhoro ũcio nĩ ũkũũkora rĩngĩ ibuku-inĩ rĩa 1 Peter chapter 7 tũkĩaria ũhoro wa magerio. 1 Peter chapter 7. Hanini tuthiũrũrũka kahora. (1378) Nĩmũkinyĩte ho? Nĩndĩrahona wega. Nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ta ũrugũrĩirio ũgeio mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa ma bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yatuĩka ĩrugĩirwo mwaki-inĩ, naguo ũmũrehere rũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Mwathani agocwo. Atĩ tuomĩrĩria magerio no marĩũkaga, na magerio nĩ ma hingo ciothe, na magerio matirĩ hĩndĩ makaga gũka, tondũ as long as Jesu Kristo nĩ ageririo rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa thĩ wa kũgerio nĩkĩ, na no nginya hĩndĩ ciothe ngoragwo ngĩgerio nĩgetha nyonekane ũmĩrĩru wakwa na kinyĩrĩru wakwa harĩa ũkinyĩte, wĩtĩkio wakwa ũkinyĩte ha, ndorete nakũ, nyumĩte nakũ. No ũkorwo hihi ndĩragerio nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nĩgetha ũndũ ũcio wakwa ũkonekana hĩndĩ ĩrĩa Ngai agatuĩka wa gũcoka. Mwathani witũ amũrathime hingo ciothe na amũgitagĩre. Thank you Mr. Karago. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo worship, tũhote gũtungata Ngai nĩgetha tũhoe Ngai atuĩke mũtũteithia, na tondũ magerio twerwo no maingĩ, Ngai atangĩtũteithia, Ngai atangĩtũhotithia, no tũremwo nĩ gwĩtiria mageranio. Koguo Ngai atũrathime, atũhe hinya, atũhe ũhoti, ona ningĩ atũhe ũũgĩ. Thank you. Karibu sana. Thank you. Wagotu
twĩte rĩtwa rĩrĩ, twĩte rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya, rĩtwa rĩrĩkaga manene. Tũthiĩ mbere ya Ngai twĩte rĩtwa rĩtoranagĩria andũ ake mbara-inĩ. Kwĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ. Tũthiĩ mbere ya Ngai twĩte rĩtwa rĩrĩ, rĩrĩtoranagĩria andũ a Ngai, rĩrĩgitagĩra andũ a Ngai. Tũthiĩ mbere ya Ngai twĩte rĩtwa rĩrĩ. Ngai mwega nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakũnenehia. Tũthiĩ mbere ya Ngai tũgĩtaga rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩrĩtoranagĩria andũ a Ngai, rĩkarũĩrĩra andũ a Ngai. Tũthiĩ mbere ya andũ a Ngai, ndungata cia Ngai, nĩ tondũ nĩ gũtũgitĩra atũgitĩire, ona nĩ gũtũmenyerera atũmenyereire. Tũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩambararagia ũnene wake, tũkĩambararia ũtungata wake, ona ũtugi wake ũrĩa tũhetie o mũndũ o mũndũ, agatũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yake gũcokia ngatho, ona gũtĩithia rĩtwa rĩake. O mũndũ ndagĩtio ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, ona angĩkorwo agereire magerio-inĩ nĩaimĩte arĩ mũhotani. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga wĩ Ngai, Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho, twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩkaga manene. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩa, ndakũnenehia, ndambararia ũtugi waku, nĩ gũtũrathima na gũtuonekanĩra Baba. Nĩ thikũ ithathatũ icokete na thutha, ũgatũmenyera na ũgatũgitĩra Ngai. Nĩ twaiga nĩ kũrĩ na hinya, ona nĩ kũrĩ na ũhoti mũthamaki. Ti ũrĩa tũĩ kwĩmenyerera Ngai, ona tũĩ kwĩgitĩra mũno Baba. Nĩ tha ciaku mũthamaki ũtũkinyĩire, nĩ twagũtĩa, twakwambararia mũthamaki. Ona angĩkorwo magerio no maingĩ mũthamaki, ndũrĩ ũrareka tũninũkio nĩmo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũno makĩria, nĩ tondũ wa kũmenyerera athuri aya, ona kũmenyerera atumia aya, anake na airĩtu, ona ndungata ciaku mũthamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakwambararia, twakũnenehia, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Twakũne mũthenya wa ũmũthĩ, twera Saitani ndarĩ na kamweke athikĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ arĩ matũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũgocithia, ona nĩ mũthenya wa gũkwambararia Ngai wakwa na mwathani wakwa. Na tondũ Saitani arĩ o thutha witũ, nĩ twamwĩra ndarĩ na kamweke, ona ndarĩ na kanya thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩoneanĩtie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya waku Ngai, tũneanĩte guoko-inĩ gwaku Baba, guoko kũrĩ na hinya, kũrĩ na gũkũgitĩra mũthamaki. O mũndũ othe ũcoke na thutha Ngai, ũngĩtuĩka wa kuonekana kũrĩ ithuĩ Ngai, reke ũcoke na thutha. Roho mũtheru wa Ngai agĩte gũthamaka, twera Roho wa Ngai athamake. Thamaka Jesu, thamaka ngoro-inĩ citũ, thamaka meciria-inĩ maitũ, thamaka kĩgongona-inĩ gitũ, nĩ tondũ nĩwe twarikĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tha ciaku nĩ nyingĩ mũthamaki wĩ riri, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota mũthamaki ũtangĩtũteithia. Nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera mũthamaki, nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra ũka wake nyũmba ĩno mũthamaki Baba. Tũtirĩ na hinya wa gwaka Ngai, ũtangĩtũhe hinya mũthamaki, tũtingĩhota Baba. Gĩũke mũthamaki ũtũteithie, ũgĩtũgitagĩra mũthamaki wĩ riri. Roho mũtheru wa Ngai thamaka kũrĩ athuri, thaka kũrĩ atumia, thamaka kũrĩ anake na airĩtu, ona hunjia itũ twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Archbishop John Gĩthire mũthamaki, ona Reverend Rachel mũthamaki, Bishop witũ Rachel twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũkothamakĩre ngoro ciao mũthamaki, nĩ tondũ nĩ gĩthima wete thĩinĩ wao Ngai, gĩtikanenjugwo nĩ ũrĩa mũru Ngai. Gĩũke mũthamaki Baba, were gĩthima gĩkĩ Baba, rĩrĩa matũnyua maĩ mũthamaki, nĩ tũtuĩkaga kũnyotoka. Twagũcokeria ngatho mũthamaki, rĩrĩa twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, twĩna mathĩna nĩ ũtũnyamarũraga. Rĩrĩa tũngĩũka tũtengeretio nĩ thũ Ngai, nĩ tondũ wa mĩrango ya kĩgongona kũhingũrwo, nĩ tũtuĩkaga kuona ũhurũko. Twagũcokeria ngatho tũrĩ atumia, anake na airĩtu, ona ciana nitũ kuma kana gũtonya. Tũgĩkwĩra Mwathani thamaka kĩroko, thamaka mathaa ma mĩaraho, thamaka hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũthamaki harĩa tumĩte Ngai,
nĩ guoko gwaku Baba, ona harĩa tũkinyĩte mũthamaki nĩ hinya waku Baba, ona harĩa ũratũtwara Ngai no guoko gwaku. Twarana na ithuĩ mũthamaki wĩ riri, ũka twarane na ithuĩ Baba, ũka mũthamaki ũtwarane na ithuĩ, tũikarĩte kiugo-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha ũtũrĩithie, ũtũtongorie, ona ũtwathe ũrĩa tũgwĩka mũthamaki Baba. Weka naguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai. Rathima athuri a mũthamaki Baba, rathima athuri a mũthamaki Ngai, kũrĩa mangĩkorwo mohetwo nĩ Saitani, kũrĩa mangĩkorwo hetwo na mathĩna matiganĩte, na tondũ Ngai witũ uga nĩ wohoranaga, ũkawohore mũthamaki athuri aya, kĩrĩa kĩngĩgiria mage gũka nyũmba-inĩ yaku Baba. Jehova Ngai we nĩũĩ marĩa maragerera, ũka mũthamaki ũnyamanyarũre, na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai. Twagũtĩa twakwambararia mũthamaki, ona nĩ tondũ atumia kĩgongona gĩkĩ Ngai, anake na airĩtu Ngai, arĩa ũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo mũthamaki no gũkwambararia makwarĩire hĩ nĩgetha ũmahe ũrĩa ũkwenda Ngai. Metereire kiugo gĩaku mũthamaki Baba. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũrogiteire kĩama gĩkĩ weta gĩa thayũ gĩkĩ mũthamaki watũhithanĩria na Roho Mũtheru wa Ngai, tũrotũgiteire no tũrĩ tũmenyereire, na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai. Twagũtĩa, twakwambararia, twakũnenehia, twagwĩta Ngai, Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, ona twakũnenehia, tũgĩkwĩra ũthamake, ũthamake kĩroko, ũthamake mĩaraho, na ũthamake hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ mũthamaki wĩ riri, harĩa twambĩtie mũthamaki nĩ hinya waku Ngai, harĩa tũkinyĩte mũthamaki nĩ tha ciaku Baba. Nĩ tũgwetereire mũthamaki ũtwarane na ithuĩ na hau hatigarĩte. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe twaria athamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nayo thakame ya Jesu Kristo nĩyo twetie mũthamaki, ũtũirigĩre tũitigatuĩke cia gũtũkinyĩra. Weka naguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai, tũgĩthiĩ gũtiriha ibada ya kĩroko Ngai. Thamaka mũthamaki Ngai, rathima athuri aya Baba, aya metanĩtio na kĩgongona gĩaku Ngai, nĩ itugĩ cia wĩra waku Ngai, maheage hinya no maheage ũhoti. Eheria roho wa guoya, eheria mũndũ wothe thĩinĩ wao Baba. Marũgama mũthamaki Ngai gĩta kũthamaka na kuonekana, tũti ũrĩa tũngiuga mũthamaki wĩ riri, no rĩrĩa twokĩra mũthamaki twatua matua mega na marũmu makũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ ũtũihũragĩra na ciugo ciaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakũnenehia, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamaka na kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Nĩ ngwenda athuri moke haha ndagĩka ĩmwe tũgĩtiriha nĩgetha twarike Pastor Lucy. Ndenda tũine rwĩmbo rũmwe, korwo twĩka ũguo Ngai hamwe na arĩa merutĩte nĩgetha marũthie. Karibuni sana ndungata cia Ngai, nĩgetha tũnengere Pastor Lucy athiĩ na mbere na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Karibu sana ndungata cia athuri. Kũrwo twĩka ũguo Ndĩritũ na Mr. Karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai, nĩgetha tũmwĩre korwo twĩka ũguo hamwe na arĩa merutĩte nĩgetha marũthie. Kũrwo twĩka ũguo Ngai hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthie, mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao, maigĩte Mwathani wao mbere, maigĩte Mwathani wao mbere. Rũkenge nĩ rwaciarirwo thĩ ĩno, rũgĩtũma aingĩ mahonoke, amwe maraganie gego. Gũkena nĩ inyuĩ ciana theri, gũkena nĩ inyuĩ ciana theri, mũrotũra mũmanagĩrĩria, mũkiumagara na mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩmbere yanyu mũtiria gũthiaga, nduma mũtiria gũthiaga, nduma Saitani coka na thutha, kwarire ndĩngetĩkania nawe, tondũ
Tũcokererio hau nĩgetha mwarĩrio kĩrathimo nĩ ndungata Ngai agĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Hallelujah. Abararia imoko manyu na iguru. Twatea tha ciaku Mwathani rucini ruru. Twatea hinya waku rucini ruru. Twatea roho waku rucini ruru. Twatea thamaki waku rucini ruru. Twatea utungata waku rucini ruru. Twatea ritwa riaku rucini ruru. Twatea utorania waku rucini ruru. Twatea uroi wa bara uria uruite rucini ruru. Ni twagutia twigwataniro thiini wa kanitha waku Mwathani. Thengio ni utungata uria warikia kurekereria rucini ruru rwa umuthi. Thengio ni utungata wa thuri kigongona githeru kia muci wa matuini. Uratwariria o rucini o muthenya na njira njeru Mwathani. Mahinda maria baba tuhetwo mwekeo ni ndungata ciaku Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari Mwathani. Tugie na ihinda ria gucokerithia Mwathani ni tondu riria thinjiri warugama ukoragwo we wa gututhomera Mwathani na ithuĩ rĩrĩa tucokerithagia Mwathani. Thengio nĩ gũtũma tũgĩcokera Mwathani ũgaturirikania mũthamaki atĩ magerio no maingĩ no kiugo gĩaku gĩatwĩra tũgĩe na gĩkeno. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũtungata wa ũmũthĩ no watuonia wega thĩinĩ wa Isaia 33 ũrĩa tũrĩgwĩtaga na tũgagũthaitha mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ kuonekanĩra athuri a kĩgongona gĩkĩ. Utungata nĩ ũritũhagĩra athuri mũthamaki wa Israeli nĩ tondũ matiũĩ kwĩneana na kwĩrekereria harĩ Ngai. No nĩ thengio nĩ tondũ wayo ũthurĩte mũthamaki. O rũciaro raigire ndwĩtigaga ũtarĩ na mũira. Mũthamaki wa thamaki nĩ tũrona na ihinda-inĩ rĩa Israeli Mwathani nĩ kũrĩ na athuri arĩa mathuragwo nĩwe na makamũrwo ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Magakua ithandũkũ rĩa Mwathani mũthamaki wa thamaki makarĩkia kũrĩkĩria baba nawe ũkonekana mũthamaki. Gũkagĩa na ũgooci kĩgongona kĩa matu-inĩ na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri a ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki. Marĩ na magerio maingĩ na marĩ na mathĩna maingĩ mũthamaki, no nĩ thengio kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũmonete mũthamaki ũkamenda mũthamaki wa thamaki nĩgetha moke gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai o gĩkĩ gĩtaunjugĩtwo nĩ mũndũ mũthamaki. Thengio nĩ gũtũririkania atĩ gĩthima gĩkĩ tũranyuĩra kĩna maĩ matheru mũthamaki. Gĩthima gĩkĩ kĩna maĩ matheru twanyuĩra ona ithuĩ nĩ tũgũtherio nĩwe kĩgongona. Thengio nĩ ũtungata wa mũthĩ mũthamaki. Twanyuĩra gĩthima gĩkĩ mũthamaki wa thamaki nĩ twĩ roho waku nĩ ũkwĩgĩra njĩra thĩinĩ witũ. Twanyuĩra gĩthima gĩkĩ mũthamaki wa thamaki nĩ twĩ iheo ciaku no ikũruta wĩra Mwathani. Iheo cia honania nĩ twĩ nĩ ikũruta wĩra nĩ tondũ gĩthima gĩkĩ ti kiunjuge. Nĩ thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ athuri a mũthamaki ũrĩ tha ona magĩkũinĩra mũthamaki wa thamaki marakũinĩra nĩ ũrĩa marutĩtwo mũtugo wa gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wao kĩgongona tũro marĩithĩtie mũthĩnjĩri tũro mamenyereire mũthamaki tũro roraga moko mao rĩrĩa mambararia na igũrũ tũro mekaga wega mũthamaki nĩ tondũ anĩo megũkũra thĩ ng'ima Jehova. Tũrerirwo gĩthima gĩkĩ nĩ gĩkũruta atungatĩri aingĩ. Thengio nĩ tondũ amwe me haha athuri nĩ mũthamaki ũrarithia na ũndũ wa wega waku na mũini wa rwĩmbo rauga atĩ athuri nĩ ituge mũthamaki cia gũtira maũndũ mũthĩnjĩri mũnene. Thengio nĩ ũtungata wa athuri Jehova nacio ituge ici mũthamaki wa thamaki o harĩa mũndũ athecereirio mũthĩnjĩri mũnene gũtikanagĩa baba na kũhoboka mwena ũrĩa mũndũ arĩ. Ndagũthaitha ndĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria ũtugi waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria wega waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria hinya waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria gũtooria igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria wega waku igũrũ rĩao mũthamaki tondũ anĩo baba witũ Jehova Ngai wamũrĩte ihinda rĩrĩ mũthamaki. Thengio nĩ tondũ wao nĩ ndakwambararia
Thengio nĩ tondũ wao nĩ ndagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa thamaki nĩ watũma gũtwarane na ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco mũthamaki. Thengio nĩ tondũ nĩ maramenya na magataũkĩrwo Ngai atĩ nyĩmbo citũ ci cia mũtugo, maruga maitũ ti ma mũtugo, kĩgoco gitũ ti kĩa mũtugo, mohiki maitũ ti ma mũtugo, ona roho waku mũthenya wa ũmũthĩ ti wa mũtugo, ũthamaki waku ti wa mũtugo mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, kiugo gĩothe mambararĩtie mbere-inĩ yaku kĩrwĩtĩkĩrwo nĩwe Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Ihoya mahoete rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrwĩtĩkĩrwo nĩwe Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru, na nĩgetha Baba kĩgoco kĩrĩa gĩgũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ kĩgocithia rĩtwa rĩaku mũthamaki. Ithuĩ tũtũrĩte tũrĩ ohetu oke Ngai, ithuĩ tũtũrĩte na macagera matuĩkange, ithuĩ tũtũrĩtio nĩ macoki ma ndaimono matuangwo, ithuĩ tũtũrĩte na kwĩira Baba tũgĩe na kwĩigua, ithuĩ tũtũrĩte na guoya ũtũthirĩre, ithuĩ tũtũrĩte Ngai ithe witũ tũmathagia Jehova na tũtionaga, tũgĩe na kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgoco gitũ ti kĩa mũtugo, kĩgoco gĩkĩ ti kĩa mũtugo, kĩgoco gĩkĩ ti kĩa mũtugo, tondũ mothe nĩwe Ngai mũtwathi. Thengio nĩ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩethaga ndungata yaku Mwathani, ũramwatha Jehova Ngai kũgĩa na ibada ya ciana, ya athuri, atumia, anake na airĩtu. Thengio nĩ kũmwatha mũthamaki, tondũ maũndũ ma gũkũ ti ma mũtugo. Thengio nĩ tũrakuona mũthamaki, ona mũthenya wa ũmũthĩ no twakuona, nĩ twakũigua gĩthamaka Ngai igũrũ rĩa athuri a mũthamaki arĩa matarĩ hinya mahe hinya, arĩa matarĩ na ũhoti mahe ũhoti, arĩa marĩ na kũu nja marehe ituge cia wĩra waku mũthamaki irũme wega Mũrungu ũrĩ tha, nĩgetha rĩrĩa mambararia moko mao na igũrũ ũthĩnjĩri waku ũkehanda. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, nĩ twenyihĩria rĩtwa rĩaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, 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 wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo tũrehete gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩtheru, nĩgetha na ithuĩ tũtherio. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ere Ngai nĩ mũtheru, era Ngai o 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 nĩ mũtheru. Ũtheru wake ũthamake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkĩo tũragũthathaiya mũno, tũkĩoya moko maitũ na igũrũ, tũkiugaga wĩ mũtheru Jehova, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũkĩrekereria presence yaku Ngai, wewe mũtheru mũthamaki, ũkĩrekereria ũhoti waku Ngai, wewe mũtheru mũthĩnjĩri, ũkĩrekereria wega waku mũthamaki, wewe mũtheru mũtũra muoyo, ũkĩrekereria hinya wa ũhotani, wewe mũtheru mũtũra muoyo, na wothe ũrĩingĩra na mũromo ũyũ, reke kuone tu mũthamaki wa thamaki, reke kĩgoco gĩkĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo gĩkorwo nĩ kĩrĩa kĩragocwo matu-inĩ, gĩkorwo gĩtirĩ kĩagocwo rĩngĩ mũthĩnjĩri. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrakũhoya na ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũtugwo nĩwe, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kuonekanĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra atĩ atĩrĩrĩ Ngai, tũiguĩre tha, guoko gwaku-rĩ gũkorwo nĩ kuo hinya witũ, kana gwa gũgũtwara nĩgetha mathĩna marĩa twĩnamo matweherere. Nĩ twakwambararia wĩ mũtheru, nĩ twagũthathaiya wĩ mũtheru, nĩ twagũtĩĩa wĩ mũtheru, twakwĩya ũgoci wĩ mũtheru, twakwĩnyihĩria wĩ mũtheru, twagũtĩĩa wĩ mũtheru, twakwenda wĩ mũtheru, twakwambararia wĩ mũtheru. Gũthera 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 nĩwe Ngai, gũthera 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 nĩwe ithe witũ, gũthera gũthera nĩwe mũtũra muoyo, gũthera gũthera nĩwe kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe mũrĩithi mwega. Ambararia rĩtwa rĩaku, tũkiuga wĩ mũtheru Jehova igũrũ rĩa thĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ,
Mũthĩnjĩri witũ ti wa mũtugo, tondũ mothe nĩwe ũrathana Ngai. Ũthamaki waku mũthamaki wa Isiraeli ũroathana Jehova Jireh. Ũthamaki waku ũroarũrũka mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda mũthamaki ũrĩ tha, ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda mũthamaki ũrĩ tha, ũtungata ũrĩa ũkwenda mũthamaki mũnene. Harũrũka na hinya waku na ũhoti kĩgongona kĩa riri igũrũ rĩa mũthĩnjĩri waku Bishop John Gethire, igũrũ rĩa mũthĩnjĩri waku Bishop Rachel Wangari. Aba mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũharũrũke na njĩra ya hinya, ũharũrũke na njĩra ya ũhoti, ũharũrũke na njĩra ya gwĩtĩkĩrĩka, ũharũrũke na njĩra ya ũtheru waku. Ngai ũthamake igũrũ rĩao, ũthĩnjĩri ũrĩa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ũthamake kũhĩtũkĩra mũthamaki, nĩgetha Ngai wakwa rũgambi rũrũ Jehova rume gũkũ thĩ rũkwambatĩrĩre matu-inĩ, rũgambi rũrũ rũiguĩke igũrũ, rũgambi rũrũ rũinĩke wega, rũgambi rũrũ rũkũre athuri, rũgambi rũrũ rũkũre anake, rũgambi rũrũ rũkũre airĩtu, rũgambi rũrũ rũkũre ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, rũgambi rũrũ rũkũre atumia, atumia ega kĩroho, arĩa marĩgũthathagia na mana roho, arĩa marĩkwambararagia na mana roho, arĩa marĩtumũraga tũnua twao, mambararia moko mao wĩgĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũkaigua tha, ũkaharũrũkia tha ciaku mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu Jehova Ngai gũtheria ngoro ciao, tĩkĩra gũtheria ngoro ya Bishop John Gethire, tĩkĩra gũtheria ngoro ya Bishop Rachel Wangari, maiguĩre tha nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, maharũrũkĩre na ũhoti na hinya Ngai. Wothe ũrĩa ũgwĩkwo gũkũ mũthamaki, ũkorwo nĩ ũthamaki waku ũrathamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha, ũkĩmathamakĩra Jehova nĩ tondũ ũrĩa ũkwenda mere andũ aku mũthamaki. Aba mũthingu Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ, na githĩ Musa ndararirie nawe, arakwĩra Ngai waga gũkorwo hamwe naniĩ ndihota gũtwarana na andũ aya. Onawe mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ nĩguo tũrakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ndungata ciaku ihinda-inĩ rĩa ũthĩnjĩri Jehova, tondũ warĩrekereria, na nĩgetha Ngai wakwa ũmere ũrĩa mekwĩra andũ aku, ũmere ũrĩa megũtongoria andũ aku, ũmere ũrĩa mekwarĩria andũ aku, ũmere ũrĩa mekwara andũ aku, ũmere ũrĩa mũthamaki wa thamaki megũkĩria andũ aku gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩtwakwambararia nĩ tondũ wao, tũkĩhitha ũtungata wao mbere-inĩ yaku, tũkĩhitha ũthĩnjĩri ũyũ mbere-inĩ yaku, tũkiuga we nĩwe ũrathamaka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũthamaki waku ũregĩra na kanya mũthamaki, ũthamaki wa igũrũ ũregĩra na kanya Mũrungu igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai. Nĩwe wamendire na nĩ wamendete, ũgũtũũra mendete Jehova Jireh nginya hĩndĩ ĩrĩa megũkinyia rũũru rwaku Mwathani, na kũrĩa ũkũmatha Ngai wakwa. Thengio Baba nĩ tondũ wa gwĩkĩra matũ thĩinĩ wao, thengio nĩ kũmombĩra matũ Ngai wa Isiraeli, magũthikagĩrĩria na magakũigua mũthamaki. Thengio nĩ gwĩkĩra kanua hinya Mwathani, mathikĩrĩria na makũigua Baba, managĩrĩra ũtukũ na mũthenya, magatheremia ngumo yaku Jehova, nĩgetha Ngai wakwa ũkinya kũrĩa Mwathani wakwa wendete. Tũturi tuothe twothe nĩ twatĩĩa ũnene waku, twatĩĩa hinya waku, twatĩĩa tha ciaku, twatĩĩa wĩhokeku waku. Thengio nĩ moko mao kĩgongona, ndũrekaga manogerere maramambararia magĩgũthaitha Baba nĩ tondũ wa andũ aku. Thengio nĩ twatĩĩa ũtugi waku, thengio nĩ magũrũ mao Jehova rĩrĩa wamatha kũrĩa mekumagara mũthamaki. Thengio nĩ gwathĩkĩra ũthamaki waku nĩ tondũ wega waku nĩ woigaine. Twakwambararia mũthamaki, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, magĩthiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũtugi waku Jehova Ngai, wega waku wonekane mũthamaki. Nĩ twakwambararia mũno kĩrĩrorĩrĩirwo gũkũ rũcinĩ, ndũkareke kĩũrĩre thĩ mũthamaki, kiugo wĩrĩirwo gũkũ Mwathani, ndũkareke kĩũrĩre tũ Mwathani. Mahoyetwo gũkũ mũthamaki, matikorĩre rĩera-inĩ mũthamaki. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwambararia mũno,
nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno, nitwakwambararia mũno. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya tũnyihĩte, ona twacokia ngatho, twahoya twĩtĩkĩtie atĩ we wa mwena witũ, twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ ndũreka tũconoke, twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ũgũtũma tũtorie, twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ ithuĩ tũtikuonwo ho, twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ we nĩ ũkuonekana. Ũthamaki waku ũroka, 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 ũthamaki waku ũroka. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo, Ngai mũkĩmakĩte, mũkĩrutĩte wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahete thayũ, ona akahe gĩkeno, na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega kĩrĩa gĩtathiraga. Ngwendaga athuri macoke haha he rwĩmbo maina na maiyũrwo nĩ guoya, na niĩ njũĩ andũ marĩ ũrũme gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mũcokere rwĩmbo rũu, mũine nyĩmbo igĩrĩ, njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Na nĩ ngatho nĩ harĩa mũrutĩtie na hau mũkinyĩtie, nĩ mũthiĩte wega. Ngai aromũririkana na mũhotanĩre. Nĩngwĩũgĩra mũthenya wa 398 nĩ rũrĩkũ ndakora makĩina? korwo twĩka ũguo. Mũrarũina ta mwĩna guoya, na andũ nĩ makinyũkagia hanini. Rwĩmbo nĩ rwagĩraga rĩngĩ ona ũkĩhĩtia ikinya, tondũ no ũrathimagwo. Na mwĩrute nyĩmbo icio wega, nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Amen. Na nĩ cigũtũma mĩrango mĩingĩ ĩhingũke. Amen. Ũguo mũtigetigĩre mũgĩcina. Amen. Na mũciĩrute wega. Amen. Na kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩkeno gĩakwa. Nĩguo. Nĩngwĩ twĩre kora, thank you. Korwo twĩka ũguo Ngai e hamwe, na arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ, mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao, maigĩte mwathani wao mbere, maigĩte mwathani wao mbere. Ũkengenĩrwo aciarirwo thĩno, rũgĩtũma aingĩ mahonoke, gũkena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri, gũkena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri, tũrotũrũra mũmagĩrĩrio, gũkiumagara na mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ gĩkaheanwo, mũtira gũthiraga na nduma, mũtira gũthiraga na nduma.
tugira muthenya wa marakara rimenya wega ndigwa muthenya wa kieha aria magukorerwo mateugite io makagia na kigiriko mawona io makagia na kigiriko mawona wathani wakwa ndongoria ndi rugendo-ini ona ingĩtuĩkania werũ ũyũ wa mathĩna tondũ waigire ndũgatiga mwĩhokeku ngekĩrwo thũmbĩ ndatoria wara wa ngoma ngekĩrwo thũmbĩ ndatoria wara wa ngoma. Thank you. Ngai witũ ndacokia ngatho na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩticenjagia kana rĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa matungatĩte matongoretio nĩ Pastor Lucy. Ndamahitha na ndamaneana harĩ we nĩgetha matigakinyĩrĩke nĩ thũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Twĩ gatagatĩ-inĩ ga kanua ka mĩrũthi, twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ marĩ hinya ta njogu, no kĩrĩa wambĩrĩirie gĩtitoragio, kĩrĩa wambararĩtie gĩtinyihagio nĩ mũndũ, kĩrĩa wamũrĩte nĩ wamũrĩte. Wĩra ũyũ ndwĩthinĩkanio, wĩra ũyũ ndwĩthira na wĩra ũyũ ndwĩhuka, wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Reke tũgũtungate na tũgũteithie na tũkũgocithie nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtuohorete. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wohorete indo citũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrekereirie indo citũ na ũgacineana moko-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku, ndũkae gũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩnyendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Nyendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka
turekere mawihia na mawaganu maitu we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twahera mawihia na mawaganu maitu Mwathani. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Turekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana tũciarĩirwo mehia-inĩ, nĩkuo tũkũrĩire na nokuo tũciarĩire ciana citũ. Tũkũrĩire waganu-inĩ, tũciarĩirwo waganu-inĩ, no ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova. Tiga kũrakara na ithuĩ Mwathani. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya gũteithio nĩwe Mwathani, ũteithio wa narua. Ũtũrũĩrĩre kũrĩ Akalidei. Ũtũrũĩrĩre kũrĩ Ahumenayo. Ũtũrũĩrĩre kũrĩ Ajebuzi. Ona Agirigazi. Na arĩa mendaga gũthatia Mũisiraeli. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrekere Ngai. Ngai Baba jitika rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngweruha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo monene
tuone uhoro wa kuora nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre tũcemanie na gĩkuũ na mĩtandĩũko ya kwa ngoma. Tũthambie tũthere, tũgacĩre na tũkinyanĩre wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Twoiga we nĩwe mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twakwambararia mũno twoiga we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno twoiga we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno twoiga we nĩwe Ngai. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Ũtekũreka tuone ũhoro wa gĩkuũ. Gĩkuũ kiumanĩte na kũrĩ ndaimono nĩ twaregana nakĩo. Premature death nĩ twamĩkanja. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ndaimono. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya shaitani. Ikuũ cia kuma kusimu. Ikuũ cia setup ya shaitani. Ikuũ cia mĩtino ya barabara. Nĩ twaciregana, nĩ twaciugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gũthira. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuora. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ. Nĩkĩo twakwambararia twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru. Ciana citũ itigũkua. Anake aitũ matigũkua. Airĩtu aitũ matigũkua. Athuri aitũ na atumia aitũ matigũkua. Ona ithuĩ tũtigũkua. Aciari aitũ matiĩthira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Cioho ciothe tuohetwo nacio. Ikundo ciothe tũkundĩkĩtwo nacio. Nĩ ndacikundũra ndĩ kĩgongona-inĩ. Mĩnyororo yothe ya ndaimono nĩ ndamĩtuanga. Nĩ ndamĩtuanga. Cioho ciothe cia mawaganu. Cioho ciothe cia mathĩna. Cioho ciothe cia mathirĩ. Nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ikuũ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ hinya ta wa njogu. Ũũru wothe ũharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ hinya ta wa njogu, nĩgetha mathũkangie na manange wĩra waku. Ũyũ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ ũndũ mehota tondũ we nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wagĩrĩire. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai. Tũririkanĩre wĩra ũyũ Mwathani. Arĩa maragariũrana naguo, gariũrana nao. Gariũrana nao. Gariũrana nao. Reke tũtahĩkwo tume kanua-inĩ ka ndamathia. Kanua-inĩ ka mũcukani. Kanua-inĩ ga shaitani. Ithuĩ tũrĩ athambie na tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nayo ndamathia ĩrĩa ĩharĩirie kũng'aũrania wĩra waku nĩwe kũng'aũka. Arĩa makuĩte ũrũrũ wa kũũraga nĩo megũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ kĩgongona nĩ twakwambararia. Nĩ twakũnenehia mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord.
wĩ Ngai ũtacenjagia. wĩ Ngai. Arĩa arwaru marĩ kĩgongona-inĩ mahonie, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie, arĩa mohetwo mohore, nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Roho ekuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na inda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru, narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, Haleluya Mwathani, roho tũthathage tuge riri waku. Haleluya Mwathani, roho tũthathage tuge riri. Uwe marakara mangai nĩmehũi na
Semeni amen. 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 Ugana hinya amen. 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 Tarora mundu ucio muriganetie. Mwire karibu sana. Theophilus Church. Itura ria Jathaini. Mwire karibu sana. No mwire ugikorwo wi mugeni. Uigue uiganeire. Tondu wi nyumba-ini ya thoguo. Mugeithie gatigai kumugeithia ngeithi iria cia kiria. Tigai kumumunya na ta Judasi Muisikariota. Amumunyire Mwathani akimenyaga o wega ni amwendetie mbia. Geithaniai wega mutikahane ngeithi ciao. Hĩndĩ- Bwana asifiwe sana. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ũmũthĩ ũyũ mũkũgeithania- nĩngũmwĩra ũhoro wa endani. Tigai kũmumunya Ona rwarigo ng'ung'ue ũmake sure nĩ wageithia andũ erĩ. No mwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. akĩmenyaga o wega. Hallelujah. Mwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na wĩ harĩa hagĩrĩire. Gũkũ tũgocithagia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ tũreganaga na ihiko cia arũme kwa arũme na ndini ciothe ciigue na inyite. Tũtirĩ ho watho-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, wa ihiko cia atumia gwa atumia. Athamaki maigue na manyite. Tũtirĩ ngwatanĩro na ũhoi wothe wa mĩhianano. Tũtungataga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na nĩkĩ akwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gũkũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mathaithana, mahoya, kũgoca Ngai ũrĩa we, tũtarĩ na guoya na tũtarĩ na ũhinga ngoro. Hallelujah. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na uge na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tigai thirĩtwo na remi matuinĩ ngerenwa ciao nĩ ciaruma. Nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wano kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga Bwana asifiwe sana. Tamuria kora ile ko. No ile kora le Saturday na Friday. Ni cia maundu ki.
nĩ cia maũndũ kĩ ta mũrie kana nĩarenda kũhoerwo ahonoke toto ko nĩwe ũragiria hinya wa Ngai wonekane sera sera Ngai sera tũrathime sera Ngai sera tũrathime sera sera Ngai sera tũrathime Dukio tũrathime nĩ tondũ rĩ mwega Dukio tũrathime ũtige watuonia na tũrathima nĩ tũkwambarara
ucio muriganĩtie ũmwĩre reke tũigue kiugo kĩa Ngai o ndagĩka nyinyi. Bwana asifiwe sana. Tondu ũmũthĩ githĩ ti mũthenya wa kĩgoco, nĩ mwĩharĩirie ka mũrĩ anogu, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkire kĩgoco mũhana ũguo kũmboeka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kei tũikare thĩ tũhumbũrie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Atũmwo 17 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Na andũ arĩa mena kũrĩa thutha moke na gũkũ mbere, akorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre nĩ ũreka wega nĩ gũkĩona, no nĩ wega gwathĩka ũikare gĩtĩ kĩu kĩ mbere. Gũkũ gũtirĩ itĩ cia maceamani, gũtirĩ itĩ cia macearĩndĩ. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku, nĩwe wĩhokeirwo. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ okuo na thayũ wa Mwathani? Ndĩmũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mwĩrutanĩirie, na wĩra ũrĩa mũraruta ti wa tũhũ. Wĩra ũrĩa mũraruta kĩgongona-inĩ ti wa tũhũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai, nĩ wa kũgocithia Ngai. Na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na ma kũgegania, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ kwarama ũrarama na nĩ mwarie, na ndũngĩgĩa ũiru naguo, ndũngĩgĩa na thĩna naguo. Na hĩndĩ ciothe ũngĩona wĩra nĩ waikio kĩgeranio-inĩ kĩritũ, ũkamenya nĩ kwambatĩra ũrambatĩra. Gũtirĩ ngathĩ haicagwo kana yambatagwo ĩtarĩ na kĩgeranio. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga thutha wa nduma nĩ ũtheri kĩ? Nĩ ũtheri kĩ? Nĩ ũtheri mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũtongoretio wega nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na no ngwendaga kũmũhe madaraka. Mwathani arogocwo. Rĩu atige gũkorwo e pastor tu, akorwo nginya one manager wa kanitha. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe marĩa marekĩka kuo, mawĩra mothe marĩa mararutwo kuo, agakoragwo akĩmenyithio na akĩmenya. Nĩ ekwĩhe mũthenya wake wa gũkoragwo gũkũ weekdays, nĩgetha mũgoka mũkahoya, mũgoka mũkaranĩria kiugo kĩa Ngai, akorwo na mũthenya wake wa wabici, na ndagatungatie na guoya. Mwathani arogocwo. Tondũ we harĩa hagĩrĩire. Kanitha wagĩa gĩko, akũria kĩũria ndũkoige tiwe ũkũroraga. Bwana asifiwe sana. Rĩu maũndũ mothe mahĩtũkagĩre moko-inĩ make, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhanda na kwĩhokera andũ wĩra. No ndũkananjĩkanie ũrĩa ndanekanio nĩ atungatĩri. We wĩ wa gatatũ gũtigĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndananengera wĩra ũyũ makambia gwatũrania andũ, mũndũ akagĩa na timu yake, atĩ gũkagĩa na timu Lucy, timu Gĩthirĩ. Ĩno yothe nĩ timu ya Ngai. Tungata andũ aya ũtarĩ na guoya, na ũtungate andũ aya ũtegũthangania Pastor Lucy, na ũrore wĩra ũyũ, tondũ nĩ mwarie na nĩ mũnene, na nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũkoragwo wĩbangĩte, na kũrwo ũkĩmenya kanitha ũrĩa ũrathiĩ, ũrĩa kũrekwo, arĩa mararuta wĩra. Ta rĩu kũrarĩ na Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Nyambura, na matirĩ kuo, to moigire macoka thukuru, matigakũhenie nĩ wĩra mabutĩtwo. Manjĩrire marenda gũtho. Mwana Gĩkũyũ arenda gũthoma no ũmũgirie? Ndũngĩmũgiria gũthiĩ thukuru. Ũguo ciana icio ciothe nĩ ciaku, ũcirore wega, no marore wega, no mathikagĩrĩrio. Nĩ mathikagĩrĩrio na marugania, to rĩngĩ nĩ magĩkianagia.
no twandikire muciari njiki atia we wakianĩrio nĩ waku nĩ kũraga ũragaga. Bwana asifiwe sana. Uguo acio no tutari nao aria turakoragwo nao no me thukuru na marikia mathomo mundu okigire certificate yake hau ndire na thina na ni rutha mahoete. Uguo ni wega ukoragwo ukimenya uguo. O Kamautu na Nyambura acio angi matigite na marenda guthikani githomo acio nao mambite gucoka cukuru na niguo manjirite na makandika marua makoiga uguo. Uguo undu ucio ni mwega. Gira Kamau wona wathi warikia ugoka ungore. Wona wathi warikia ugoka ungo kana tiguo guthiaga niguo guthiaga. Mwathani arogocwo. Uguo Pastor Lucy ni ugukira tondu wira ni muingi. Kigongona giki kina wira muingi. Kwina maundu batie kurora kuo ta muciari, ta mutumia, ta mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Nigetha wira uthie na mbere na kugaci. Riria kwatuika ni gukurugwo gacai nie tininjagirirwo guthura atumia kuruga gacai. We ni we uya atumia aya mundu tangikuwa sukari watigara, mundu tangihithania kamugate, mundu tekuhe andu cai arakarite kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We ni we uya andu riu wibange na andu aku. Ni ndoka mukoigaga mzee ameku mujite muthe inywe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku noguo niguo tucirite tondu kwina kundu kuingi turabatarania gukorwo tukiumagara na guthi kuruta wira na utaritie mugambo ta ucio. Ringi mundu ni airagwo, mundu akahuthio, mundu akanyararwo, no wa munyarara ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũrĩthurwo chairman wa handũ ndũrĩathĩkĩrwo. Uguo no nginya wenda gwathĩkĩrwo wathikanire. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai nĩ arekereirie maundu maingi marĩa itangĩhota gutinda ngĩtarĩria ihinda rĩrĩ mũkũmeyonera na maitho, nĩ njũĩ wĩra nĩ ũkũrutĩka. Na andũ arĩa Ngai ahete matikana ngarũrũke ta ũrĩa ndanagarũrũkwo nĩ andũ. Na niĩ ndĩmaingataga rũcinĩ barigi na ndiĩtigagĩra ona ũngĩkorwo nĩ billionaire niĩ ndũngĩmakia, ndũngĩndica na mbeca ciaku. Ngai witũ amakagio nĩ ũthingu na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mano igao matingĩhutĩka magĩkoragwo kuo nĩ kũrĩ mwene ona rĩu geria irũngũ kũng'atheria. Bwana asifiwe sana. Uguo mũtikang'atherie Pastor Lucy harĩa kũhera wĩra ũrute kĩ? Nĩ twaiguanĩra na tiga ũguo ona Kawangware kwa hingũka ndaracoka Kawangware. Tutiwe Kawangware kwĩna andũ aingĩ mangĩka atĩa? Mangĩtungata na mangĩruta wĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17 kwanjĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ marĩkia gũtuĩkanĩria Amphipoli na Apolonia magĩkinya Thessalonike. Kũu nakuo gũgĩkorwo kũrĩ na thunagogi ya Ayahudi. Tero ũcio mũriganĩtie thunagogi ya Ayahudi. Thunagogi ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ati synagogue. Oh, synagogue. Bwana asifiwe sana. Thunagogi hiyo ni yaya. Maandĩko maroiga thunagogi ĩno nĩ ya. Maandĩko maroiga thunagogi ĩno nĩ ya Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Nake Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Na mĩthenya ĩtatũ ya Thabatũ nĩaranagĩria nao akĩmaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ. Tero ũcio mũriganĩtie kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ. Mwathani arogocwo. Kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ gĩtihotagwo na gĩtithira tondu kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Tariu ni hari na kihoto. Heane example na Kamau to no murata. Okiria kinjira bishop ni ndirenda guthie guthoma. Ngimwira na wathi wathoma Kamau githoma kiu ti giaku ni giakwa na ni gitu na ni kiandu ki. Bwana asifiwe sana. Hena kihoto kia mwana ucio kurekereria thia gathome. Nena kihoto gia guka kuga ni ndakwirite ni ndamba guthie thukuru. Mwathani arogocwo. Na ni ndina kihoto gia guthikiriria. Mundu gwitwo Paulo ona tonya thiini wa thunagogi ya Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Amaheaga ihoto irutitwo mandiko-ini. Na kihoto o giothe kirutitwo kiugo-ini kia Ngai. Ona nginya mbere ya athamaki aria mari hinya na aria mari igweta gitihotekaga. Kihoto o giothe kirutitwo mbere ya muthamaki Dario ni Danieli kiugo-ini kia Ngai, Danieli no ari hotana. Kihoto o giothe kirutitwo ni Nebukadnezar, ni mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego hindi ya muthamaki gwitwo Nebukadnezar. Kihoto kia na kiaya, Bwana asifiwe sana, no kirihota. Onawe kihoto giaku kirutitwo kiugo-ini kia Ngai no kirikuhotanagira. Na kihoto giaku uri wira-ini, uri biacara-ini, uri maundu-ini maku na mikire-ini yaku ya maundu, urugamite na kihoto kiumite kiugo-ini kia Ngai no urihotana. Bwana asifiwe sana. No urika atia? Paulo niaranagiria na andu aya makoretwo me thiini wa thunagogi ya Ayahudi. No menye thunagogi ni nditu. Umenye thunagogi ya Ayahudi ni aritu. No Paulo arugamaga na kihoto. Bwana asifiwe sana. Arugamaga na ki? Arugamaga na ki? Tero ucio muriganitie rugama na kihoto kirutitwo watho-ini wa Ngai. Ndirataraga marua matheri maria mokite moko-ini makwa. Mandu makienda ndimahe marua ma kuhunjia to ndimwitikirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mena kihoto gia guka kuria. Timena kihoto gia gwika atia? Tuoka kuria atiriri. No utuhe kaba, no utuhe marua ma kuhunjia. Ndiagite marua hakuhi bote kindu na maria hitukitie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti mothe mahituka. Ni uroraga mundu uguo ukamutauku ukamumenya ona ataritie, ukamenya o rimwe uyu ni ahituki, ukamwira thie kirima-ini na ni nyingire mahoya-ini tuhoe Ngai na tuthaithe Ngai. Ngai anjitikiria na Ngai atuhe ihinda marua no gucaini na hure muhuri uthio kahunjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nindiraroraga kihoto kia andu acio guka na marua. Nindiraroraga kihoto kia andu aya kuria kiuria. Ngona matiukite thunagogi-ini ya Ayahudi. Na riria ndirahoyaga ni tondu wa maundu maya, Ngai aranjokeirie na maandiko maya Atumo 17 matiukite kuri thunagogi ya Ayahudi, mokite nyumba-ini yakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mokite nyumba-ini ngahoya Ngai muno na ngathaitha Ngai muno ahe ugi no menyo no tauku. Na hau niho hakinyire na haha mweheria onia to niguo mwijuku. Kamera aya kwa no taria akiria ceceni cingi niho hokire ngigia na meciria ma gucenjia gatiba. Tondu andu aria meguka thutha uyu ni kuriuka mundu utoi Jusufu, ni kuriuka mundu utari waigua rugano rwa Jusufu.
thunagogi ya Ayahudi na akimenya aya ni mari mawatho mao maria marumagire ni mari hinya wao urio mathaga ndaingira na hinya wao ni mekundoria ndaingira na watho wao ni mekundoria Bwana asifiwe sana no akimahe kihoto kirutitwo mandiko-ini othe magikatia magikira Bwana asifiwe sana tarora cio muriganetie kihoto kia Ngai ni kiega mwire kihoto kia Ngai ni kiega mwire na hinya kihoto kia Ngai ni kiega kirutitwo mandiko-ini Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Paulo agitonya hari andu ayo nao akimahe uhoro na njira ya kihoto ni njui ni murumitie maundu ma thunagogi muno ni njui ni murumitie maundu ma Uyahudi muno ni njui ona ni muhigiriire maundu-ini maingi ma mikire-ine ya maundu no ndirenda kumuhe kihoto kia watho wa Ngai gia kurumirirwo Mwathani arogocwo andu acio othe magakira Bwana asifiwe sana na akamatariria Ayahudi aya na andu aya thunagogi ici matietikitie uhoro wa muthamaki wa thamaki matietikitie uhoro wa Jesu Kristo tondu mari ruciaro rwa Muroma ono muthi Muroma no kwihithe hithaga kiugo-ini kia Ngai ndari oimukana Mwathani arogocwo na nio uhoro muritu thiini wa kuguuririo na thiini wa ibuku ria Danieli Ngai witũ arotuteithia muno maandiko maroiga atiri thiini wa karaini ga gatatu laini ya gatatu akamatauragira na akarumia ati kwari bata uthikiririe muno akamatauragira na akarumia ati kwari bata Kristo anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria akuo hindi yo ni arera na maandiko maroiga ni arumitie uhoro uriku na akimataurira uhoro ucio akaurumia muno na akawekira hinya muno Bwana asifiwe sana akamatauragira maundu maya mari maritu muno na akamaruta kurumia ati ni kwari na bata Kristo anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria akuo na aria marerwo umenye amwe mari itura ria Nazarethi amwe mari itura ria Kaperinaumu angi mari amatura matiganite no kiugo kia Ngai ni kiugaga na ni kiaragia wega andu aya no manegenaga riria manathikiriria Jesu Kristo akihunjia na akamera we niwe mugate wa iguru ureciria bara yakoragwo ihana atia ati mundu wa gwitikia na arie mwiri wakwa ri na nyue thakame yakwa ri Ayahudi makoiga yana ketia turiku Bwana asifiwe sana guku ni kunaana ni muiguite uhoro wa mwanake wi kuria kwa Jusufu uria mutheremara ithu athuria tukora haha acoke atwire turie mwiri wake acoke atwire tunyue thakame Bwana asifiwe sana aya no Paulo arageria kuingiria uhoro-ini uriku no arageria gutwarana nao nake akamatauragira maundu macio arumitie muno tondu ngiuga undu wi serious ungiaria undu wi serious wikirite sura ya kazi ona gwaku nyumba nikumenyekaga ni gwase nikumenyekaga ni gweka atia na riu hau titherũ riria muthi oima nario nyonire aria serious riu titherũ riria mamu akoragwo nario tondu nyonire aria serious ona mugitana micemanio ya family na mukei tondu uria nyonire muthi akiaria ri hau hatire ithe hau hatire ki hau hatire itherũ nake Paulo akimenya ndikwaria tari itherũ ndiraria nario ndigutaurira andu aya maandiko tari itherũ ndiramataurira nario ningumonia uhoro wa kurumia ngwatĩirie na ndimere ni kwari na bata
Kristo anyaririke na acoke oime kuri aria akuo. Maandiko makoiga ningĩ akĩmera ũũ atĩ Jesu oro ũcio ngũmũhe ũhoro wake nĩwe Kristo, na matietĩkagia tondũ korwo nĩ metĩkagia rĩrĩa Jesu Kristo aingĩrire thĩinĩ wa thunagogi kana mũthigiti ũrĩa wakĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, nĩho athomeire gĩkũnjo kĩa Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio cokeretwo thĩinĩ wa Ahibirania na atĩrĩrĩ, agĩtaũra kiugo rĩu Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Akiuga na atĩrĩrĩ, gĩcigo kĩu kĩa ndeto kana kĩa ũhoro gĩkĩ kĩarĩtio nĩ mũnabii Isaia nĩ kĩahinga ũmũthĩ. We Ayahudi arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ na Ayunani arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ othe makĩambũrũrũka makĩmwĩra no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ũguo matiamũtaũke, matiakĩte atĩa? Ndika nĩ tũratwarana. Matiakĩte atĩa? Nikĩo Paulo haha aramera, ningĩ akĩmera ũũ atĩ Jesu oro ũcio ngũmũhe ũhoro wake nĩwe Kristo. Na kũrĩa gĩthomera andũ gĩkũnjo kĩa Isaia 61 na gĩakũnjwo akĩrũgama kũmataũrĩra maandĩko akĩmera gĩcigo kĩu kĩa ũhoro ũcio nĩ kĩahinga ũmũthĩ. Ũcio ũrũgamĩte haha mbere yanyu nĩwe we Ayahudi makĩambũrũrũ makĩmwĩra we tũtigithie we. Ũrĩa ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no Mesia. Ũrĩa ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no Kristo mũrũ wa Ngai, tondũ matiamũtaũkirwo. Na nĩho wathoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo na Johana mamũnyitire makĩenda kũmũthinĩkania kũndũ kĩharũrũka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩho andũ mana akti naho Kenya magathira. Na mwanona ta wĩrorere thinema yetagwo Ridiculous. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Kũrĩ andũ marũgamaga maka-imitate Pastor Pius Mũirũ. Kũrĩ andũ marũgamaga maka-imitate Bishop Margaret Wanjiru na arĩa angĩ makĩrĩ ho, na magathaka ithako rĩrĩ atĩ alipita katikati yao lakini hawakumwo othe mũnjĩre meha na meku. Kiugo kĩa Ngai gĩtiendaga itherũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Na arĩa maaktaga ta thamaki ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩari etagwo KJ aaktaga ta Kamotho kana tiguo. O hau aaktagĩra noho Ngai amũigi, no ũyũ wako imitate Ngai akeherio na Ngai agatigwo arĩ onga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie Ngai ti wa gũthakwo nake. Na Ngai witũ ndarĩ ithe, Ngai witũ ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndarĩ itherũ na Ngai ti wa gũthakwo nake. Ũguo Paulo akĩmaruta omĩrĩirie mũno akĩmera, nĩ njũĩ inyuĩ mũtiĩtĩkagia, nĩ njũĩ inyuĩ mũtingĩigua atĩ ũyũ nĩwe Kristo, ũyũ ndĩramũhe ũhoro wake. No akĩaria ũhoro ũcio ũgwatĩirie mũno, akĩaria ũhoro ũcio na hinya mũingĩ mũno, akĩaria ũhoro ũcio ena ũhotani mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa laini ya 4, nao amwe ao maigua ũhoro ũcio magĩka atĩa? Mũtiuge na hinya. Tondũ Paulo nĩ ekĩrire sura yaka akĩeheria ithako, akĩeheria ũkomedi thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, akĩeheria itherũ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩeheria ithako thĩinĩ wa wĩra wa Ngai,
ngĩmera ũcio ndĩramũhe ũhoro wake nĩ kwarĩ bata. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na bata anyarirĩke na acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Nake aria ũhoro ũcio akawaria aũgwatĩirie. Kũgwatĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, kwaria wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũkaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, nĩ gĩtũmaga andũ magũthikĩrĩrie mũno. Ayahudi makĩmũthikĩrĩria, amwe ao maigua ũhoro ũcio tathikĩrĩria ũigue, magĩtuĩka athiritũ. Bwana asifiwe sana. Magĩtuĩka athiritũ. Tathikĩrĩria ũigue, gwata Ayunani kĩrĩndĩ kĩnene arĩa meyamũrĩire Ngai, ona atumia aingĩ arĩa marĩ kĩ? Atumia aingĩ arĩa marĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Niĩ handimenya nĩkĩ gĩtũma atumia mahũthĩrwo na hĩndĩ ya kũrĩa nĩ arũme magwetirwo. Hĩndĩ ya mĩgate na nyama nĩ arũme mekire atĩa? No ha hĩndĩ ya kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai wega, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atumia arĩa marĩ. Mwathani arogocwo. Atumia aya marĩ igweta magĩtuĩka athiritũ ya Paũlũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩnene gĩkĩamũrĩra Ngai. Atumia aya marĩ hinya na marĩ igweta, onao makĩrũmĩrĩra Paũlũ na makĩigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No menye atumia arĩa marĩ igweta nĩ ta rĩu reke tũkiuge githĩ ndwamona? Ĩka gũkũ itarĩ atumia me igweta. Niĩ nĩ ndĩ gũkũ atumia me igweta. Inyuothe mũrĩ igweta. Gũtirĩ mũtumia mũhũthũ ũrũmagĩra kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũrĩ kĩ? Tondũ ũngĩthiĩ ũgwete handũ wĩ wa Theophilus, nĩ wĩragwo karĩa kararĩ registrĩtwo. Rĩu nĩ igwe? Nayo nĩ ngu? Bwana asifiwe sana. Karĩa mũhunjia ũrĩa ũtagũagũaga na ndangĩihũria nyama kĩ? Na ndarĩ mbere kana? Ndũgamĩte ũguo ndũrakũra na mbere kana thutha? Nĩ haya. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndorete na gũkũra na maya tarĩ maitho. Githĩ ndĩrona rĩrĩ nĩ igoti we? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkagĩa igweta nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wĩho. Hallelujah. Nĩ gwagĩthirĩ. Karĩa gatahana na gatatariĩ kamũndũ wega tũrigithagia. Nĩ ũkũrigangwo. Ona ndwĩtaũkwo ona ndwĩndaũkwo. Andũ a Ngai matitaũkĩka. Ona niĩ mwene ndiĩyũĩ na ndiĩtaũkĩka. Ndiĩtaũkagwo. Njikaraga ũguo niĩ ngathikĩrĩria mwene wĩra ũrĩa gũgĩathana. Anjatha njũke ndĩmũgũthũkĩre njũkaga na kĩgũthũko. Mũgeciria kaĩ mahĩtanĩtie na mũka. Okire kũruta marakara na ithuĩ. Nĩ ũrĩa njathi. Na rĩrĩa ndĩrenda kanyamũ kanene to mũthĩ ngamũthaitha ũkĩruta matano ndũrame. Bwana asifiwe sana. Tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩa kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya marĩ igweta othe makĩamũrĩra Ngai. Tareke ngwĩre nĩ ihinda rĩa andũ mainamĩrĩre Ngai ũrĩa we. Kana andũ mena itĩ nene, kana andũ mena tũtĩ tũnini, kana andũ mena mbeca kana matirĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ othe mainamĩrĩre. Na ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ikinyie nĩ Ngai na nĩ ihotanĩre mũno nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ maitho mũkahingũria. Ugai ameni. Mũkorete rĩrĩ. Ugai atumia arĩa moĩkainie biacara atongu ta kĩrĩ maturĩtie maru makĩrĩra. Makĩrĩrĩra mũrigo aya kanginyang'ania arahonokire. Ono ũyũ no mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe me ngumo, ona arĩa othe marĩ ũthamaki-inĩ,
othe nĩ mekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona andũ acio me igweta, atumia acio me igweta, na athuri acio me igweta, othe nĩ mekuga Jesu nĩ Mwathani, na gũtirĩ iru litagaturio mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ũgaturia iru atagereire harĩ mũriũ. No nĩkĩ gĩgũtũma tũkinye haha? Nĩ Paulo ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ aga itherũ na wĩra wa Ngai, na atuĩka mũndũ serious wa kwaga gũkenia Afilisti aya na Ayunani aya na Ayahudi aya, na ingĩra thunagogi-inĩ ciao ndagetĩkĩre gũkuĩrwo meciria kana gũtahwo nĩ mũndũ. Heana ũhoro ũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ira nĩndĩrahĩtũkĩire handũ, no that Friday ngĩhĩtũkĩra handũ na gĩkorwo hena mathiko. Na nĩ mathiko ma andũ arĩa marĩ igwe. Nĩ kũrĩ mathiko na tũmathiko, kana ndũrĩ wamenya ũguo? Nĩ kũrĩ mathiko na tũmathiko. No harĩ ũndũ ũmwe tu wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Maku ona mangĩũkwo kũrĩ o buffet, ũtamenyanĩte na Ngai no wĩra. Mwathani arogocwo. Ona mangĩkorwo nĩ mathiko andũ othe marathiĩ makaheo maburi mehumbĩre riũa, na maĩ mwena ũyũ na soda mwena ũyũ na nyama haha, nĩ ũrĩa buffet gĩthakarĩte. Mũkui ona mũrĩe na mũnyue, akorwo ndaraiguanĩte na Ngai, arokĩra athiĩ akahĩa. Ke ngwĩre, mathiko mangĩkorwo nĩ ma kũndũ nginya gũtarĩ na parking, kũrĩa nginya hunjia matathiaga moiga ndĩna mũcemanio, mũndũ ũcio nĩ mũcirika wakwa, no ndingĩoneka, ndĩna mũcemanio handũ ngũthiaga, ke ndũme mũthuri wa kanitha agathikane. Na mũndũ ũcio mũkui akorwo ndarĩ kĩndũ, no akorwo atariĩ ta Lazaro, arariũkĩra gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, arariũkĩra ikenero. Bwana asifiwe sana. Ũguo mararĩ mathiko ma mũndũ igweta. Ndagĩkinya niĩ ndiambararagia ngingo nĩgetha nyonekane nĩ arĩa me harĩa mbere, ona ndageria kũmĩinamia, na ũkagokerwo mũrũ ithe witũ nĩ ũtũcereire, ũmũthĩ nĩ ũgũikara harĩa ndingĩthi, tondũ andũ arĩa me harĩa na igongona tũtinyuithana. Na niĩ ndiĩtuaga andũ arĩa tũtinyitanagĩra, tũtihoyaga Ngai ũmwe. Ndoka gũthika mũndũ ũyũ ta mũrata, no arĩa mena igongona tũtirĩ. Nĩ wona ndaikia tĩri mũreke njĩke atĩa? Aca arakĩiganĩra. Aiganĩra, we mũhunjia aranyona, no nĩ ta taranyona, nĩ ta taranyona. Kũngĩkorwo gũkũ kwĩ ndungata cia Ngai, Ngai ũyũ tũtungataga, Ngai citũ ici tũtungataga, oke ageithia andũ, ndĩramenya niĩ icio ti citũ. Rĩu thĩna ũragĩũkĩire handũ, andũ matikũranaga, mĩarĩrie na mĩkĩre ya maũndũ. Nĩnguonete Archbishop, ndĩramera icio cianyu nditungataga, niĩ harĩ Ngai ũrĩa ndungata. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩranyuire cai na mũcere wa mathiko. Bwana asifiwe sana. Ũcio ndũkanatige ũngĩkorwo wĩ mũhũ, no ũtige wahanda mbeũ ĩrĩa ĩkĩte atĩa, yagĩrĩire. Itherũ andũ nĩ marĩthengie wĩra-inĩ wa Ngai, na andũ nĩ matige gwĩka ũndũ nĩgetha makenie andũ. Andũ nĩ matige kũruta wĩra nĩgetha mateithie andũ. Andũ nĩ marute wĩra mateithie Ngai. Na tiga gwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo ndetigĩrire Ayahudi, ndetigĩrire andũ aya akuma Amufipoli na Apolonia, ndametigĩrire. Ona ingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ wao amerire ũrĩa kũrĩ, ne thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ akĩmatahũrĩra maandĩko, ti kĩa Ngai kĩao, akĩmatahũrĩra.
na akimahe uhoro agwatĩirie. Bwana asifiwe sana. Agwatĩirie, haleluya, na akamahe uhoro na ihoto irutĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Ndũkanae gwĩtigĩra. Alafu ndacokire ndamenya andũ matitindaga magĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na weka wega no ũkũmenyeka, weka ũru no ũkũmenyeka, weka wega no ũrĩhũrwo wĩrwo nĩ wĩkaga ũ, ũramakio nĩkĩ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona atumia aingĩ arĩa marĩ igweta, haleluya, atumia aingĩ arĩa marĩ igweta, ũhoro ũyũ ũkĩũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike, mutumia nĩ gũciara aciaraga. Bwana asifiwe sana. Na mutumia no akorwo mũthĩni aciare gĩtonga. Mutumia no akorwo ndoĩ kwandĩka aciare mandagĩtarĩ. Mwathani arogocwo. Mutumia no akorwo ndarĩ signature angĩkĩra ona rĩtwa rĩake gũthoma ndoyo na rĩandĩkĩtwo hau ndoĩ gũtho, no aciare maprofesa. Mutumia nĩ gũciara aciaraga. Ũguo rũgendo rwa Paulo rũkĩhũtha, tondũ andũ arĩa mamumire thutha nĩ andũ megũciara maũndũ manene, nĩ andũ mekũgereria Paulo njĩra hũthũ ũtungata-inĩ. Ngai aroreka mũciare maũndũ manene. Ngai aroreka mũtuĩke atumia meigweta na mũgũciara maũndũ manene. Ngai aromwaramĩria mĩhaka maũndũ-inĩ manyu mothe. Ũguo atumia marĩ igweta, ndũkone atumia biacara kana arĩa me thirikari-inĩ, ta wĩone wĩ mũtumia wa gũciara maũndũ manene. Ta wĩone wĩ mũndũ umĩte mũndũ wa Ngai thutha, no koiga nĩ ũgũciara maũndũ mohonokio manene mekũgĩa ngumo na igweta. Ngai arogũteithia. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 5, no Ayahudi tondũ wa ũrĩa maiguire ũiru rĩ, tero ũcio mũriganĩtie, ũiru ningĩ nĩ wokĩra. Na nĩ Ayahudi arĩkũ? Ayahudi wa Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? Mwathani arogocwo. Ũyahudi nĩ waraho, tondũ wa ũrĩa maiguire ũiru rĩ, magĩcaria andũ amwe ananu o rũri. Andũ ananu rĩ, nĩ andũ gũtarĩ ũndũ matangiu, nĩ andũ gũtarĩ ũndũ matangĩruma. Bwana asifiwe sana. Na nĩo me social media. Andũ aya magĩcaria andũ ananu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Magĩcario andũ ananu o rũri, gũtarĩ kũndũ matangĩthiĩ. Makĩmarehe magĩcoka makĩũnganithia kĩrĩndĩ, makĩrutithia ngũĩ itũũra-inĩ. Ningĩ magĩtharĩka nyũmba ya Jasoni, makĩgeria kũruta Paulo na Sila kuo nĩguo mamaneane gwĩ kĩrĩndĩ kĩu kĩonganĩte. Haleluya. Rĩu morio kĩ? Morio kĩ? He handũ Paulo hau mũrauga na mahĩtĩtie? He handũ mũrona mekĩte ũru? No ririkana mũndũ ũgwĩtwo Silas. Uririkane mũno mũndũ ũgwĩtwo Silas. Ruo rũrũ aragerera thĩinĩ wa ruo nĩ mwana wa kĩroho. Nĩ mũndũ wa wĩra wa moko ma Paulo. Tondũ Silas onekanire mũndũ ũgwĩtwo Baranaba matũkana na Paulo. Na Baranaba nĩ ndĩmũthomeirio haha, ngamwĩra rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Jusufu, narĩo Baranaba rĩgĩtaũrwo nĩ kuga mũmanĩrĩria. Na arĩ mũndũ mũheani mũno, arĩ mũndũ mũtugani mũno, nĩwe mũndũ wa mbere kwendia gĩthaka atware mbeca icio magũrũ-inĩ matũmwo nĩgetha macihũthĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngĩkũruta ngĩkwĩra nĩho Anania egerekanĩirie ona mũndũ ũgwĩtwo Baranaba kana Jusufu kana mũmanĩrĩria, onake nĩendia gĩthaka na negera na mbeca icio kanitha ithiĩ ikarute wĩra. Na nĩguo twamwĩtia sadaka tũragũthwo. Niĩ rĩu kwanja ndĩmwĩtagia mana, na Ngai agatigwo arĩ okay.
Angikorwo nĩ ithaka mendagia nĩ ngwĩrĩte ũthiĩ wendie gĩthaka nĩ ngwĩrĩte ũthiĩ wendie ploti yaku na nĩkĩo kĩranegenia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Silas arũgamire ithenya-inĩ rĩa Baranaba, na njatũkano ya Baranaba yonekanire gatagatĩ-inĩ ka Baranaba, hakĩgĩa na ngucanio na Paulo nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko. Mwathani arogocwo. Baranaba akiuga niĩ na njamba ĩno rĩ ndendia gĩthaka ndatigirwo moko mathe nĩ ngũmiuma thutha tondũ ĩna indo. Johana Mariko arĩ mũndũ mũtongu mũno, no Johana Mariko ndendete Paulo tondũ to nginya wendwo nĩ andũ. Rĩrĩa wĩra waritũhĩire Paulo nĩ amatiganĩirie, rĩrĩa wĩra warĩ mũritũ nĩ amatiganĩirie, rĩrĩa wĩra wabataraga ũteithio mũnene Johana Mariko ndamanyitĩrĩire. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Paulo agĩkĩririkania Baranaba akĩmwĩra mũndũ ũyũ rĩ ona tondũ ũramuma thutha rĩ, rĩrĩa mbara ciaritũhire kanitha-inĩ rĩ nĩ atũtiganĩirie, rĩrĩa ũritũ waingĩhire nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ mũndũ ũyũ nĩ atwehereire. Wamuma thutha nĩkĩ? Githĩ arorete kawareti? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũguo ngwendaga kuga Silas mbara ĩno yothe ĩragerera thĩinĩ wayo no mũgeni kĩhonoko-inĩ, aromĩrĩria kĩa hinya kĩendaga na atekwe. Onawe ũkĩũmĩrĩria kĩa hinya ta Silas ũgũkũra kĩroho kĩendaga na ũtekwe, no ũmenye gwĩthomera kiugo, na wakorwo ndũĩ gũthoma ũgathikĩrĩria wega no ũkaigua tondũ tũtikũhĩtithia. Mwathani arogocwo. Ũkanyita na ũgacokera ũrĩa gũkwĩragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Paulo ndarĩ ũndũ ekĩte, agĩcarĩrio andũ orũri, andũ ananu, andũ gũtarĩ ũndũ matangiuga, andũ gũtarĩ ũndũ matangĩka. Bwana asifiwe sana. Na makĩrwo ekũrĩa mũciĩ kwa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Jasoni. Na ndiĩ ndabatithia mũndũ ũretwo Jasoni. Jasoni riugaga kũhitha andũ anga. Bwana asifiwe sana. Mũrociara tũhĩndĩ twĩte Jasoni. No ithuĩ tũtikĩbatithagia ciana, tũbatithagia andũ agima. Nĩ harĩ mũndũ kwenda kũgarũrĩrwo rĩtwa? Ĩkahũra ũbatithĩtie atĩa? Ati Fidelis? Ndinaigua. Fidelis githĩ ti mũtumia? Ate? Fita. Kũiguĩte Fidelis we nĩ ũkĩanyoni ũhoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthuri ũyũ wetagwo Jason, akĩingĩra mũciĩ gwake. Andũ aya ananu na andũ aya orũri makĩmenya ekũrĩa kwa mũthuri ũrĩa tũgwĩka, tũkũruta mbara itũũra-inĩ, tũkũruta mbara kũu kwa Jasoni nĩgetha twethe harĩa tũkũmanyitĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha ũnyite. No Ayahudi tondũ wa ũrĩa maiguire ũiru. Ũguo nĩ ũiru ũgiaga kĩ? Nĩ ũiru ũgiaga kĩ? Na andũ a ũiru nĩkĩ tũmoigĩrĩrie tũmere maroho. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũhotwo tondũ andũ a ũiru nĩo kĩ? Andũ a ũiru nĩo kĩ? Nĩ waingĩ na nĩ andũ oru. Andũ aya makĩigua ũiru magĩcaria andũ amwe ananu orũri. Nĩ andũ arĩa maheagwo 200 makoigĩrĩria andũ na kũu kĩ? Iwanja-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mati hĩndĩ mambĩrĩirie tene. Na nĩkĩo ona maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ndũkanarũrũngana na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Kiugo kĩa Ngai nĩ tũgirĩtie ũhoro wa mĩgomo. Na ithuĩ tũtiarĩ tũkĩhoera mĩgomo na inyuĩ. Nĩ yekĩkire rĩngĩ. Nĩ mũtaũkagwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiahoire mĩgomo gũkũ. Tukiuga gĩkĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Na gĩkinya mũi tondũ ithuĩ twĩna bata na thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Twĩna bata na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ.
no bururi witu ti gutura buruga hindi ciothe. Mwathani arogocwo. Tukihoya na inyui na ngimwira Ngai ni aigua mahoya ma Mũrawi, na korwo no mutaukwo mukoragwo thiini wa umbrella-ini iriku ni gukena mungikena na mucanjamuke muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya ruri magigethwo makioneka makimarehe magicoka makiunganithia kirindi makirutithia ngui itura-ini, ningi magitharika nyumba ya Jasoni makigeria kuruta Paulo na Sila kuo niguo mamaneane gwi kirindi kiu kionganite. Riu maraneano nigetha meke atia? Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, na mamagari makigucururia Jasoni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni jambeno ninde meiguagira tha tondu riri ariu aithe witu. Kuonwo tu mugicera na githire ugatuika mwikuirwo. Ugai amen. Kuonwo tu nani riu na ndu mageithagia mainamite u. Ina mukawe hande wega na ungeithia undore. Tithi wa mbere na tiwe wa mbere gwitanio na Paulo ukagucururukio ni kirindi na gikugucururukagia na kiho na kihoto. Ni hari andu mathire kanitha umwe no horo cio ndawaritie thiini wa itura ria Kawangware, agithie kanitha mwiki uri andu magiceraga makiuga to ni twacererwo ni turacerete gwa sister itu, reke tugicere kanitha uria wi hakuhi tuthome. Na kanitha ucio maingirire ni wa mwana wakwa wa kiroho kuhoera kuhonoka gutwarana nake makinya matiganite, no agacoka akaingira thiini wa ibuku ria Jeremia 18 akagerera tucira tutari tutugute. Mwathani arogocwo. Magithie magikirugama na ndamukanire kirindi-ini muthenya barigici ngimwira riu Ngai cio wambiriria gwitikia nie ti cio ngurutite horo wacio. Ngai cio wambiriria kwambararia ti ciakwa, na ni ndetigithukania nawe na ndetigithukania na kigongona giaku, na ndukanarugame king'ang'a-ini wire andu baba wakwa wa kiroho ni Honorable Archbishop John hau mwanagirira muno. Bwana asifiwe sana. Ngimukania ni nganagia mundu na ndingimukania itamwitite ngamuikaria thiria mbere na ria keri na ria gatatu ria maandiko moigite. Ngimwira Ngai cio wambiriria kwambararia ti Ngai, na nie tutikuhoya mihiana na ciana ciakwa ti nemi. Bwana asifiwe sana. Uguo ni akiguite na gatua mutua magugithie na njira ciake tondu wa tuindo ni tuhingicaga andu meciria. Mahinda maria cirikakwa amwe magithire kuo makiruga makigongona-ini. Mwathani arogocwo. Muriega ciana cia Ngai niki mutarageithika? Ithe ti wira ndamurutira uria warutirwo kuu. Muriega ciana cia Ngai. Aritwa riakwa nyitagwo nyina wa kahura na ndi muhonoku. Na uthomaga ku? Thomaga Theophilus Church. Sidwe toka na uende. Guku tutiendaga andu atheo. Ungika atia? Tiga kuga no kuma. Ni kwamba ungeamba kumaka. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba ungeamba kurigwo kae guthiaga. Bwana asifiwe sana. Mutumia ucio nake agikorwo ni mundu. Haleluya. Ungirugamirira kiugo kia Ngai ti kurugamira muhunjia wake. Niona ndukanandetere. Tetera kiugo kia Ngai. Ungitetera kiugo kia Ngai. Akimuria waje ta Sidwe nikita mutungatiri. Githi diari handu wari crusade-ini ukiuga githire niwe thoguo wa kiroho. Kai kwagarurukire kawathire na miena ingi. Muhunjia kiuga jehererio yu haha. Aya ni aria matumagwo kuma South Africa. Akiuga ehe ndiumite South Africa. Mwathani arogocwo. Nie gwitu ni haha Murang'a. Handu hetagwo Kariua. Bwana asifiwe sana. Na njikaraga Githurai. Guku njukite ni kwa my sister. Muhunjia ucio wanyu wetu tiguanaga unyone wa abici. Unyone? Ngai hau akimuribirira akimwira wi haria hatagiriire.
akimwira muhunjia ni watukanire na Ngai aguteithie reke thii. Ona wabici yaku ndigwika atia, ndiguka. Ngai witu ni atuteithie ni maundu maingi magikikite. Mundu uyu gwitwo Jason akigucururio ni andu nigetha heane uhoro wega wa Paulo. Ni kuri andu marigucururio na kuri andu marihakwo na mahakike, no kuri andu ona mangiria mahune matingigaruru tondu ti kanitha uraririria. Ni kiugo kia Ngai ureka atia? Ni kuri andu managucururio na njira ya thimu, na njira ya kuhewa matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Ni a Jason. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikamukomiria andu a Ngai makigucururia Jason, ona andu amwe a ariu a ithe witu makimatwara kuri athuri aria anene a itura riao, makianirira makiugaga atiri, riu ri haha naho ni hagiukite andu aya matuire mekaga atia, magaruranganagia ki ni turathoma hamwe ati ni hagiukite andu aya matuire. Nyenda tugathoma hamwe ndugakome. Magaruranangagia kundu. Bwana asifiwe sana. Nake Jason ni amagwatite ugeni, na othe ni mareganite na mawatho ma Kaisari na ciiko ciao, makiuga atiri ni kuri muthamaki ungi witagwo. Bwana asifiwe sana. Tajirai atiriri, he handu moiguite Jesu agiria andu marutaga igoti ria Kaisari, ni gwitietirie muhano. Andu aya Ayahudi magithie kwi Jesu Kristo ati nigetha mamugerie, na tondu mari andu ogi hamwe na andiki marua na Sadukai, makimenya ni tukugeria Mwathani, magithie kuri we. Hindi yo arutanite uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie, akiona athuri moka na macuka na mitirima. Tokwendaga gukuria atiriri muthamaki, ugai ni wega kurutagira Kaisari igoti kana aca. Imundu ici ciari kigio. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Noguo niguo kanitha hana ona umuthi. Ngai arotuteithia muno. Jesu akimuria murutaga ki, akinengerwo ciringi, akimoria muhiano uyu ni wao, makiuga othe ni wa, akimera Kaisari ni arutagirwo indo na Ngai nake akarutirwo indo. Bwana asifiwe sana. Moima hau ningi makiingira kigeranio-ini kingi, makimenya no mekugeria murutani. Ungithoma thiini wa ibuku ria Mathayo ni rinyitithanĩtie ũhoro ũyũ, makimukora makimwira tukwendaga gukuria atiriri, no menya ni andu mena nderu nginya ha na ni athuri aria magwatithanagio ndai nao ati ndundu ya athuri ndihituka ndiukaniyo. Ngai toro tuteithia. Tukwendaga gukuria atiriri murutani. Bwana asifiwe sana. Ubatithio wa Johana waimite kuri andu kana kuri Ngai? Ni Jesu amoririe, akimoria kiuria, ni tondu nao ni mamugire muno. Athuri acio ngwenda gukuonia ugi wao, magithie handu magicokanirira. Wona tuiga waimite kuri andu, kirindi giki gigutuhura na mahiga. Wona tuiga waimite kwi Ngai uria eguturia na mwakiagire gwathikira Johana ni undu ki? Tuguthie twitue irimu itero cio muriganitie gwitua kirimu, twitue tutio magikinya hari muthamaki. Tutio ikuria waimite, ona nie ndie mwira uhoro uyu njikaga na wathani. Maundu maya mothe nimo marario ni mundu gwitwo Paulo, akigeria kwaririria uthamaki wa Jesu Kristo. Haha Kaisari ni agwetwo, no uira wa ma ni atiriri, Jesu ndari handu agiritie igoti riki atia, ndari handu agiritie igoti riki atia.
Bwana asifiwe sana. Magituma ando a itura ona athuri aria anene akuo matangike muno maigua maundu macio. Na riria anene acio metirie Jasoni na ando aria angi kindu gia gwikura makimarekia mathie. Tareke tucokie meciria thiini wa ibuku ria Luka 2. Mwathani arogocwo. Kamukomiria andu a Ngai. Tukinyie hau. Riria mundu gwitwo Johana Mubatithania abatithagia andu kuria River Jordan to ni kwathire gwituria. Kiugo kia Ngai kiugaga akorirwo ni Afarisai, ni Asadukai na andiki marua. Makimuria atiriri, we niwe Kristo? No Johana akimacokeria kimera, uri oroka thutha wakwa ndigaine njiki atia? Ndigaine njiki atia? Ndagikoi wakiuga uguo ri, ici nacio thigari. We niwe Kristo? Johana Mubatithania kimera asa. Ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atia nigetha tukona uthamaki wa Ngai? Johana Mubatithania niwe wacokeirie thigari iganagwoi ni musara, iganagwoi. Bwana asifiwe sana. Mutiuge na hinya, iganagwoi ni Johana wacokeirie thigari kiuria kiu. Ona inyuĩ thigari aria twina guku tondu guku ni thigari nyingi, iganagwoi ni musara. Bwana asifiwe sana. Ona thigari iria twi ndugu nacio cia mabururi ma nanja, iganagwoi ni musara. Ni kiugo kiaririo ni mundu wa Ngai wetagwo Johana. Maundu maya mothe ni kugeria marageria gwethwo nigetha Paulo etherwo mahitia, nigetha Jesu etherwo ihinda riega ria kwamba mutharaba iguru. Andu aria magwethagira ihinda riega na ihinda riagiriru ria gukunyita magutumagira andu aria oruri, andu aturiku, andu arumani, nigetha marumane uthukie ngoro na meciria nigetha warie ndukarie. Tero cio muriganitie tuigire sande ni ihinda ria gukira ikatigwo tuigire ni ihinda ria gwika atia na kurio gwethwo ndukuonekana, hario gucaririo ndukunyitukirio ho. Ikarai wega kiugo-ini kia Ngai mutegwitigira. Mwathani arogocwo. Tareke thome haha nigetha uguo tuthie na mbere na maundu maria makiri kuo ndi thiini wa kamuraini ga kenda no ga 10 ga kenda. Na riria anene acio metirie Jasoni na andu aria angi kindu gia gwikura makimarekia mathie, hau niho hatuma njarie uhoro wa andu maiganagwo ni musara tondu andu agithe ti mahaki maretia. Kindu gia gwikura niki ithe ti kindu kinyinyi. Ungithoma maandiko thiini wa Mathayo ni aritie wega muno uhoro wa mahaki. Ungithoma maandiko thiini wa gucokerithia maathani na thiini wa ibuku ria Ndari, kiugo kia Ngai kiugite maandiko-ini ma Musa, watho-ini wa Musa, mahaki ni gutuma matumaga mundu oreki, ni gutuma matuma mundu oreki. Mahaki o mothe ni gutuma matumaga mundu ore maitho. Uguo mutigatongorio ni mahaki, mutikae kura mai. Kamuraini ga 10 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na kahinda o kau ariu a ithe witu makihikiriria Paulo na Sila, makimatuma o utuku makinye Beroia. Nao makinya kuo magitonya thunagogi ya Ayahudi. Na riri andu a kou ni makorirwo mari na ngoro njega. Toro cio muriganitie ngoro njega gukira andu a Thessalonike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aingirire thiini wa thunagogi o ingi ya Ayahudi, no andu acio magikorwo mari a ngoro njega gukira a Thessalonike. Magikorwo mari a ngoro njega. Haleluya.
gukira kuria kungi maneka atia tari ni kuria andu manaingira guku murango-ini makarorwo uru muno ni andu a wira magoka makanjira hi na mundu ng'ania athire kungeithia ndetigira tondu nyonire tarori atiriri ngoro-ini yake niki uyu agira. Bwana asifiwe sana. Tari nyonire ndungata ino ya Ngai muraithe witu mukurino oya ngitando ni andu a Thessaloni ni example ndirahe na ithu turi urutani-ini mwathani arogocwo ndona andu maroria atiriri oya ngitana ni mukurino ona ungi haria thutha uria ni yake ni ya kugocanga. Bwana asifiwe sana. Ni ya guteithianga na kihembe kiria oire nyumba-ini ya ithe giteria ng'ambi oire nyumba-ini uguo we gutigwo gitaruta no ni kuri Ayahudi oruri na ni kuri Ayahudi ega manyitaga wira wothe wa Ngai na njira njega. Mwathani arogocwo na makanyita andu a Ngai ugeni wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati andu acio ni makorirwo mari na ngoro njega gukira acio a Thessalonike ni gukorwo ni metikagira uhoro meendeire na ngoro magitwiragia maandiko. Nona ungitwiria maandiko ndungiura muthenya o muthenya mamenye kana maundu macio meranagwo niguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uguo wona mundu agukuhiriria Mwathani arogocwo na ingira kigongona-ini kia Ngai ndukae kumurora uru toti kwa maituguo oka gwaku ndukamuhe gia kuria na gia kunywa no gukuoka muhe gati no mwaririe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganite ni ngucenjia ona uria wi haria thutha ndikumwaririe nguthie ndimugeithie ndaheo ihinda ringi ria ngeithi no nguthie kuhera. Mwathani arogocwo na ndimwire karibu ithe ndona na hindi no gwakoragwo na maundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Andu aya ni mari andu wega na ni metikagira gutwiria kirira kia Ngai meyendeire na ndungitwiria kirira kia Ngai ukione utwike wa kunyarara andu. Ndungitwiria kirira kia Ngai ukione kana mathie Ngai umuone utwike wa kumena mundu. Ona hangiuka mundu ahunjie wega kungira ni kumunyitirira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hangiuka mundu aine wega gukira brother Irungu mwire brother no nyende gukinya level-ini yo kinye. Arutwo meriririe gukinya level-ini ya Jesu Kristo mamutwarire keheri-ini na ithuĩ tukihoya ri tuiguaga ta turatondoira ta tuonie kuhoya tondu wi hoyaga ciugo igiri maundu mageke. Bwana asifiwe sana. Tondu ahoyaga na njira huthu muno arutwo merore. Tariu hindi ya kuhunia andu athuri anga nio mari ahutu muno. Jesu oire mugate ni ui kuhumuka tu kwa muru wa Ngai ni ihoya kira Ngai ni njui ni unjiguaga. Bwana asifiwe sana. Ndatindire hau agitungumania ndetia migate ya matwini nginya thiginage. Athuri aya ndoiga marie mahone katika jina la baba yangu. Oigire ni njui ni unjigua. Ira ucio muriganite tigwe tungumania ni witikio na uingi wa kumathia kirira kia Ngai. Arutwo makiririria mahoya mahuthu makimenya mundu uyu tungimuthaitha tuonie kuhoya ni egutuonia ki. Bwana asifiwe sana. Magithi makimwira tuonie kuhoya to tutio. Jesu akimenya aya ni meririirie uria ndungataga Ngai uria wanjiti akimera riria mukuhoya ugagai uu thiini wa Luka kana thiini wa Mathayo kana ibuku ria Mariko. Ithe witu uri iguru takinyia hau uthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ndioi kana ni uithirie ihoya riri rinyitithanitie mathani mothe 10. Ndukanagie na Ngai ingi. Ithe witu uri iguru kinyia hau. Ithe witu uri iguru ritwa riake riamurwo
o uria erire Musa kuma kiambiriria, o uria erire Ibrahimu kuma kiambiriria, gutire ngai ungi. Akeria uhoro wa uthamaki wa Ngai tondu niguo watumite oke uthamaki waku. Tondu guo niguo Ngai enda ciana cia kirindi ikorwo iri uthamaki-ini wake, na ikorwo itekuinamirira ngai ingi tiga Ngai uria we. Mwathani arogocwo. Jesu akimenya ngunyitithania maathani mothe ndimunengere meihoya. Ngunyitithania maathani mothe ndimurute kuhoya namo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Heri athani liugaga ndukanai. Ndukaneke atia? Ndukaneke atia? Ndukanaiye. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kinyiai hau. O ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ na ũrĩa wĩkagwo kũu, gũkũ thĩ nĩkuo tũkanĩtio ũici, na gũkũ thĩ twatigana na ũici, twatigana na ũragani. Bwana asifiwe sana. Mĩgate ya werũ, mĩgate ya matu-inĩ ndĩkwaga moko-inĩ maitũ, na nĩkĩo ona tũkĩhoya irio citũ cia gũtũigana nĩ tũtiganĩte na njĩra ciothe cia mũcuka, twehereire waganu wothe. Ngai nĩ egũtũigua. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magĩkorwo nĩ andũ ega, nĩ andũ metuĩragĩria maandĩko mũthenya o mũthenya, mamenye kana maũndũ macio meranagwo nĩguo matariĩ. Tondu wa ũguo andũ aingĩ ao magĩtĩkia. Tatiga ũigue ningĩ haha atumia nĩ magwetwo. Ĩka atumia he hĩndĩ Jeremia athire kũhunjĩria atumia. Jeremia. Bwana asifiwe sana. Makĩnyita 6. Atumia nĩ ũri mangĩkũng'athĩria na mangĩkwenda nĩ watonga. Bwana asifiwe sana. Atumia mwathani arogocwo. Tarugamai atumia othe nginya tũirĩ, tarugamai. Aya mangĩkwenda nĩ wato, na mangĩtua gũkugĩrĩrio menye nĩ wathĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia rĩ, nĩ andũ Ngai nĩ meihũragia, agĩthiĩ eihũrĩtie, agĩkora atumia kũu itũũra rĩu arĩrĩ nĩ hĩndĩ moima ũrogi-inĩ na mathiaga me gĩkundi, nĩguo maandĩko moigaga. Akĩgeria kũmera ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩgeria kũmera ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Makĩma Jeremia no ngiugĩrwo mboni atumia ithe ndwonire ona therĩte mĩcũkĩ hĩndĩ igĩirwo mbu akĩhinga mĩrango, na nĩwe tu oiganio mũthako thakaga na atumia we. Mwathani arogocwo. Makĩmwĩra Jeremia, ngai icio ciaku tũtigũcithikĩrĩria na tũtigũcienda. Jeremia ndabicanire na atumia, oigire nĩ atumia moiga akĩhũndũka. Mwathani arogocwo. Tarugamai o ũguo atumia mũigue ningĩ. Tondũ wa ũguo andũ aingĩ ao magĩtĩkia gwata atumia Ayunani arĩa marĩ igweta, ona andũ arũme aingĩ othe magĩte. Ũguo hĩndĩ ĩyo atumia nĩ makarara. Na ngwĩre ũndũ, tondu marĩ ohe, tondu marĩ metĩkia rĩ, wĩtĩkio ũcio waroririo kũ? Wambararirie rĩtwa rĩa Ngai, watĩithirie rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtigatuĩke ta atumia cia Jeremia, ngwenda mũtuĩke ta atumia Ayunani arĩa marĩ igweta metĩkirie Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai ndeithia njiarĩre Ngai maciaro mega, na ndikugĩra wĩra wa Ngai mbu, nĩ ngemi nguga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tarora mũtumia ũcio mũriganĩtie. We Samueli na wewe ihenya, he mũtumia ndera atumia acio marũgamĩte. Rĩu Samueli ũnjũ nonaga nĩkĩ kũrĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Atumia ta nĩ marorane. Haleluya. Mwĩre we wĩ igweta rĩega
reke tugocithie Ngai. Kanua gaka gaitu nĩ kohorwo njuko-inĩ, nĩ kohorwo rũmena-inĩ, twatuĩka andũ meigweta akwanĩrĩra ngumo ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũhana atumia acio makararirie Jeremia, tondũ moimĩte ũrogi-inĩ magĩthirĩkia Jeremia na makiuga Ngai ya Jeremia matingĩmĩthikĩrĩria, makiuga Ngai ya Jeremia matingĩmĩathĩkĩra. Ithuĩ tũrĩ atumia Theophilus nĩ tũgwĩtuĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai Ithe, kĩrĩra kĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twetĩkia wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yũkei mũngeithie atumia atheri na mũtikangeithie guoko gũtheri, ũke ũtambũrũkĩtie noti ya 1,000 kana 5 kana 10,000 kaningĩ muora. Okay, hĩndĩ ya kũruta atumia nĩ makararagia. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho ũguo. Wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩgetha twambararie Ngai witũ, tũgoce Ngai witũ, tũheo rwĩmbo, twambararie Ngai ũyũ, twĩre Ngai nĩ mwega, nĩ tũgwĩtĩkia, nĩ tũgwĩtuĩrĩria kĩrĩra, nĩ tũgwĩthomera maandĩko, na nĩ tũgũtaranĩrio na atumia arĩa marĩ igweta a Kĩyunani, a Theophilus arĩa marĩ igweta, ona andũ arume aingĩ arĩa marĩ igweta. Tũtungate Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ũrĩa mbararia na igũrũ kũrĩ Ngai, ũreke tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgwĩtĩkia, nĩ tũgwĩtuĩrĩria kiugo gĩaku, nĩ tũgwĩtuĩrĩria maandĩko maku, nĩ tũkũrekereria ũũgĩ waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, tũkĩruta indo citũ Mwathani we wĩ Ngai, cirathime no twĩke maũndũ mega, na nĩ wega-inĩ no tũgine wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhone twacokia ngatho. Amen. Rehe igongona rĩanyu rĩa ngatho na tũheo rwĩmbo. Ate motia tiria Jehova ndaiguaya, ana mwetu ngĩhota kũmũteithia, inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndakĩigua ningĩ ndakĩmũteithia. Motia tiria Jehova ndaiguaya, ana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia, inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndakĩigua ningĩ ndakĩmũteithia. Hallelujah, ningia tũre njĩra-inĩ
na moko makwanda tari twareku mbere andu rere ciothe cia thina niguo tigue wega na utugi waku uria kinyagiria andu aku ninakugota niita ni mwega ninakugota mwega ni tondu niwe munyumbi ira andu mathianiire ukoragwo hamwe na niĩ ninakugota ni tondu uri mwega. Thank you, thank you. Amen, amen, amen. Terora mundu ucio muriganitie umwire Ngai aroguteithia, Ngai arokuhotanira, Ngai arokuhe wendo wa gwithomera kiugo giake, Ngai arokuhe wendo wa kwimathiria maandiko muthenya o muthenya nigetha umenye kana maundu macio meranagwo ni mama kana maundu macio meranagwo niguo matarie. Kiugo kia Ngai ni Ngai na twakiaria na kihoto nigikwiyaririria. Ayahudi ni megutuigua, Apolonia ni megutuigua, andu a Thessalonike ni megutuigua, tondu kiugo kia Ngai ni kiri kihoto giakio. Tutigwitigira a Thessalonike, tutigwitigira a Mufipoli, a Apolonia, tukwaria kiugo kia Ngai na kihoto. Tutigwitigira andu aya oruri, andu aya ananu, tutikumetigera ona marutithia ngui. Ngai witu egukorwo ario Ngai, Ngai witu egukorwo ario Ngai na ndecenjia kana agaruruke. Rathima mundu ucio muriganitio mwire ni ndakurathima na ndakurathimira uhonokio mweru. Ndukaringiririo kiugo-ini kia Ngai, ndukaringiririo honokio-ini, witwiririe kirira tondu guo niguo Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Hurira Jesu witu ruhe. Ndaunyokete ngiuma kwa wainga, ndaunyokete ngiuma kwa wainga, Jesu akinjoya githambia wega kiumba nguo kwa wainga wakeriki ningenete nikuhanoka, ningenete nikuhanoka, ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithio wa wainga, mũthuri watũũra kwa wainga, kimwatura kwa
Gakirite kiuma kwa wainga Terina wainga Wakeriki Gakirite mwatura kwa wainga Kirite mwatura kwa wainga Gutire kindu muri wathini Jesu aramwita muhonokia kwa wainga Wakeriki kanigenete nikuhonoka nigenete nikuhonoka ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio Wathani ni kwa wainga Wakeriki kwa wainga Wakeriki kwa wainga Wakeriki. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Anabii a Ngai arĩa meho, arutani a kiugo kĩa Ngai arĩa meho, arimũ ahunjia na andũ a mĩthemba yothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, Ngai aromũtigithũkania na Ayahudi aya orũri, Ngai aromũtigithũkania na andũ aya ananu aya maherithagia andũ a Ngai, Ngai witũ aromũtigithũkania nao. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. He my friend ndona haha ngwenda kũhoya nake ũgwĩtwo Sara. Nĩ ndamuona mũtumia mũkũrũ hau ũguo. Nĩoke tũhoe nake. Ũihoya tu. Nĩ ndamuona haha. Jarie tu kĩrathimo igũrũ rĩake. Na no ũrehwo nĩ your son. Ndĩkie tũingĩre kĩgoco-inĩ tumenye ũrĩa Pastor Lucy atũharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kau ngeithie mama. Nĩngenagio nĩwe. Mũrehe haha nĩnjũĩ ndaraigua biũ no nĩekũigua. Nĩndakena nĩ gũkuona. Amen. Ndũgĩke ha Cosmos. Ngĩkũgeithio nawe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ambararĩriai family ĩno moko. Uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Sara na family yake. Tuamohora cioho-inĩ ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruo na mathĩna twamakinyia mũthia ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamatigithũkania na ikuũ cia Saitani. Na setup yothe ya Saitani. Ĩrĩa ĩcetagĩrwo mawabici-inĩ. Nĩ arĩa mena hinya ta wa njogu. Nĩ arĩa mena hinya ta mĩrũthi. Twagĩra hinya ũyũ kĩene. Twagĩra hinya ũyũ kĩene. Twagĩra hinya wa njogu kĩene. Twagĩra hinya wa mĩrũthi ĩrĩa ĩ hinya kĩene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga nĩ megũtũũra muoyo magocithagie rĩĩtwa rĩa Ngai. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia,
ndamathi ĩrĩa ĩrathamaka thĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani ũrĩa ũcukanagĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Saitani nĩwe ũhotomagia ũtũũro wa mũndũ na akenda gũthengia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. No nĩ tũgũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũkũrĩithia bamĩrĩ ĩno, nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũgũtwarana nao mũthenya na ũtukũ, matiĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ya mũhuro wa riũa. Na tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, Ngai ũrĩa ũronirwo nĩ Danieli, Ngai wa ngai ciothe, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, niwe tuoiga ohore bamĩrĩ ĩno, niwe tuoiga ririkane bamĩrĩ ĩno na meke maũndũ mega. Marĩithio matungate no mamenyerere Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku. Twamarathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩrĩa gĩgũtungata Ngai thĩ ĩno yothe, tũtegwĩtigĩra mahinya na mothamaki ma thĩ, tũtegwĩtigĩra morutani mothe mahĩtanu, tũtegwĩtigĩra roho wothe wa intimidations, tũgĩtigĩra Ngai ũrĩa we. Thĩ ĩno nĩ ĩgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, rĩera rĩrĩ nĩ rĩkũigua mũgambo wa Ngai, itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũigua mũgambo wa Ngai, bũrũri ũyũ nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai, arĩa marĩ hinya nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai, nĩ mekũinamĩrĩra Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Bũrũri-inĩ ũrĩa makoragwo, bũrũri wa UK, nĩ mekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ megũinamĩrĩra Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tũtikũgarũra Ngai nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Twoiga we wĩ Ngai, ũgwathĩkĩrwo thĩ ĩno yothe. Mabũrũri marĩa marĩ igweta na marĩa marĩ hinya nĩ megũkũinamĩrĩra, marĩa moĩkaine na matoĩkaine nĩ megũkũinamĩrĩra, tondũ we wĩ Ngai. Twahitha bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku we Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara ciao, nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa wamahotanĩra naguo. Cioho ciothe mohetwo nĩ twamohora, ikundo ciothe ikundĩkĩtwo nĩ tondũ wao nĩ twacikundũra. Mĩnyororo yothe na macegera mothe marĩa mohete ũtũũro wao nĩ ndamohora. Aya matikũrĩra rĩngĩ, aya matigũthĩna rĩngĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ, gũtekũmakania mĩrũthi ũrĩa kuga, gũtekũmakania ũrĩa njogu ikuga, no kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ ũhoti, kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya. Ũharaganagio thamaki wa thĩ, ũharaganagio tonga wa thĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩguo twambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩra kũhũthĩria bamĩrĩ ĩno mũtũrĩre wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya matikuonekana, twametĩria raika agũtwaranaga nao,
muthenya no tuko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rwao nĩ rwakinya mũthia, thĩna wao nĩ wakinya mũthia, maithori mao nĩ makinya mũthia, kĩeha kĩao nĩ gĩakinya mũthia. Jehova tũigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, hinya wothe wa Ndamathia nĩ twaũkanyangĩrĩria, hinya wothe wa Saitani nĩ twaugĩrĩria, hinya wothe wa mũcukani nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaregana mĩoyo ĩno, nĩ twaregana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa theru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ta ũrĩa waririkanire kĩgongona nĩ tondũ wa Danieli. Aya nĩ a bũrũri wa Kenya, kũgerera kĩgongona gĩkĩ matikũnyarirĩka rĩngĩ, matikũnyarirĩka rĩngĩ. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndoiga Ngai wĩ Ngai. Ririkana Paũlũ akũririkanirie agĩkwĩra nĩ Mũbabuloni humĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya nĩ Agĩkũyũ moimĩte kĩhumo-inĩ gitũ, ndaregana mĩoyo yao, ndaregana mĩoyo yao, ndaregana ũtũũro wao, na twoiga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Paũlũ akwĩrire nĩ Mũbenjamini, agĩkwĩrwo nake na wa mũhĩrĩga wa Isiraeli. Aya nĩ andũ a rũũru rwitũ, aya nĩ andũ a mũhĩrĩga witũ, nĩ ũĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ, na Ngai wĩ Ngai. Ndetĩkia wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ruo rwanyu nĩ rwakinya mũthia, kĩeha kĩanyu nĩ gĩakinya mũthia, maithori manyu nĩ makinya mũthia. Mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, thĩ ĩno nĩ ĩkũmenya kwĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamathia nĩ ĩkũmenya gũkũ nĩ kwa Jesũ witũ. Saitani nĩ amenya na igue gũkũ twambararagia thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩtacenjagia, thakame ĩtagarũrũkaga, thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũnjĩrĩte kĩrĩa ndĩrathimaga nĩ ũrĩrathimaga, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia. Ndatheria bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na ndamekĩra rũũri rũrĩa Saitani ategũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndohora wĩra ũyũ, ndohora moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmarigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru, na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na thakame theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ugai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ maikare thĩ.
Thank you, Lord. We Ngai utacenjagia. We Ngai utagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ndetĩkia we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Jehova, arĩa meharĩirie gũthũkia wĩra waku, maririkane no mohere mehia mao. Arĩa maragariũrana na ithuĩ gariũrana nao, na wĩke ũguo nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marenda kũng'aũrania wĩra waku, ng'aũrania mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩra waku ndũngĩinainio nĩ mũndũ, wĩra waku ndũngĩthũkio nĩ mũndũ, nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndanengerana andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao maragerera maũndũ-inĩ maritũ mũno, na nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩ ndĩmohorete na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa twarĩtie nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa mohetwo nĩ mohoretwo, na arĩa maranyarirĩka na maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa me kĩgongona-inĩ gũkũ, arĩa me gũkũ arwaru nĩ mahona, arĩa me gũkũ ohe nĩ mohorwo, ndoiga nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa biacara ciao ciohetwo nĩ ndaciohora, arĩa mawĩra mao mohetwo nĩ ndamohora, arĩa matarĩ na mawĩra ndamarathimĩra mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa me gũkũ arwaru ndoiga nĩ mwahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria mũraika wa kũhonania. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria hinya wa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria ũhotani wa matu-inĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria hinya waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria ũhotani. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, mwene riri, twoiga wĩ mũtheru, na wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. He mũndũ uma na ibataro ũkwendaga hoere itanacokia maikrofoni ĩno thĩ, nĩoke haha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna ibataro, rũgamai haha. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩ wĩna ibataro, ndũkoige nĩ wahingĩrĩrio. Mũndũ wĩna ibataro rĩa mũthemba o wothe, ndũkae gwĩtigĩra. O mũndũ ibataro rĩake nĩ arĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Kiambĩrĩria gĩa gũtuonia uthaithana nĩ kwama, nĩ nuru rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie kũhonokia mĩoyo ya andũ rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo.
Thaitharo tutari no higa ngoro nake nĩegũtwarĩrĩria kũrĩ Rai na Jesũ gũthaithana nĩkuo kwa ma Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga. Thank you Lord. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Mabataro maitũ mothe na mandũ aya mothe nĩ ũmoĩ Ngai. Jehova nĩ ũmoĩ. Nĩ ũĩ andũ aya na marĩtwa mao. Ndarekereria hinya wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ marũgamĩte haha nĩ tondũ wa gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ marũgamĩte haha nĩ tondũ wa maruo matiganĩte. Nĩ kũrĩ marũgamĩte haha nĩ tondũ wa athuri ao na kũrĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa atumia ao. Kũrĩ marũgamĩte nĩ aciari ao na kũrĩ marũgamĩte nĩ ciana ciao. Maruo maya mothe Mwathani me kĩgongona-inĩ gĩaku. Mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa marwarĩte mahonie. Jehova arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ na mathĩna ma kĩmũciĩ mehererie. Arĩa marĩ na ndwari nditũ mĩciĩ kwao mehererie. Arĩa marĩ na mĩrimũ mĩritũ kwao mĩciĩ mehererie. Mabataro ma andũ aya mothe nĩ ũmoĩ. Ndamanengerana na kũrĩ wewe Ngai wa igũrũ. Ĩkĩra ũira thĩinĩ wa andũ aya atĩ nĩ ũhonanagia. Ĩkĩra ũira thĩinĩ wa andũ aya atĩ nĩ ũhotanaga. Nĩ ũhotanaga. Mbara cia andũ aya ciothe rwa Ngai. Rwa mbara cia andũ aya Mwathani. Nĩ kũrĩ matarĩ na mawĩra. Mahe mawĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ merirĩirie maũndũ mao marĩkĩrĩre wega reke marĩkĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũhotanaga. Wĩ Ngai ũhotanaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo na muge nĩ ndamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai na hinya nĩ ndamũkĩra. Ũndũ ũrĩa ũkũndehete nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ ndamũkĩra. Bata ũrĩa ũkũndehete kĩgongona-inĩ nĩ ndawamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twambe tũheo kĩgoco. Haleluya. Twambe tũgoce Ngai. Tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ũyũ tũtiyũkĩtie. Na nĩkĩ mwahanana na ũngĩ njiyũkĩtie. Kana kangĩrarĩ nako rĩu. Ndũngĩakĩmakia ndigũka gathiĩ narua atĩa. Mwathani arogocwo. Karibuni. Ukaka kana kaka Pastor Lucy. Kuja unisalimie. One kaka. Kena meriga na kaka. Pastor Lucy kwali gone kunyita mwana. Ate. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndamũkĩra ndungata ici kĩgongona-inĩ gĩaku. Na ndamatheria na ndamamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku na ndoiga mwana ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga ciana igĩo na iciarwo na ikũre, mwana ũyũ reke akũrĩre nyũmba-inĩ yaku, atũũre agwĩtigĩrĩte na atũũre agũtĩĩte. Ndamwathĩrĩria hinya wa ũtungata na hinya wa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwĩhokera mwana ũyũ mũrĩithia arĩ we no mũrere arĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ agĩtia ciana akiuga ciana nĩ irekwo ciũke kũrĩ we, agĩciyũkia agĩcigĩrĩra moko-inĩ make, agĩcoka agĩcirathima. Semeni amen. Semeni amen. Ĩno mũtungatĩri nyiwe. Nĩngũmũhe appointment. Wĩra nĩ mũingĩ mũtigetigĩre. Bwana asifiwe sana.
mutigage guikara taraia na mureitiririe maguta. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haya kamunogire. Mwokira mwathiko. Kuria kai munogire rinoiga mokire. Kai mwiguoya atia. Kai nditigiritwo atia. Ndijamba uguo. Ngai arokigocwo. Ni ihinda ria kugoca Ngai. Nikio turokira. Mwathani arogocwo. Irocio muriganitie ni ihinda ria kugoca Ngai. Tuinire muthamaki wa thamaki. Haya ainithia a nyimbo. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũinithagia, tiga kũrekereria andũ aya ũkahaha mbe. Ona waimwo gĩtĩ we wĩyũmĩrĩrie. Ona waimwo gĩtĩ wĩke atĩa? Ũkahaha mbere. Ũmũthĩ tũkũinithia ithuothe. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũinithagia, ona okorwo ti gũkũ, ũkahaha mbere na ndũgetigĩre. Ni mũtigetigĩre. Mũretigĩra nĩkĩ? Tero cio murigani abotige hanini. Abokirie ngiteo o uguo. Tori cio muriganĩtie atĩ guoya nĩ wake. Nĩ ũinithagia kũrĩa ũthiaga. Nĩ ũretwo harĩa mbere na ndĩrakuona we ũrainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩgoco nĩ kĩa andũ othe, githĩ ti kĩa Ngai witũ? Haleluya. Na arĩa ageni mokĩte mainithagia mambe maneo microphone tũigue ũrĩa mekũinithia. Irũngũ Junior tareke twĩke experiment. Ndirenda ũnoge mũno we. Wanoga muno haha we ucoke ufacie no wira ngukubuta. Tuinithio ni ageni riu tuigue. Amen.
Hallelujah, no,
mwaki na umiliki Ninyesa na zionamaki Epinda toiratana waherikana Guayo ya kairomo Negogo naira Tosiakwa sianyona Nesikajure Kayuro kagira Iba itegeate Etikeri gandewo Osoka Wadiri gandeire Kugande wela Imanueli wagai Eoniri kanire Nekioni kasoka Kugande Ene magaiga na maria Dana dainana Ongeada unyonia Yemenyi biageaku Nadure waroria Uziona kuge Nongeodia na tuika Kirira Edikiri ganiro Kugange wega Imanueli wagai Eoniri kanire Nekioni kasoka Kugande wega Neguadeina Eimera mothamaki Uria ojena muno Nowe tudiri Seone guadeina Eimera mothamaki Uria ojena muno Nowe tudiri Sebera inesia kugai Eko wasa mothamaki Uria kona wekite Nawe koma kuretia Igo kona lere kuruta Etikirike aliwe Ondore atikirika Iko siaga me ikunyada Kunyada oh negwadina Eimera mothamaki Uria ojena muno Neguadeina Eimera mothamaki Uria ojena muno Nowe tudiri Rĩrĩa mũthiro wokire Nĩwaimire kwayo Ũkĩũtua matigari Nĩgetha kũwaciragie Na nĩndĩkũwaca rũciĩ Ikakoinĩra kwĩ mĩarao Ona riũa rĩthũa Ona ũtukũ gwatumana Tũine wea nĩguadeina Eimera mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tudiri nĩguadeina Eimera mũthamaki Uria onyenda muno Nowe tudiri Mbinguni kwa Baba hakuna matata Kwa Baba hakuna matata Mbinguni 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 kwa Baba hakuna matata Takaribishwa huko mbinguni kwa Baba Mbinguni kwa Baba hakuna matata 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 Wakaribishwa mbinguni kwa Baba Mbinguni kwa Baba hakuna matata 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 Tuonane tuonane paradiso Tuonane tuonane oh tuonane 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 paradiso Tuonane tuonane paradiso Paradiso ni kwa Baba tuonane paradiso Tuonane paradiso Tuonane tuonane paradiso Tuonane paradiso Aduri na tumbiana nake Aire tunasia na iria nini Aria theto ya niru endo Etra ita nasana Ete goswa kero ya makina Iye na nyumba ya kwa yone Etu kata ira kai
nimemenyekana. Amen. Hallelujah. Hurai ruhi rwega. Tuhure ruhi rwega. Acio moima ageni. Nimekumirĩte othe ageni. Haya kamacoka ageni ona nĩmakĩgeithia andũ. Na rĩmwe ihinda rĩa ageni. Ageni othe arĩa matũcereire. Na nĩtũkwendaga kũigua mwena wa wapendwa ũrĩa mekũgoca kana tiguo brother Irũngũ. Tondũ no mũthuri wa gocithia tũigue thauti ya atumia. Ithe na president witũ ndaroigire atĩ deputy president agĩrĩirwo gũkorwo president. Atĩ deputy president agĩrĩirwo gũkorwo kĩ? Mũtumia kana tiguo? Ĩni tũrakĩiguire. Maũndũ marathi macenjetio. Ikarai thĩ. Ageni arĩa matũcereire othe nĩ marũgame haha mbere. Mũgeni wothe ũtũcereire, mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na mwĩ karibu sana. Mũtimahũrĩre rũhĩ rwega. Na muge marathimwo nĩ Ngai. Na matũrĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kũndũ kũracerwo kwĩna Ngai. Hallelujah. No tuoge maũndũ manene no tũkorwo nĩ tũrenyihĩria Ngai. Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũhonanagia. Bwana asifiwe sana. Okokai haha na mũtige gwĩtigĩra. O haha ũguo mũrorete andũ ũguo. Twambĩrĩrie mwena ũrĩa o mũndũ rĩtwa na gũikara thĩ. Microphone na arua brother Irũngũ. Ageni ti rũĩ. Nĩ kĩrathi? Rũĩ nĩ rũhũaga. No kĩrathimo gĩtithira? Gĩtithiraga. Bwana asifiwe. Hamari twanjĩtagwo hana Nyakonyu, njikaraga mwena wa Kamae, kanitha wĩtagwo Cornerstone. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen, amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Richard Wathingira. No nĩ my mom. Na tũikaraga nja wa bũrũri, no nĩ tũcerete. Amen. God bless you. Mathani arogocwo mũno. Niĩ njĩtagwo Sarah Migina na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa ũmũthĩ gũka gũcera kanitha ũyũ wa Ngai na kũmuona inyuothe na mahoya na maũndũ mothe marĩa me mbere itũ ithuothe. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩ hamwe na ithuĩ. Thank you mũno. Amen, amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Mũtigaikare thĩ. He mũtumia ũcio gĩtĩ Pastor Lucy aikare thĩ nĩ tondũ nĩ tũkũhoera ageni aitũ. Haya ucio ũngĩ na arua. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Joyce na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimetoka Mwihoko, nasoma na ACK na nimeokoka. Yesu ni Bwana, mbarikiwe. Amen. God bless you. Karoha ha Joyce. Bwana asifiwe. ACK mutengeraga ũguo. Gũthiaga kahora. Mwathani agoco. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ, ndĩ mũhonoku na nyenda Ngai nĩ kũhonokia. Ũyũ twene my aunt tumĩte Ikino tũka gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Mwathani arogocwo na niĩ njĩtagwo Emiru Wangari, tũkire na kairĩtu gaka ka my sister. Niĩ njikaraga Ting'ang'a no tũciarĩtwo Ikino. Mwathani arogocwo na tũiga nĩ tũgũka gũkũ nĩtuoneire maũndũ manene kuo, twĩroragĩra TV. Mwathani arokumio na nĩ tũrathimĩtwo na Ngai amũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo George Mwangi na kĩo nĩ mũtumia wakwa. Tumĩte kũrĩa Girigiri na tũkĩte rungu rwa gĩtĩo kĩa Ngai ũyũ ũtũraga muoyo na nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wanyu na tuthomaga kanitha wa Maximum Miracle Center na Bishop nĩ ngwĩrirĩirie kũina marwĩmbo TCD na ihenya ũrĩa Ngai angĩenda. Rwĩmbo tanengera ũyũ mũtumia waku ambia geithanie nĩ ũkũina ndũkarũige mũhuko ũkũgoca Ngai mũno githĩ ti Ngai arainĩra tiga kũmaka. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Monica Wangigĩ na ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Ta mũrore wega utainamĩte uga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa.
niwe muthuri wakwa kana niwe mundu wa gwitu. Good. na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa, na gwitũ kũrĩa nyumĩte njiarĩirwo Kabete kũndũ gwĩtagwo Kanyarĩrĩ, itũũra rĩa Njatha-inĩ. Na Bishop, nani nĩ ngũhoyaga njuge memory verse. Toiga direct urorete andu aria memory verse na muthikiririe nĩ mwaigua. Tũthoma ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 26 kuma mũhari wa mbere nginya harĩa Mwathani ekũndeithia gũkinya. Na namba cia kuona na ihenya nĩ 156. Korwo mwĩ hau rekei tũthome twĩ ngwatanĩro. Mũtikanethondekere mĩhianano ĩtarĩ kĩene ya kũhoywo, kana mwĩhandĩre mũhianano mwacũhie, kana gĩtugĩ gĩa kũhoywo, kana mwĩigĩre ihiga ona rĩrĩkũ bũrũri wanyu rĩkururĩtwo mĩhianano, atĩ nĩguo mũcinamagĩrĩre. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Menyagĩrĩrai thabatũ ciakwa na mũtĩage handũ hakwa harĩa haamũre. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, na mũmenyagĩrĩre maathani makwa na mwĩkage o ta ũrĩa matariĩ-rĩ, nĩngamuragĩria mbura imero ciayo ciakinya, nayo thĩ nĩrĩciaraga irio ciayo na ciongererekage. Onayo mĩtĩ ya mĩgũnda yanyu ĩciarage maciaro mayo. Irio cianyu-rĩ, mũgacihuhagĩra kĩhuhĩro-inĩ igakinyĩrĩra hĩndĩ ya magetha ma thabibũ, namo magetha ma thabibũ magakinyĩrĩra hĩndĩ ya mahanda. Nacio irio cianyu mũrĩcirĩaga o nginya mũkahũna, na mũtũũre bũrũri wanyu mũtarĩ na ũgwati. Naguo bũrũri wanyu nĩngatũma ũgĩe na thayũ, na mũkomage gũtarĩ mũndũ ũkũmũguoyohia. Ningĩ ndũme nyamũ iria njũru ihuke bũrũri wanyu, na mbara ciage gũcoka kuoneka kũndũ guothe bũrũri ũcio wanyu. Thũ cianyu-rĩ, mũgacihang'ahangagia ikagwe ciũragĩtwo nĩ inyuĩ na hiũ cia njora. Andũ 5 anyu makahang'ahangagia andũ 100, nao andũ anyu 100 mahang'ahangagie andũ 10,000. Nacio thũ cianyu igwe ciũragĩtwo nĩ inyuĩ na hiũ cia njora. Ningĩ nĩngamwĩhũgũragĩra ngenete, ndũme mũthathare mũno ndĩmũingĩhie. Nakĩo kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ ndũme gĩtũũre kĩrũmĩte o mũno. Na nĩmũkarĩaga mũthithũ wanyu ũrĩa ũtũire hĩndĩ ndaya wĩigĩtwo. Nacio irio iria ngũrũ mũcirutage makũmbĩ nĩguo muone ha gũita cia mũgethano. Gĩikaro gĩakwa ngakĩiga thĩinĩ wanyu, na ngoro yakwa ndĩkamũthũra. Ningĩ ngathiĩ ndĩ thĩinĩ wanyu, nduĩke Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri, mũtige gũtuĩka ngombo ciao. Naguo mũtĩ wanyu ũrĩa mũritũ wa ngingo, nĩ niĩ ndĩunangĩte ngatũma mũthiage mwĩhandĩte wega. No rĩrĩ, mũngĩkaga kũnjigua na mwage gwĩka maũndũ macio mothe ndĩmwathĩte, ningĩ mũrege irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ngoro cianyu ithũre matuĩro makwa ma ciira, mwage gwĩka maũndũ macio mothe ndĩmwathĩte, no makĩria mũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ, niĩ ona niĩ nĩngamwĩka ũndũ ũyũ. Nĩgũtũma ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako,
naguo uguo nĩ ta kuga ndĩmũrehithĩrie ndwari njũru cia kũnina andũ na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, o maũndũ ma kũmũte maitho na ma gũtũma ngoro cianyu ciũrwo nĩ hinya, na cia mbeũ cianyu mũcihandage o tũhũ, nĩ gũkorwo nĩ ikarĩagwo nĩ thũ cianyu. Ningĩ nĩngaheta ũthiũ wakwa ndĩmũkĩrĩre o nginya mũhotwo nĩ thũ cianyu, na mwathagwo nĩ andũ arĩa mamũthũrĩte. Ningĩ mũkora ona hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ũmũteng'eretie. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo ona mwekwo maũndũ macio mũtikanjigua-rĩ, nĩngakirĩrĩria kũmũhũra maita 7 nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hinya wanyu ũrĩa ũtũmaga mwĩtĩe nĩngaũnina biũ, namo matu manyu ndũme matuĩke o ta kĩgera, ona yothe yanyu ĩtuĩke o ta gĩcango. Hinya wanyu mũkarutaga o wĩra wa tũhũ naguo, nĩ gũkorwo bũrũri wanyu ndũrĩ kĩndũ kagethwo, ona kana mĩtĩ ya bũrũri wanyu ĩciare maciaro mayo. Ningĩ ona hĩndĩ o ĩyo mũngĩkorwo mũtikanjigua-rĩ, nĩngakirĩrĩria kũmũhũra o maita mangĩ 7 kũringana na mehia manyu. Ndehithie nyamũ cia gĩthaka thĩinĩ wanyu, imũtunye ciana cianyu, na inine ũhiũ wanyu, na imũng'ũrie, mũnyihe mũno mũgĩtarwo, na kuo kũu njĩra-inĩ cia kwanyu gũkire ihoru. Nĩ ngatho gũthikĩrĩria. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Ũcio nĩ Ngai ũraria, na ndanaria na thiomi kũbatara gũtaũrwo, aria na mũgambo tũkũigua ithuothe. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũtũmanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga nĩ tũgwathĩka. Nĩ tũgwathĩka. Ũtũmanagĩra andũ arĩa wendete. Ũtũmanagĩra andũ arĩa wendete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ tũhithĩte ndundu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tũgwathĩka. Nĩ tũgwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo ũcio. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia nĩwe ũtũmanĩte. Ndetĩkia nĩwe ũtũmanĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Uga na hinya nĩ ngwathĩkĩra Ngai. Na nĩ niĩ ndũmanĩirwo. Na nĩ ndaigua ũrĩa Ngai arenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ĩyo ti poemu, nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njega nĩ yaki. Mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa ũtukũ nĩ twaririe na Bishop Lecho mũno. Gũgĩũka gũkĩa rũcinĩ ndamwĩra nĩ nyingĩririo wabici ĩmwe kĩoneki-inĩ. Ndiaragia cioneki ciakwa. Na ndamwĩra gwĩ kũndũ ngũcainithagio marũa. Mwathani arogocwo. Na kũrĩa njainithirio marũa nderwo kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ kĩohoro. Na nĩ wa saini marũa. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩ. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ndaheyo nginya ũhoro wa thũ. Ona Reverend Okahana oĩ kũmwĩra. Ndaheyo nginya ũhoro wa thũ. Thũ ciaku ona cia gũteng'eria itiĩkũnyita na itiĩgũkinyĩra. Mwathani arogocwo. Ngai atwarĩirie na njogu na nyamũ cia gĩthaka, nyamũ iria irĩ hinya, twĩ gatagatĩ-inĩ gacio. Bwana asifiwe sana. No Ngai akoiga citigũthũkia imera cianyu, citikũmũnyita imwĩhie, na itirĩ ngero ikũmũgera. Rutai wĩra tondũ nĩ ndekereirie wĩra moko-inĩ manyu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega.
ndirĩ hũthĩra mũno ya kwenda kwanĩrĩra maũndũ mamwe kanitha-inĩ tondũ ĩkoragwo ĩ ngwatanĩro na thiri ya mũndũ na Ngai, no tondũ ihinda nĩ rĩakinya githĩ ti wega ndĩkĩmwĩrĩte ũguo, nĩ wega Ngai akũrathime. Reke mwarĩ wa ithe witũ nake atũgeithie. Ngai tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Wakĩo, nĩ honokete na nyumĩte Zimmerman. Mwathani amũrathime. Amen. God bless you. Mwathani Jesu agocwo. Jesu itũ akumio. Amarĩtwa njĩtagwo Ruth Njoki kana nyina wa ciana nyingĩ. Nĩ honokete nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nyumĩte mwena wa Zimmerman. Tukawarikwo nĩ our sister wa kanitha ũyũ. Agĩtwĩra nĩ arenda ũmũthĩ tũke tũthome hamwe nake na ithuĩ tũgĩtĩka mwito tondũ harĩa hena Ngai niho tũthiaga. Mwathani agocwo. Nĩ nyendete kũina mũno mũno, nĩ nyendete kĩgoco na ndakenio nĩ kĩgoco kĩanyu. No kũinaga chorus kamwe nĩgetha mũigua atumia ũrĩa mainaga. Mauga mũigua athuri, ndĩra mũigua atumia. We Emmanuel mweki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩgwĩtĩra hinya. We Ngai, we Emmanuel mweki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Ai kĩgwa ũnjayaga na wendo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. We Ngai, we Emmanuel mweki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. We Ngai, Emmanuel mweki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. We Ngai. Amen, amen, amen. Tiga gũtagarara kana kau reke kageithanie. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Shalin Nyambura. Amen. Shalin, karibu. Mungu akubariki. Okay, Mwathani arogocwo. Hamaritwa njĩtagwo Jeremiah Mũngai. Makĩria mothe Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ndungataga na kanitha wa AIPCA kũrĩa Kawangware. Mwathani arogocwo. Amen. Na niliarikwa na mũtungatĩri ha etagwo Jeremia Tani. Amen. Na nĩndakena mũno tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Bishop ũguo ona ngĩina. Ũndũ ndarutire kwĩ Bishop Lecho. Nĩguo. Amen. Tondũ hĩndĩ ĩmwe aririe akiuga we ũrutaga wĩra wa Ngai na itheru agũka gũtunya. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ona nginya ndageria gũcihingĩrĩria ikarema kũhingĩrĩrĩka. Rĩu itihingĩrĩrĩkaga. Ndatua gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Mwathani arogocwo. God bless you. Na nĩndakena mũno tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Nĩndariga kwa atĩrĩrĩ kũngĩũka atĩa ngenda gũka Kawangware. Karigwo Kawangware iha. Nĩndamũna mũno gũthoma kanitha ũcio mũno. Nĩgetha nake ndĩmuone na ndikuma itamuonete. Ndĩmuone nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na hinya makĩria mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Njoki, nyumĩte Kangemi, ndĩroragĩra Bishop TV-inĩ, ndaiga ũmũthĩ no mũhaka nginye. Ũmũgeithie. Ũmũgeithie na moko. Na guoko ũguo. Ona enda kũngeithia cia Theophilus, ngeithia Lecho ndarĩ hakuhĩ, tiga kũmaka. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Nĩndagĩire ndũ na ndũ tũtoyaine, rata Mwathani na ndiamũĩ. Arata mewenda mũingĩ ngoro ciao, ngĩrĩte wa gũciaranĩrwo. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Mercy Waithĩra wa Kĩrago. Mwathani agocwo. Na mitandao-inĩ ndĩĩtaga Tabitha Kĩrash. Nĩtwaragia na inyuĩ mũno. Nĩ ndona rĩtwa rĩu. Ngĩũrio Tabitha Kĩrash no hĩndĩ mwarĩ live. Mwathani agocwo. Ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Tũthomaga twĩ online na ngakena nĩ tondũ twarikĩtwo nĩ my brother. Nĩ marũgame. Amen. Arĩa matwarikĩte gũkũ. Amen. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa kwarikwo nĩo na tũgakena nĩ tondũ twĩ harĩa hagĩrĩire. Amen. Wĩra ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩo nire nĩguo kwagĩrĩire. Ndũkanaririe ũkĩũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo agũthurĩire. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie. Tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra rĩ igũrũ na
nĩ thĩnana ũkiuga kinya ũgakua ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ rĩa wambĩrĩirie wĩra rĩ igũrũ na nowe ũka kũrĩkia. Amen. Gwitũ nĩ tugaga ameni na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega rĩngĩ nyenei wendo wa Kristo. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Ngai. Ti rita rĩa mbere gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ kĩgongona ndĩĩte na ngakĩnyihĩria mũno our bishop. Na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Pastor Irungu na our brother Paul nĩ maratwarikire na gũtĩa gũkĩrĩte kũruta igongona rĩothe. Toguo nĩkĩo tũraugire no nginya tũtĩye mwĩto ũcio na nĩgetha tũke tũgocithie ithe witũ. Kanitha ũrĩa Jesu Kristo aratigire nĩ ũmwe, ici ingĩ nĩ ndini. Toguo angĩkorwo gũkũ kũrahoywo na mana roho, ndingĩkĩigua ndĩna thĩna gwĩka maũndũ marĩa njĩkaga ndĩ gwitũ. Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ndanyitira marũa ma Mwathani atĩ nĩ kũnjerera tuĩke mũgeni wakwa, ũtukũ ũcio wothe ngarorire toro, ngarorire ndĩiguĩte njetereire Mwathani, na ciama njũru ngoro-inĩ yakwa nĩciũranagia, ũkũrora nakuo tondũ Mwathani nĩaratũingata. Amen. Nĩngenete nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bishop ndiĩngiuga atĩa no njugire tu wega wa Ngai ũtũũra ũkũiganĩte na gũtũria matukũ maingĩ. Amen. Saitani akĩendaga na atekwenda. Amen. Nĩ tondũ ndambĩrĩirie kũigua ũhoro waku hĩndĩ ĩrĩa mwatangathaga kameme-inĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ona ciana ici ciakwa itiokĩte Nairobi. Ngai aheo goci. Ndathikagĩrĩria mũthuri na ngathikĩrĩria mũtumia na ciugo ciao nĩ ciana ndathima. Ngai aheo goci. Ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ kũu kwĩna werũ na mĩkuru mĩingĩ. Jehova Ngai ndagiririe nduĩkanĩrie kuo na agĩtũma ndorie ona gũtũma ciana ici kinya hau na igoce Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngenaga nĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa mũkoretwo mũkĩgoca raibu-inĩ na kĩ ndanatwarana na inyuĩ na ihinda rĩrĩ rĩa korona na ngera ti-itherũ wĩ Ngai nĩ tondũ ona kũhana ũguo kũrĩ no ũratorania na arĩa marĩ aku mekwanĩrĩra na mathĩna ma mathira nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Arogocwo Ngai. Nĩngĩkenetio nĩ Ngai nyumĩte kũrĩa mwena wa Kĩgumo itũũra ritũ rĩtagwo Kĩrere na ngoka gũkũ nĩ tondũ wa ciana ciakwa irĩ gũkũ nĩ cianyu. Mwathani arogocwo. Ingĩkĩrũgama nĩ ũru. Ngai arogocwo. Amen. Amen. Hurai rũhĩ wega na ndinona Mrs. Irungu karaka na aciari mũthenya ciana cia mũtumia ũcio ikĩrũgama ndabatiĩ gũkorwo kana huduma-inĩ ya Maritha sawa nĩ akĩhudumu. Okay.
ona tũtigĩũkĩte ithuothe kũrĩ moima thutha na o bamĩrĩ ĩno ya irũngũ nĩwe irigithathi rĩao magĩũka ũguo na kũrĩ mategũgĩũka nĩ tũkire nĩ tondũ nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũragathiria kiugo kĩa baba niĩ ndarerirwo nakĩo na nĩ ndĩmeraga ngamera ũrĩa ũkĩnjĩra ndigane na Ngai ona angĩnjĩra kaba angĩnjũraga no gwa Ngai ndikauma. Amen. Na inyuĩ tũrai kwa Ngai na mũthikagĩrĩrie ciugo iria mwanagĩrio nĩ ndungata ya Ngai nĩ tondũ mwacithikĩrĩria na mũcimemenyerere nĩ ikamũkũra arogocwo Ngai mũtigoke nĩ tondũ nĩ ahunjagia wega mũtigoke nĩ tondũ nĩ ahoyaga wega no ona menya atĩrĩ ihoya rĩu we thĩinĩ waku rĩgwĩkagĩra atĩa Ngai arogocwo ũcoke ũmenye ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩtĩkio ona akũhoere wega ũikarĩte ũrĩa ũkwenda rĩtingĩgũkinyĩra. Hallelujah. Amen. Ũguo tũmenyerera thingu na ũtheru nĩgetha ciacemania na ihoya rĩa ndungata ya Ngai Jehova aigua mũtararĩko mwega akaigua na akamũkinyĩria wega ona irathimo ciake imũtũrie na nyũmba ĩno ya Ngai ĩtũre. Mwathani arogocwo. Ndungata ĩno nĩ ikarĩhwo wĩra ũrĩa ĩrutaga ndiũ kana we nĩ ũkarĩhĩrwo. Mwathani arogocwo nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ekaga kũrĩana na heho-inĩ nĩ ũndũ wanyu athaithane nĩ ũndũ wanyu we ndarĩ hĩndĩ wake ũkorera atũrie thingu ũcio na inyuĩ tũriai na twĩtigĩre Ngai mũno tũtige gwĩtukania na mathi tũtige gũcũthĩrĩria marĩa mareku tũcũthĩrĩrie mũtharaba. Niĩ ndiũ mũngiuma gũkũ mũgacarie ki Ngai arogocwo tondũ ndiũ ndaigua ũndũ wa magegania ona ndĩraigua ndĩ kũrĩa gwitũ niĩ thomaga. Mwathani arogocwo. Nĩ mwaigua inyuĩ mũrabangĩte gũcenjia kanitha mũtigacenjie mũkindĩrie na mwĩhoke Ngai kindĩrie kwa Ngai na mũtũrie thingu na ũtheru icio nĩcio ikarũgama. Mwathani arogocwo. Nĩngũkĩta na ngeithi cia Bishop Paul. Hallelujah. Twende Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ egũtũtũria. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Amen. Elijah liria na vya bali Ngai wanyu athiĩte kũ mũtinda mũgima na ndaigana kũmũigua Mwathani tũhotithie gũtwanĩra Ngai tũane ota Elijah ũrĩa warĩ wa tene. Amen. Praise God. Ngeithia guo nĩ tondũ wa Mwathani. Ke njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hana wa Jeremia na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ agenetie ngoro yakwa. Nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ, kĩũngano-inĩ kĩa ũtheru na kĩũngano-inĩ kĩa ũthingu. Mwathani agocwo. Nĩ ngenda ithuothe tũikare na njĩra ya ũthingu na tũikare na njĩra ya ũtheru nĩ tondũ ũtheru na ũthingu nĩcio cirabatarania mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Ndirakena nĩ tondũ wa Archbishop. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ndamuonire TV-inĩ akĩaria ũhoro wa kĩgongona na akiuga kĩgongona kĩa Ngai gĩtigĩrwo na kĩgongona kĩa Ngai nĩ mwaki. Mwathani agocwo. Ũguo ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩe na rita rĩa gwĩtigĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ kĩgongona kĩa Ngai kiumaga mwaki. Mwathani agocwo. Njũkĩte gũkũ nĩ arikĩtwo nĩ mũthuri wakwa ũyũ ũrahũra ngita nĩ mũthuri wakwa. Hũrai rũhĩrũ wega. Amen. Mwathani agocwo.
niwe uraniarikire na turakiuga ni tuguka nigetha twambararie the witu. Mwathani agocwo ni tondu Ngai akenagio ni aria mamugocaga. Mwathani agocwo uguo kenai hindi iria muragoca Ngai ni tondu undu ucio ni ukinyaga kwa Ngai matu-ini. Mwathani agocwo nguga Ngai wa murathime na mwike wega. Amen, amen. He munabii wa Ngai wi haha arandora akanjika uguo kairitu gaka nĩ kageithanie karandora gakanjika uguo ngamenya nĩ kaiga nĩ koimwo ndikarĩrĩrie nĩ gatagana rũo. Amen. Hurai rũhĩ rwega. Ndĩrakwĩra andora njĩka ũguo ndamenya ũyũ aranjĩra njarĩrĩrie ndandi witũ tondũ aya matiranyona nĩ gũkuhĩha no na ndakuhĩha ndĩrĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ nao mambararie moko mao na igũrũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aya matũcereire. Aya mokĩte makuĩte ibuku rĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũkuĩte kiugo gĩaku. Mokĩte makuĩte kiugo gĩaku, mokĩte makuĩte mũgambo waku, mokĩte makuĩte wendo mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa metĩtwo na magathĩka ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twakena nĩ gũcererwo nĩ ageni mena ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twao. Kĩrĩa matiga na mahanda nĩ gĩkũmera na nĩ gĩgũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ageni aitũ nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amatongoragie, Ngai amarĩithagie na Ngai amamenyagĩrĩre mahinda-inĩ mothe. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩu hena mũthuri ũkũhoete rwĩmbo acio angĩ no maikare thĩ na irũngũs nao no tũkũmahe rwĩmbo. Irũngũs nao no mekũheo rwĩmbo makĩine me family tuone kana tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ina rwĩmbo mũrũ wa ithe witũ ibungo ithatũ. Nĩ wega mũhũthĩre mweke wega tondũ mweke mwarega kũũhũthĩra wa mũhĩtũka nĩ mũkoigaga nĩ kwarĩ leveled lesson, nĩ mũkoigaga kwarĩ piece of gĩthirĩ watwĩraga. Reason why kamweke ka ndungata ici na ndikũmagana tondũ Ngai nĩ amoĩ makĩria mwarega gũkahũthĩra wega. One day nĩ tũtirĩ acirika gũkũ no twaitire maithori tũkĩũria kĩgongona kĩa Ngai kĩhingwo nĩ mũndũ ũhihagia ndagĩka nini Ngai angĩhonokia kana eke ũrĩa gwĩka no we na Ngai nĩ arutĩte wĩra wake. Wainũka ũthi wĩcirie mũno tondũ rĩu ona twĩgĩthagathago-inĩ kĩa nĩkũ tũgũthoma kanitha tondũ tũtihũrĩtwo kũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tũrarũgamire tuna ciugo cia maitũ ũyũ mũreri kanitha gũkũ. Nĩndekĩra ũira ũgĩitĩrĩrio maguta, nĩndekĩra ũira atĩ nĩ wa mũrũ, nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Rĩrĩa tũraririe ciugo icio mbara iraitĩkire gũitĩka tũrorire tũtarĩ ere na Ngai arakosi ndungata Ngai ira irahunjirie message yo wona nĩ kũninwo wĩthare by the grace of God. Irathimo-inĩ rwĩmbo rũrũ ndungata Ngai ĩno etagwo Reco wa Kuria na then mwene rwĩmbo rũrũ etagwo Reco wa Kuria ainagĩra kũrĩa UK. Gũtũra na mathĩna nginya rĩ baba arĩa hothe ndagera Saitani arĩ oho ndoiga njũke harĩ we nĩguo nyone wega Saitani akanjĩra wega wĩna gwake ngaikara ndaganĩirie itarĩ harĩa ndĩ ndĩratiri igũrũ Mwathani wakwa ithimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa Saitani ũhũte. Nĩnjũĩ wega
baba ikeno cia thino simwagona nĩ njega cia kũhenia mũndũ cikĩrĩirwo koga nĩ mũcukani na gĩkorwo nĩcio kagiria ngakuona njehereria ciothe ngoka ndĩ mũtheru ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũthe rĩu nĩnginyĩte handũ ha kwĩra nĩ kwaga mawega ma mwĩro wakwa mwĩro wa toro na matũkinyaga nowe ũkĩũkinyia kĩnjoya ũguo ndariĩ niĩ ndĩna irema ciakwa ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte rĩmwe njiguaga ndĩmũhutie ngoro nĩ ciugo ciaku njega cia kũhorerania nganjĩra we nowe ũkĩnyonia wendo tita wa Judasia kĩmumunya mwathani na menyete oro wega nĩamũkunyanĩire ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte ona hehenjetwo nĩ ciugo ciaku we nowe ũranjĩra atĩ nĩwe mwene muoyo ndũmĩrĩire caitani ndũrĩahete ihoto ti ihenya nĩ rĩake na ihinda rĩrĩ oho ngaga gũgĩkuona we wĩna riri waku ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte nĩ mahinda maingĩ we Ngai baba ngoragwo humbĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ ngeyũria hihi ũngĩũka mahinda-inĩ macio ingĩrora nakũ Ngai wakwa ndeithia nĩguo rĩrĩa ũgoka ngora ndĩharĩirie ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte. Amen, amen, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie karibu sana na ũkage maingĩ ũkeiguĩrĩra ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa agũkũ kanitha-inĩ mũtongoretio nĩ Pastor Lucy nĩ mũkwendwo mwĩbange mahoya-inĩ matanyihĩire thikũ mũgwa, matanyihĩire thikũ cigana. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmũhe theme twathenga rĩera-inĩ totima andũ othe na matigũkorwo me online. Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ egũtũteithia na tondũ tũkĩrĩ na ageni maitũ witũ wa Irũngũ na nĩ acerete githĩ tiga kũmũhe gĩtĩo gĩa ciari na gĩa gũtũciarĩra mũtungatĩri ndagĩũkia ainĩre Ngai. Ndũĩ andũ angĩ mendaga kũinĩrwo ti atũinĩre nĩ ainĩre Nga. Tero ũcio mũriganĩtie uma rebo-inĩ ya kũinĩrwo nĩkĩo tatongaga nĩkĩo tatheremaga tondũ Ngai nĩwe ũinage. Moke mainĩre Ngai na magoce Ngai na nĩtũmwendete mũno ona nĩ ũndũ wa kũrekereria ciana cianyu ikorwo igĩtungata hamwe na ithuĩ. Ũkai nĩgetha mũgoce Ngai na nĩnjũĩ Ngai nowe gwĩka maũndũ mega. Rũngũ matungataga gũkũ na matirĩ mandiganĩria ona rĩrĩa mbara yanaritũha.
ona mundu wangerete ngero no Irungu Junior hitukite mbere ya kamera atoĩ TV nĩ ramuoya Igo dia dadi ndukamake nĩ njũĩ na mumainithia andu tahe cigana rumwe kana mamu aroria tahe cigana okay itokoina tu onako kuri me thutha maratwira no mokite na riu to ne mahetio tutikumeterera no muke mamenya makinya ririkana muthenya uria tirwo muhayanira aiyũririe endo ngoro tia kũriganĩrwo ririkana muoyo tirethie na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrete njoero tia kũriganĩrwo ũkirĩrĩria ndũgate na ndũgate ũmĩrĩru tia kũriganĩrwo ririkana muoyo tiethia na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrete njoero tia kũriganĩrwo ũtukũ ngoro ĩgatwaria no kuona ithe Ngai tia kũriganĩrwo ririkana muoyo tiethia na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrete njoero tia kũriganĩrwo
Hallelujah. Amen. Gwĩciria nĩ mwatũhugĩte mamwambia atongorie tondũ muone kũrĩa makiumĩte. Nĩguo. Ngima yumaga mũtu-inĩ. Amen. Ona makĩgocithia. Amen. Kwĩ handũ maumĩte. Ngai amũrathime mũno na Ngai arathime our mom na mwĩke wega na kũrathimĩre rũciaro rwa nda yaku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no tũrorete kĩgoco-inĩ. Hallelujah. Ngwendaga tũrũgame na igũrũ. Unyite sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 unyite ũguo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na wĩharĩrĩrie kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Arĩ maciaro ma mbere, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ sadaka, arĩ sacrifice o yothe, ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ Ngai amũrathime. Na arĩa mekũhũthĩra paybill number 41981 Ngai amũrathime. Namba icio ciothe cia screen-inĩ nĩ citũ na nĩ cia kanitha, nĩ cia gũteithia wĩra wa Ngai. Rekei tũhoe. Awa mwega na mũtugi we Ngai mũigua na mũhoreri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na no ũtũkinyĩtie gĩkĩro-inĩ kĩega.
nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ warehana na ithuĩ o nginya haha tũkinyĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wamũrirwo nĩ ndungata ici ciaku ũkorwo ũyũ wa kĩgoco. Jehova tũhe thayũ no tũhe gĩkeno no tũhotanĩre. Arĩa mohetwo korokoro-inĩ nĩ mahingũragĩrwo nĩ rwĩmbo ruo toria na ruo hotani. Na rĩu ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maitũ tũnyitĩte mbeca iria tũheaga, maciaro marĩa tũrutaga mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ. Nĩ indo nyingĩ wĩyo tũheaga no tũtihotaga gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Ona tũgĩcicokia kuo arĩ icunjĩ cia 10 kana arĩ mĩhothi ya kwĩyendera no tũnegenaga. No twahoya ũtũrekere. Indo ici reke igũteithie na ikũgocithie na itikanatũme tume wega-inĩ wa Ngai. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ciumĩte matũũra na ituri itiganĩte. Inyitĩtwo nĩ moko maku marĩa ũmbĩte na ũkarathima wĩra wa moko mamo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndĩiga harĩ we menyete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Rehe indo cianyu nĩgetha tũgarũranie ũndũ ũcio ũngĩ. Pastor Lucy nake take offer o nginya harĩa arĩnogera. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩagũrire na thogora mũnene, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩagũrire na thogora mũnene, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa andũ itangĩhota kũkinyĩra. Thank you. Bwana asifiwe sana. Kai munogire na neta hindi turambiriria. Ithe nie ti kurikia mutigaikare the hani. Nie kurikia ndirarikia na ndimurathimĩire ũtungata wothe mũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Eko irungu. Kaya inuka. Oh. Bwana asifiwe sana. Irungu nĩ ũmwe tũtungataga nake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na twambanĩrĩirie na kũndũ kũraihu mũno, na Ngai agakorwo atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na famĩlĩ ya Irungu, okorwo Irungu ndarĩ amwĩra nĩ wega ndĩmwĩrĩre haha na mũthikĩrĩrie. Ti mũremi na nĩ harĩ kĩgongona kĩrĩa ndĩmwĩhokeire, na ciugo iria Irungu anjĩrire nĩ ikũhinga, tondũ anjĩrire no nginya njoke mũciĩ thiĩ ngarie na mũciari wakwa twambe tũhoe na tũhoere ũndũ ũcio, na ngĩona ũndũ ũcio wĩ mũgima na wĩ mwega. Ũguo mũngĩigua akĩmwĩta nĩ arekererio kĩgongona, ti niĩ ndĩmwĩhokeire, tondũ nani no gũtuo nduĩtwo mũrori wĩra-inĩ ũyũ nĩ Ngai, na ngĩndua mũgai ngae wĩra ũrĩa ũkũrutwo ndirĩ thĩna na kũũnengerana tondũ nĩ wa baba witũ. He rwĩmbo nyinagĩrwo nĩ Kahũra rĩrĩa akenete. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega,
kahura kahĩtĩtie tondũ rĩgĩte kũnyinĩra ũguo. Gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima, mũmenye na manĩ kwa njagĩrĩire, nguagĩra mĩrigo yakwa yothe. Amen. Nĩ mũkũnoga mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo kwĩna wĩra ũrĩa twĩhokeire brother Irũngũ, na kwĩna wĩra ũrĩa twĩhokeire nyũmba ĩyo yanyu, tondũ ũthĩnjĩri ũngĩhokerwo mũndũ ũmwe, wehokerwo nyũmba yothe. Twĩ ndũgũ mũno na my mother-in-law, na rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha ndathiĩ kuo nĩ ndamaikaririe thĩ othe, ngĩmera mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite. Ũthamaki wanaingĩra handũ ndũiragwo na nduorotagwo. Ũguo no taguo ũthĩnjĩri wanahandwo mũciĩ, nduorotagwo na ndũiragwo. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũnyitĩrĩrwo wĩkaga atĩa? Nĩ kũnyitĩrĩrwo wĩkaga atĩa? Githĩ ndiramwĩrire mũthenya ũngĩ Irũngũ nĩwe ndigĩtie kũingata? Sinimwambia hivyo. Na ngĩona andũ mambia kũrĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kamaranyitha nĩ kũingatwo atĩa Irũngũ? Haleluya. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, na ũngĩona mũndũ ena kĩheo gĩa ũthĩnjĩri kana gĩa ũtungata ti wega kũnũha, tondũ ndĩmwĩraga ndirĩ ciana nyingĩ, na tondũ kanitha ũyũ nĩguo ũkũ-produce ahunjia arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũguo no nginya nyambĩrĩrie kũmatũma kũndũ, na ndikũmatũma kũndũ megũthiĩ kũgiĩka. Ũndũ wa mbere, Unai Kiara 1, gũtirĩ mũgũnda marathiĩ kũgũra, mĩgũnda nĩ mĩgũre. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ renti marathiĩ kũrĩha ya mĩgũ, gũtirĩ handũ marathiĩ gũkombo. Ũguo nĩ mũndũ akanengerwo kapisi gake ka 50 by 100 kana ĩka ĩmwe akerwo akakĩgongona haha. Ũteithie Ngai na ũgocithie Ngai. Na nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ harambĩ ngwĩka ya gũtungata Ngai. Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, angĩaga kũnjĩhokera indo cia kũmũtĩithia, niĩ ndirĩ na indo ingĩruta wĩra na kĩ. Gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform, gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra mũcinga. Ũguo Ngai nĩ atũhete mĩgũnda mĩingĩ, Ngai nĩ atũhete kũndũ kũingĩ, na gũtirĩ mũgũnda tũreterera title deed ciume, ciothe ndĩ nacio. Ũguo ndakwĩra ũka. Akorwo nĩ gũthama gathama na nyũmba yake yaku, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana, tondũ wĩra nĩ mũingĩ, na ndingĩhokera Aishumaeli wĩra, tondũ maciarĩtwo nĩ mũndũ wa ngombo. No Mũisaka ũrĩa tũrĩte thĩna nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa tũciaranĩirwo hamwe na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, no nginya ndĩmwĩhokere kĩrĩa kĩo, na Ngai wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩanyu mũkĩre, na nĩ ihinda rĩanyu mũrũgame, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Mũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe mũkore Irũngũ ndarĩ kuo, Bwana asifiwe sana. Mũtikoige ningĩ bishop nĩ arathũkire, araingata ũmwe ũmwe. Nĩ nyingataga andũ, tondũ mũndũ mũini ũrĩa moigire nyongi nĩ ĩkaga atĩa? Gũtũra noro wa manyamũkĩte maeni, tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Tikũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Tina inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, marĩtwo nĩ njoia marugĩirwo nĩ Saitani makanyua, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra. Nĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno, nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Tĩ Mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathĩna,
na ningĩ no ũmĩrĩirie gũcira na nene athi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndamatũma kũndũ mũtikanege, mũtikae gwĩka atĩa. Ta rĩu Irũngũ mũngĩciria nyitĩrĩrwo nĩa, githĩ ti brother ciake na sister ciake, kana tiguo? Mũtikoige atĩrĩrĩ, kanitha wa Irũngũ rĩ nĩ wa kũrinũ, ti wa kũrinũ, nĩ wa andũ anga, nĩ wa andũ a Ngai. Na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa iruka kana mũthutũkanio wa ndini. Kanitha no ũmwe tu tũthũire, na kanitha ũcio ndũkanoke gũkũ na andũ aguo matikanoke gũkũ, wa Freemasons, wa Saitani, wa Illuminati, acio tũtinyitanage, acio no kanitha wa Ngai ũrambararia Jesu Kristo, ucio nĩ tũnyitanagĩra. Ũguo mũngĩaga brother Irũngũ na muona nĩ anyitĩrĩrwo nĩ family yao, mũtikaigue ruo, mũbatie gũkenerera ũndũ ũrĩkũ. Na nĩ ngenaga kanitha ngĩũcokia harĩ mũndũ nake akaũcokia kũrĩ family, tondũ family ndĩngĩkũgũithia, family ndĩngĩgũthinĩkania, family ndĩngĩgwĩka ũru. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kana tũtiarĩtie ũguo Irũngũ? Na twarĩtie nawe na mũtumia wa, no rĩu nĩ ndoimbo, ongo gwĩciragia ndĩ thiri niĩ tũtingĩia nawe. Mwathani arogocwo, tondũ wĩra ũyũ nĩ mwarie, na ona ingĩenda ndingĩhunjia makanitha mana mũthenya. Kanitha no ũrĩkũ? Reke tũgĩtũme andũ mathiĩ makahunjia injili. Onawe ũngĩigua wĩna mwĩto wa kũhunjia na nyone biũ ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ na hinda na jenda, ndirĩ na thĩna na gũkwĩhokera ũtungata. No ti gũkũ twĩhokeire Pastor Lucy. Nĩkĩo ũrona ngĩthengia Irũngũ. Ona ũyũ mũthuri mũraihu ũyũ ũngenagia gũkũ kwa Jesu witũ, egũthi kugĩra kũraihu. Bwana asifiwe sana. Egũthiĩ kugĩra kĩ? Athiĩ rĩa na andũ acio na gũkũ kwa Jesu witũ. Rĩu nĩ hanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, Jehova arokũrathima thiĩ harĩ mũrata ũngĩ ũmwĩre nĩ ndoka na njĩtagwo mũrata wa Ngai, na ndoka nguĩte thayũ, ndigũka arata kwana nguĩte thayũ. Mwĩre thayũ ũcio nĩguo ndakũrehera, na njĩtagwo mũrata wa Ngai, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri na Bishop Lecho Wangarĩ. Ngai amarathime. No ndoka gũkũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Mwĩre niĩ njĩtagwo Nyagũthiĩ, ndĩrenda kuma haha ndĩ, thiĩ harĩa mũciĩ ũrĩa ũngĩ na ũthame hau ũrĩ. Nĩ ũthiĩ ũrathime mũndũ ũngĩ hau, ũmwĩre nĩ ndoka, na ndoka nguĩte thayũ, na njĩtagwo mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete, na gũkũ kwa Jesu witũ tũtikuma, gũkũ kwa mwendwa witũ tũtikoima. Na niĩ tondũ ndĩ mũrathimani, kaĩ kĩrathimo gĩkĩ to gĩaku tuĩ? Ta reke thiũrũrũke, thiĩ ngone mũrata wa Ngai ũngĩ wĩ harĩa,
no mugeithie high five no murio rietagwo mwire Jehova arokurathima. Mwire ni wahonio, ni woherwo mehia maku, ni waririkanwo ni Ngai. Ngai arokwehereria andu aria ananu, andu aria oruri, aria tuthomirie uhoro wao, aria matumagirwo Paulo mathie makamuruturura nyumba-ini ya Jasoni, ni tondu ni andu aria aganu. No Ngai akihitha Paulo mari na Silas. Ngai arohitha utungata waku, Ngai arohitha kiheo giaku, toguo ahithire kiheo kia Paulo akiaga gukirekereria moko-ini ma andu aria oruri, akiaga gukirekereria moko-ini ma andu aria nanu. Ndagutigithukania na hoi mihianano, ndagutigithukania na andu aria matendete Ngai, ndagutigithukania na andu aria aganu, ndakuohithania na aria mendete Ngai na manaroho. Jehova arokurathima. Mwire giaga na thayo na kiheo giaku urutithie wira, ndukareke kiiywo ni andu aria oruri, na ndukakirekererie moko-ini ma andu aria ananu, tondu Ngai ni egukugitira. Mwire nie ni nyumaga haha ndagika nyinyi ngekora USA, ndagika nyinyi ngekora UK, ndagika nyinyi ngekora Ireland, na nĩ niĩ ũyũ njerekeire kũrathima andũ arĩa othe maratwĩrorera marĩ nja ya bũrũri, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa tũhandĩte kĩgongona mabũrũri-inĩ mao, kĩgongona gĩa Theophilus gĩthĩ yothe handũ ya rũma, mabũrũri matũgĩru na matarĩ matũgĩru, kũu guothe nĩkuo tũrĩ na igongona tũkĩgoca Ngai witũ. Ugai andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, arĩa matwendete na arĩa matũthũire, arĩa matũthũire nĩ twamuohera, na arĩa matwendete nĩ tũmwendete. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũrathima ndungata ya Ngai Bishop Lecho o harĩa arĩ. Ugai our Bishop Lecho wa Ngarĩ. Jehova nĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona kĩa Ngai. No ririkane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndagũthomithirie tũkĩambĩrĩria mwaka, nĩwe wĩna kĩhato gĩa gũkĩhata, tondũ nĩwe wĩrehage ũkaruta thigino yaku ha, ũkaruta mĩnoga yaku ha, wĩra wa moko maku ona kĩndũ ũrehage ha. Ũguo nĩwe ũbatiĩ nĩ gũtheria harĩa ũrutagĩra magongona maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church, Jehova nĩ ihinda rĩa kũrathima Archbishop
Amen. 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 Nĩ ihinda rĩa kũrathima Theophilus Media. Githĩ matituoyaga mbica wega na mũgathiĩ kwĩona na kwĩrora, mũtikiuge Jehova aromũrathima andũ a Theophilus Media. Amen. Abararia guoko gwaku na igũrũ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamũtigithũkania na wara wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kuma kusimu, ikuũ cia mĩtino ya barabara ndamũtigithũkania nacio, ndamũtigithũkania na premature death, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mwaki, ona ciana cianyu ciĩ mathukuru-inĩ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ona arĩa marĩ mũciĩ twamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngĩtwaranaga hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ũgitĩri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, naguo riri wa Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrohumbwo riri wa Ngai, mũrohumbwo gwĩtĩkĩrĩka mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, o mũndũ acoke harĩa gũikarĩte, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ihinda rĩrĩ wona twanyuaga cai, brother Irũngũ, atĩ tweka atĩa? Nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo mũtongoretio nĩ Pastor Lucy, na mũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete, na mũtigetigĩre. Sawa sawa, mũtikae no igũrũ Irũngũ Junior, mũtigetigĩre, mũrute wĩra wa Ngai mũtegwĩtigĩra. Kĩheo gĩkĩ Ngai amũhete no kĩhingũre mĩrango ona mĩnene gũkĩra ĩrĩa ĩhingũrĩirwo kĩgongona gĩa Theophilus, na ndingĩũnũha na ndingĩnyita iheo cianyu mĩgwate. Ũguo ingĩenda mũthereme na mũthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Na iheo cianyu andũ othe mena iheo cia ũini, iheo cia ũhunjia, iheo cia ũrutani, ndiohete kĩheo kĩa mũndũ ona ũmwe. Wendi wakwa nĩ tondũ nĩmenyete mũgũnda wa baba nĩ mwariĩ na magetha nĩ maingĩ, na aruti wĩra nĩ anyi. Wĩra wakwa nĩ kũrathima andũ mathiĩ makarute wĩ, andũ mathiĩ makarute wĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hau hangĩ tũgũtwarithio nĩ Pastor Lucy, andũ mambe maheo gacai Pastor Lucy, andũ mambe manyue gacai, na twambĩrĩria kĩgoco gũtikagĩe mũndũ ũgũthiĩ bata ũrĩa ũtabatabataga. Bata ũrĩa ũtabatabataga ũrĩkĩrie haha, maũndũ mothe ũrĩkĩrie ha. Twatuĩka nĩ kĩgoco nĩ kĩgoco. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu Pastor Lucy. Ngai aramũrathimaga, Ngai aramũrathimaga, Ngai aramũrathimaga, Ngai aramũrathimaga. Ithe witũ tũnyihĩte mũno ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũgegetie ngoro citũ ona ũkagegia maroho maitũ. Tũtiroĩ twendete na wendo ũhana ũguo Mwathani. Nikio twambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũtungata ũcio wathiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra tu mũthamaki wa thamaki gũtũhithĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrekereire ihinda rĩrĩ. Iheo iria ũmũhete twahoya ũcihithe Mwathani. Ũtungata ũrĩa atungatĩte twahoya ũhithe Mwathani. Ciama ũrekereirie iringĩke mũthenya wa ũmũthĩ twahoya ũcihithe Mwathani. Ũmũrĩithie, ũmũgitĩre, ũmũmenyerere na ũmwĩke maũndũ mega na motugi. Arĩa mahonio matikarware rĩngĩ, arĩa mohorwo matikohwo rĩngĩ. Ikundo iria ciehorwo mũthenya wa ũmũthĩ twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩgetha ũrĩa mũũru ndakae gũtuona atũhenerie. Twahoya Ngai wĩtĩkĩre tu mũthamaki wa thamaki,
tondu ni worekagiriria utungata uria ukwenda mwathani nginya hau twakinya ni tuona hinya waku mwathani na ni twagucokeria ngatho tugithie kuhuruka tunywe cai ithe witu wa matuni twagucokeria ngatho ona ni tondu wa our mam Bishop Rachel Wangari mwathani ni muciari mwega ni amenyaga ciana hindi ria irabatara gia kuria na gia kunywa ni tondu cai ucio ithuĩ tutiũĩ kuria umite muthinjiri mwega no we ni ũĩ kumuhitukira ni tondu ni eciragia ciana iria ciarĩte wega twamwambararithia na kũrĩ we mwathani atũre ithe witũ atuheaga o kĩrĩa ũrĩ mwĩhokagira mwathani mũrathime nĩ tondu nĩ ũmwendete no hithe ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona ũtungata ũcio wa ũmũthĩ ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo Ngai no tũtware mbere kũringana na wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũgĩtĩkia baba atĩ ona ithaa rĩrĩa tũgũcoka kwambĩrĩria kĩgoco nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩtie mwathani atĩ maũndũ manene nĩ marekĩka mwathani tondũ nĩ tũiguaga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ naguo hinya ũrĩa ũgũtũmbũkia mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kĩgoco nĩ tũĩ nĩguo gũtũtũria o ihinda rĩa kiumia gatatũ kĩa mweri twĩna kĩgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru igũrũ rĩa ũguo mwathani tũtingĩriganĩrwo mũthĩnjĩri mũnene nĩ ũhoro wa monthly prayer kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩna ũndũ ũcio wa Archbishop ũrĩa guka witũ ũrĩa wĩitĩrĩirie Archbishop John Githire maguta rĩa gakorwo arĩ hamwe na ithuĩ mwathani twahoya beba yaku mũthamaki wa thamaki twahoya ũthĩnjĩri ũrĩa mũtungatagĩra naguo mũthamaki wa thamaki ikonekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani twamũhoera tha cia rũgendo akĩharĩria gũka gũkũ twahoera mũthenya ũcio mwathani tondũ nĩ waku Ngai nĩgetha ithuĩ ũtũre ũtũhoraga no twĩkaga maũndũ mega wĩra witũ no kũrutaga rũgoco thĩinĩ wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru tũtekũriganĩrwo ona Saturday kwĩna kĩamũro thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ we Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha reke wĩra waku ũrutĩke na ũthereme mũthamaki wa thamaki macio mothe tũrahoerwo breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũgĩthiĩ kũnyua cai mwathani ĩtĩkĩra kũũrathima na ũtherie ũgune mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge haleluya Ngai amũrathime mũno arĩa mũtũcereire Ngai amũrathime mũno arĩa rũru na matiĩrĩgĩte na nĩ ndĩramona Ngai amũrathime mũno amwĩke maũndũ mega na maũndũ motugi athuri Ngai amũrathime mũno ũtungata uma wanyu Ngai amũrathime mũno nĩ tuona Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona tũkĩnyuaga cai twĩbange arĩa magatongoria mũthenya wa Sunday nĩ magatongoria Sunday atumia mwathani agocwo mwathani agocwo atumia Ngai amũrathime mũkĩbanga ũhoro wa gũtongoria Sunday na ũhoro wa gũtongoria Sunday maũndũ mothe tweranire nĩkĩ nĩ ihoya maũndũ mothe tweranire nĩkĩ tondũ mũndũ ndangĩhota gũtongoria we mwenyewe ũngĩtongoria wewe ũrĩheaga andũ matũhũhũ no watongorio nĩ Ngai kũgerera ihoya ngenire rũcinĩ nĩ kũigua ũhoro wa gĩthima tũkĩheo ũhoro wa gĩthima nĩ Stephen arĩa mategũkinyĩte Stephen Kamande nĩwe gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũheire ũhoro na njĩra ndiku mũno thĩinĩ wa Isaia ya 33 nĩ ekwaragia ũhoro wa gĩthima atĩ ithuĩ tũtiũĩ gĩthima kĩrĩa tũkoragwo harĩkĩo na tũtimenyaga tondũ gĩthima gĩkĩ rĩ nĩ gĩtheru tondũ Ngai nĩ mũtheru na gĩthima gĩgĩtheru rĩ ona ithuĩ tuoka na gĩko nĩ kĩrĩtũtheragia tũgathera gĩthima gĩkĩ kĩarekereria roho mũtheru rĩ ũgetĩkĩrĩka thĩinĩ witũ roho mũtheru agakorwo agĩtungata he ndungata nyamũre na therie na gĩthima gĩgakorwo gĩgĩtheru ũrutani warekererio ũrutani mũtheru umĩte igũrũ nĩ Ngai ũguo nĩguo Ngai endaga gũtwĩka rĩrĩa tũratungatĩrwo nginya nĩ ciana rĩrĩa tũratungatĩrwo nĩ youth rĩrĩa tũratungatĩrwo na ageni aitũ karibuni sana mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũke rĩngĩ na rĩngĩ mũthenya ũmwe ndũngĩtua cira koguo mũthenya wa ũmũthĩ ona no ũthiĩ ukiuga kũndũ kũu nĩ kwega kwangenia ti kwega tondũ ndũĩ ũka mũthenya ũngĩ
na nĩ ũkona wega ũcio woka mũthenya wa gatatũ nĩguo gatuĩra mĩthenya ĩno ĩrĩ cira na Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega atumia tũgĩcemania ndagĩka nini athuri tũgĩcemania ndagĩka nini na tũtikariganĩrwo nĩ kũhoera ũtungata ũcio ũngĩ wĩ mbere twerwo tũtige guoya tumagare na kĩ no camba tondũ nĩ Ngai ũrathama eti Ngai ũrathamaka nĩ Jehova ũreka ndeithia na atĩ rwĩmbo rũinaga ũguo tondũ nĩ Jehova ũrathamaka ĩni tũtitũragio nĩ maũndũ